with the voters register. The integrity of any election lies in the voters register. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ ũrĩa no mũthomi wa maũndũ megiĩ watho wakiri John Kagucia nĩekĩrĩire nganja rĩendekithia rĩrĩ rĩa IEBC akiuga rĩrĩ na ũtingiaru wa kĩwatho. Rugite the con nĩ ambĩrĩria rĩu kuongerera maũndũ merũ kana ara shift goal post tondũ ona kĩũria nĩ agire kuuga ũguo nĩkĩ ũhoro ũyũ wa voter registration ũkĩambĩrĩria. Kagucia akiuga gũkinyĩria rĩu namba nene ya aikia a kura makoretwo magĩikia kura kũhĩtũkĩra mĩtambo ĩno ya kĩrĩu. Koguo watho ũcio nĩ warũmĩrĩirwo wa andũ gwĩkĩrwo thĩinĩ wa BVR andũ nĩ moirwo irore. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo hwaĩ-inĩ ũyũ kamĩtĩ ĩno ya IEBC kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri macabithĩtie mĩtambo-inĩ yao ya ũkinyanĩria magĩthereria mũingĩ makiuga no aikia a kura arĩa matarĩ meyandĩkithia rungu rwa mũtaratara wa kuoywo irore arĩo marabatarania kwĩyandĩkithia werũ. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Gĩthurano kĩnini gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua gĩgũkorwo kĩrĩ gũthimana icoka cia kĩũteti gatagatĩ ga President William Ruto na ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua. No na kũhana ũguo igĩrĩrĩki wa gũgathurwo ũrĩa ũgatuĩka mũmbunge wa gĩcigo kĩu thutha wa ũrĩa ũrarĩ mũmbunge David Njuguna Kĩaraho kũhurũka ũrĩ moko-inĩ ma mũingĩ wa mwena ũcio wa Ol Kalou. Mwandĩki Simon Ngure nĩamũrĩkĩte ndeto ĩyo. Kũringana na aikari ya Ol Kalou gĩthurano kĩnini kĩa Ol Kalou kĩrĩa gĩũkĩte gĩgũkorwo kĩrĩ nditimũrano nene gatagatĩ ka mwaho wa mũng'ethanĩro ũgĩtongorio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua na mwaho wa thirikari rungu rwa President William Ruto o makiuga nĩ makuoya ihinda rĩao gwĩthuthuria nĩguo magacagũra mũmbunge ũrĩa makwenda. Othe mararũgama itĩ tondũ mũrĩ aingĩ mũno na nĩ aingĩ mũno nĩ tũramwĩka kĩndũ gĩtagwo vetting tumenye nũ ũngĩtũtongoria ũndũ wĩra ũrĩa tũrarutĩirwo nĩ mũjumbe ũrĩa warĩ wa gũkũ gwitũ na Ngai amũhurũkie wega ũndũ kwega kuraga ararutĩte wĩra atarĩ na mbara ona tũtirĩ twaigua ahaicĩte ngari igũrũ akĩruma mũndũ. Nĩ tũramenya no gũkorwo na by election na nĩ gũkorwo na ũhoro wa gũthimana icoka mũno nĩ tondũ hĩndĩ wengi tũgĩthura mũheshimiwa witũ ũcio ũrĩkĩtie gũtũtiga tũtiathurire nĩ tondũ wa kĩama wa muthurire nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mwega akoretwo akĩruta. Ũguo na thaa ici tũtikwenda kwaria ũhoro wa kĩama mũno ta mũndũ nĩ tũkũfocus mũno na tũhoe Ngai atũteithie atuonie mũndũ ũngĩtũteithia. Na tondũ nĩ ararĩkirie kũhurũka rĩu tũhana ciana itigĩtwo handũ kawerũ-inĩ handũ tũratigwo tumĩte ha tũrorete ha na tũkeyũria atĩrĩrĩ nĩ tũkũgĩa na mũndũ hana David Njuguna wa Kĩaraho na harĩa aratũrutĩte twari handu horu tondu kanjuĩrĩ kwahanaga ta game park na rĩu itũra rĩega tũrakenerera. Gaka ndeci nĩ kanya gagũkorwo kahingũrĩtwo mũno ka President William Ruto gũkorwo magĩthimana icoka na njĩra nene mũno na mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. Maya makĩhanĩka mũingĩ wa Ol Kalou ũthiĩte na mbere gũcakaya ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wao David Njuguna wa Kĩaraho makiuga nĩ magũkorwo na ihinda rĩa gwĩthugunda ũrĩa ũkũihũria ithenya rĩake. Nĩ mũthuri tũhete gĩtĩo mũno gũkũ nĩ atuĩkĩire maũndũ mega mũno tũmwĩtaga dadu wa power tondũ nĩ tũĩ ti mũthuri mũno na agacoka agathikĩria kila mũndũ na ndarĩ athuthukanĩa mũndũ ona ũmwe. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Kuma Nyandarua tũthiĩ Nyĩrĩ na aikari matũra ma Kahara gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ matũrĩte na thĩna wa wagi wa maĩ ma kũnyua oro ũmwe na kũrĩma mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa kwara ũndũ ũrĩa ũmacũngagĩrĩra gũtaha maĩ rũĩ-inĩ rwa Karogoto. No ta ũrĩa mwandĩki witũ Theuri Wambũgũ aratarĩria thĩna ũcio rĩu nĩ ũtanyĩtwo gũkinya mũthia thutha wa mũmbunge wa gĩcigo kĩu Eric Wamombi kwambĩka tabarĩra ya kwenja ndobori mwena ũcio na ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũguna makĩria ma bamĩrĩ 2,000. Tabarĩra ya maĩ ya makĩria ma ciringi mirioni 18 itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kahara thĩinĩ wa wodi ya Konyo Mathĩra nĩ ĩtanyĩte kũnina thĩna wa maĩ mwena ũyũ ũrĩa ũtũrĩte kuo kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Ona makũnyua tũrathiaga rũĩ mĩaka mĩingĩ kumona ngĩciarwo nginya ni na rĩu ndĩ nĩ mũndũ na mĩaka 65
nyone rugitie ro mai mari othina ani ukona riu ni twakigeire bahati twakona mutongori utuhe mai no guo nginya kuri matutire muno kwikire mari mari aikari aguku makiuga thina uyu wa wagi wa mai ukoretwo uri munene kuona mai ma kuhe mahiu matahagwo rui mahiu maitu tondu nginya na turagite uhoro wa kurithia nguku grupu tere tukoragwo nayo ya bara workers twendaga kurithia nguku no tondu tutire na mai tukaremwo ni uhoro ucio wa gukorwo tukirithia nguku. Oho makiuga atumia ni mahumukio thabari ndaya cia guthie gutaha mai rui-ini undu uria ucungiriirie aingi kugia na mathina ma migongo. Matuike ni marithia itangi-ini na makoma na security ona riu andu ni magoko magiteithika ni mathenekaga muno ni mai tondu amwe magiraga ona ugu kanyange cia rangi magathina kuu riria kahwa gathio ri ukona andu othe ni marathinika na otaguo nigetha nguo cia ithere mathere matumire maundu ma nyumba marutaira munene muno wa kwamba guthi gwetha mai koguo mai ni magututeithia muno tondu gutie mundu ria ambaga gukira guthi gwetha mai ni maumite mari mukoraga gwake nyumba. Mumbunge wa Mathira Eric wa Mumbi akiuga tabarĩra ici nicio maramathira muingi kuma kuri thirikari. Riu ni itangi turaka itangi elevated na tucoke twikire solar nigetha mai maya matikahuragwo na thitima mahuragwo na solar na nigetha andu aya makahuthagira mai maya free of charge. Ambunge ario othe mathurĩtwo hau kabere nie no nyende twikire wira wao na twikire wakwa tuonene wao mwingi na nguthie na mbere na kunyitanira na William Ruto tondu gutire kundu indo cikoragwo cigitwo cia Mathira kuri andu makihenania guku ati wira ni haki yanyu indo kuria ni tharano. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri Njeta Theuri wa Mbogo. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithira. Muthia mehariria ma mathiko ma uria urari mumbunge wa Olkalau David Njuguna Kiaraho ni manyitithitio thinga mbere igongona ria mahoya rira rigatabanio muthenya wa rucio gwake mucitura-ini ria Munyeki mwena wa Olkalau na munini wa President Kithure Kindiki ni umwe wa atongoria a gikiro kia iguru aria matanyitwo gwekinya igongona-ini riu ria mahoya tora mwandĩkĩtwo Simon Ngure aratarĩria. Kiharo-ini kia University ya Nyandarua mwena wa Kapteni Olkalau mihango ya uhaririria wa igongona ria mahoya riria rigakorwo muthenya wa gatatu kiumia gikite ithiete na mbere kunyita thinga o riri nario igongona ringi ria mahoya rihaririirio muthenya wa rucio gwake mucii mwena wa Munyeki Olkalau. Munini wa President Kithure Kindiki ari gatagati ka atongoria aria merigiriirwo gwekinyia macakaya riu turikagira guku mucii ni tondu family riu ni roka muthenya uyu wa umuthi nigetha tugiage na mahoya o hwaini umuthi ni tuma na mahoya rucio ni tugakorwo namo na no njire andu nginya a Olkalau moke tunyitanire thiini wa kuhoera mucii uyu. Sunday naguo ni tura expect ni tugakorwo na ageni including our Deputy President His Excellency Kithure Kindiki. Mumbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gitau uria uri kamiti-ini ya uhaririria wa mathiko augite mibango yothe irathi na mbere o wega na akoria aikari ya Olkalau gugekinyia gucakaya mumbunge wao. Naguo wa Monday no tugakorwo guku hwaini tugika vigil kana kwiciria uhoro wa Kiaraho kumuhoera na maundu macio mothe maria mekagwo mundu atanathikwo. Ni tugakorwo guku Monday utuku tucoke Tuesday tuhuruke Wednesday ni tugakorwo haria Olkalau kiwanja kia University tondu ni tugacererwo ginya ni His Excellency the President of the Republic of Kenya William Samoei Ruto. Kiaraho athiete na mbere gucakaywo kumana na kio giake wira-ini wake ta mumbunge wa Olkalau uria uthuritwo maita matatu akiririkanwo makiria ni weruteri wake gutiririra ruhonge rwa githomo. Ni turi misaga muheshimiwa witu muno tondu muheshimiwa ni aina ngoro njerie muno muheshimiwa ndarathuranagia andu na riria riothe uka gutuhe basari ona no atwikagira kindu muhuko tukainduka na gacukari na nyama. Mundu gitwa Daddy wa Power twamuhurira thimu twira mathina nyatuika wa gutwira thimu nie uguo ndi haha ndiraria wega wa Daddy wa Power na ni igutha nguthitwo muno tondu nginya kumwe Daddy wa Power retirwo ni nemetwo nginya ni wira. Ngiribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua ritwa riakwa ni Simon Ngure. Inooro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Rais Kiambu kaunti yothe moigaga urutagwo mwiruti no wathikiriria guothe uraigwo ngemi cia Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe.
Umatimboroa, Band Forest, Kiaba, Munyaka, Huruma, Yamobi, maili 4 huko guothe ni Eldoret, Uasin Gishu County. Aya meitaga The Champions. No wathikiriria guothe ni ngemishia Inoro FM. Mwago wa hutia modo riu ni cokereirie na murumo munene Jumamothi yaku riu ni njagirithie na mucamo mweru na mwega guku kwa Inoro FM tabarira-ini ya hutia modo ukireherwo ni muthekania njorua na muhunjia Pastor Paul Kuria wina mumemerekia wegatu wa Karende wa Ndeithi. Nio muthenya wa Jumamothi thaa 4 cia utuku kinya thaa 6 cia utuku tabarira-ini hutia modo ceceni hakuhi nawe ni tuthuthire wendo ni hutia modo wa Karende wa Ndeithi mena Man Kush. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, ceceni hakuhi nawe. Shughuli za Easter ndio hizi zimeanza na gari langu la Hilux limeanza shida tupu. Safari ya ushago itakuwaje? Shughuli za Easter zisikatike mtu wangu. Sifau Mobility Kenya inakuletea Hilux Easter Service Basket kuanzia shilingi 5,000 pekee. Pata genuine oil filter, drain core kuosha na lita 7 za oil safi ya 15W40. Nasikia hii, tunafanya mechanical check bure kwa Hilux zote na pia 20% off kwa labor. Iwe ulinunua hapa au ni import, leta shujaa akaguliwe na wataalamu wetu. Wai Hilux Easter Service Basket kwenye branches zetu za Sifau Mobility Kenya mzima, Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret, Nyeri, Nanyuki au Lodwar, au piga 0719029000. Ofa inaisha tarehe 11 mwezi Aprili. Toyota Hilux, shujaa wa kazi. Wabateire maini uikuruke mekuruini ona kanotwikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhi nawe. Hutia modo, anake, airetu, atumia na athuri. Gĩkĩ nĩ gĩathĩ kĩanyu. Utuko wa Jumamothi yaku ũiyũirwo nĩ mũrĩo mũtheri wa Karende wa Ndeithi mena Man Kush magĩgũtwarithia nginya Gathũmondo. Wabateire maini uikuruke mekuruini ona kanotwikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Inoro ceceni hakuhi nawe. Hutia modo haha nĩ tũrũngagĩra mĩciĩ. Hutia modo ndugetigĩre wĩna wa Karende wa Ndeithi na Man Kush ndũngĩarĩrio na mũndũ mũhutie. Wabateire maini uikuruke mekuruini ona kanotwikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Inoro ceceni hakuhi nawe.
gagikoma turingothe anikuga roro tugarurwo ithuothe uria tuhana gikone kungario king'aritio utorania gwakio gukiriha rubona rwakio rwawehia rwiha ruria rumanite na watho-ini itoretio ni Jesu kaimana Paporogaku ogeotumaga tutoranage na undu wa Mwathani Jesu Kristo Paporogaku ogeotumaga tutoranage na undu wa Mwathani Jesu Kristo Terana tusakae muno no kirende negukena gigukena nikia tu koigua indikia gitu nigikugaruruka gikeno gikone kungario keng'aritio utorania gwakio gukiriha rubona rwakio rwawehia rwiha ruria rumanite na watho-ini itoretio ni Jesu kaimana Paporogaku ogeotumaga tutoranage na undu wa Mwathani Jesu Kristo Paporogaku ogeotumaga tutoranage na undu wa Mwathani Jesu Kristo Ukenani guothe twina kĩeha ngoro nĩũndũ nĩtũkĩninĩirwo kĩeha arĩa tũhandĩte na maithori maingĩ tũkũgetha tũgĩkũngũyagia gĩkuũ nĩ kũng'ario kĩng'arĩtio utorania gwakio gukiriha rubona rwakio rwawehia rwiha ruria rumanite na watho-ini itoretio ni Jesu kaimana Paporogaku ogeotumaga tutoranage na undu wa Mwathani Jesu Kristo Paporogaku ogeotumaga tutoranage na undu wa Mwathani Jesu Kristo karumbeta gakurigiriria kagamba andu aria kumariukio matariago coka gukabutha ringi ithuĩ tũgarũrwo ũrĩa tuhana gĩkuũ nĩ kũng'ario kĩng'arĩtio ũtorania gwakio gũkĩrĩha rũthora rwakio rwawehia rwiha rũrĩa rumanĩte na watho-ini itoretio ni Jesu kaimana Paporogaku ogeotumaga tutoranage na undu wa Mwathani Jesu Kristo Paporogaku ogeotumaga tutoranage na undu wa Mwathani Jesu Kristo Nyamanaga kameitikĩota kũgaya ũkĩgayo thamaki wa Ngai kana ũhoro wa kũbutha ũhote kũgaya ũhoro ũrĩa ũtarĩ wa kũbutha gĩkuũ nĩ kũng'ario kĩng'arĩtio ũtorania gwakio gũkĩrĩha rũthora
Jesu kaimana Kaporogado Omeotumaga Tutoranage Na udua Mwathani Jesu Kristo Kaporogado Omeotumaga Tutoranage Na udua Mwathani Jesu Kristo Ukifudana guo wekirwo muthemba ũngĩ mwega ũtarĩ wa kũbutha wĩrĩ ũyũ wa ũgĩkwa wekirwo muthemba ũngĩ ũtarĩ wa gũgĩkua gĩkuo nĩ kũng'ario kĩng'arĩtio ũtũrania gwakĩo gũkĩrĩha rũgona rwakĩo rwawĩhia rwĩha Rumanete na watho-inĩ gĩtoretio nĩ Jesu kaimana Kaporogado ũrĩa ũtũmaga tũtoranage na ũndũ wa Mwathani Jesu Kristo Kaporogado ũrĩa ũtũmaga tũtoranage na ũndũ wa Mwathani Jesu Kristo gĩkuo nĩ kũng'ario kĩng'arĩtio ũtũrania gwakĩo gũkĩrĩha rũbora rwakĩo rwawĩhia rwĩha rũrĩa rumanĩte na watho-inĩ gĩtoretio nĩ Jesu kaimana Kaporogado ũrĩa ũtũmaga tũtoranagie na ũndũ Hutia mũndũ anake airĩtu atumia na athuri gĩkĩ nĩ gĩathĩ kĩanyu Ndĩmwĩhia ona wanyona Ndĩmwĩhia ona wanyona Kuma rĩrĩa ndaciarirwo Ndĩmwĩhia ona wanyona Nĩtha cia Ngai cinginyĩire akĩruta mũrũwe nĩguo ndũre akĩambwo mũtharaba-inĩ nĩguo ndũre agĩkua gĩthikwo nĩguo ndũre akĩriũka nĩguo ndũre ndĩmũrĩra thirĩ niĩ ndĩmũrĩra thirĩ ndĩmũrĩra thirĩ ndĩmũrĩra thirĩ Tangazo kwa ibilisi mimi sio mateka tena mimi sio mtumwa pale Kalvari nililipiwa madeni yangu pale msalabani nikawekwa huru uhai wangu umelipiwa gharama ndĩmũrĩra thirĩ niĩ ndĩmũrĩra thirĩ nĩ Jesu ndĩmũrĩra thirĩ ndĩmũrĩra thirĩ Jesu ndĩmũrĩra thirĩ amani yangu nimelipiwa gharama furaha yangu nimelipiwa gharama afya yangu nimelipiwa gharama kuishi kwangu nimelipiwa gharama pale msalabani Kalvari ndĩmũrĩra thirĩ niĩ ndĩmũrĩra thirĩ
waciarirwo ndimwia ona wanyona nĩ tha cia Ngai cinginyire akĩruta mũrũwe nĩguo ndũre akĩabwo mũtharaba-inĩ nĩguo ndũre agĩkua gĩthikwo nĩguo ndũre akĩriũka nĩguo ndũre ndĩmũrĩra thirĩ niĩ ndĩmũrĩra thirĩ ndĩmũrĩra thirĩ ndĩmũrĩra thirĩ ndĩmũrĩra thirĩ tangazo tangazo kwa ibilisi mimi sio mateka tena mimi sio mtumwa pale Kalvari nililipiwa madeni yangu pale msalabani nikawekwa huru uhai wangu umelipiwa gharama ndemurera thire niye ndemurera thire ni Jesu ndemurera thire Etagwo Betty Bayo. Wow. Retagwo thire roro. Yes. A very. Etagwo Betty Bayo. Retagwo thire roro. furaha yangu nimelipiwa gharama afya yangu nimelipiwa gharama kuishi kwangu nimelipiwa gharama pale msalabani Kalvari ndemurera thire niye ndemurera thire ndemurera thire Oguo nĩguo gĩthaa kĩahutia mũndũ kĩrambĩrĩria mothe na kĩrambĩrĩria tũrĩ arĩhĩre thirĩ. Oh. Moyo wangu tulia ukae kwa Bwana. Maheni. That's my song. Roho yangu tulia ukae na Bwana. Roho yangu tulia ukae na Bwana. Ndiĩ ndamenya no ndĩrũĩ mũno rũkĩinũ kanitha. Niĩ wakarĩte nĩ nyĩmbo nyingĩ. Haya. Ndiendaga kuonania ta njũĩ ũndũ. In fact ona ũngĩnjũria rĩ niĩ njũĩ rwĩmbo rũu nĩ rwa gũtungwo polepole andũ me kanitha ndiũ nĩ rũrĩ mwene. In fact hena wĩciragia nĩ kanitha yatungĩte. Ũthikĩrĩrie rwĩmbo rũu rĩ hena kairĩtu kĩinaga na hau thutha. Ũcio nĩ cikwa wa gĩthĩtu. Maheni. Nĩwe wanibakĩte rwĩmbo rũu. Wow. You're a good man, Mankus. Na ndarũinire harĩa Valley Road. Studio harĩa Valley Road. Nĩkuo ndainĩire rwĩmbo rũu. Moyo wangu tulia ukae kwa Bwana. Ukae na Bwana. Niwekera eko. Yuhana atĩa thaa ici? Ndĩ sawa. Ona ngũthikagĩrĩria nyĩmbo ciakwa ũmũthĩ na ndoiga nĩngũciĩkĩra YouTube. Kigongona irathime Ngai wakwa kuma tene indi andũ aingĩ manahoya na itherũ makanyitwo nĩ kĩrumi. Nyĩmbo ciakwa rĩu nĩngũciĩkĩra. Na nĩ nyingĩ. Mũkinyia ũhoro. Mũkinyia ũhoro akĩrĩte station. Rũrĩmĩ. Icio nĩ cia nagũkũ. Rũrĩmĩ. Icio rĩu nĩcio cia mbere. Rũngĩrainaga nduma rwendetwo nĩ Njenga. Nduma nĩ ndumanu oye nduma nginya state house. Rĩu nini
rege tungetiri na rege nduma nu oye nduma Kinya State House ni nyinyivenye monyi imo tarugero ndoka githikagiriria rumwe ningumenyerera nguo yoiki oikandia gioka kore ndi hariirie na kore guetari na maroro. Wow, you're such a legend, huh? Nyimbo ciakwa ni ngiri ĩmwe na magana manana maheni rwĩmbo nyinĩte nyĩmbo ngiri ĩmwe na magana manana. Rũngĩ rũmwe rwa mũico Shilo is the latest, huh? Shilo nĩyo latest. Kautia Shilo nĩ ndĩrirĩirie gũkinya Shilo ngwĩhotora nĩguo nginya Shilo na Shilo rĩ ndarũinĩire studio Kenya no video ngĩkĩra video ndamĩthondekire Alabama USA Alabama na ndoirwo nĩ Jeremy Damaris na nĩruo rwĩmbo rwake rwa mbere kuoya. Yeah. Wow. By the way, no githii YouTube ri YouTube wa Shilo ri niwe wekirire ikoragwo channel-inĩ yake Q Diaspora Media na githeke muno Jeremy Damaris. Happy Easter na ndakena nĩ gũkuona Kristo nĩ akuĩte nĩ ũndũ wa mehia maitũ niĩ nawe na kĩriũka gakorwo na shirika kwa Joy Center kũrĩa kanitha-inĩ kũrĩa Kasarani harĩa ni stage ya maternity kana kabarakau ikũrũka nginya rekatagu kũrĩa tũgakorwo civo wa Kasarani nĩenjĩra ndageithĩka mũno mũrata waku geithĩka sana civo wa Kasarani na OCS wa Kasarani urahena andũ aingĩ mũno me mĩtambo-inĩ thaa ici nginya kũrĩa gwa 22989 SMS nĩ kĩhĩri hena angĩ metagwo silent listeners mũndũ araria ndareka atĩa no e mĩtambo-inĩ mathiko kũrĩa harĩa thutha wa Rwaka na thutha tuĩka gwĩtagwo Njoro ndatinda mathiko hau na dauma ori ndoka Rumenye Chris Chris is a good man na ndoka na groove nene na mari ya wega tumayurie tukuria wa mera na mutudi ya Chris Rumenye na twari ya wega na tasuka daima hau umuthi maraino ni makagari ni uraina hau thaa ici na ndira kuhitha tifata watije no Rumenye ona ni no guo by the way tondu riri tariu ugwito kanitha wa Gatoreki ri igikinya thaa thita ri ucio Kristo ariuka Kristo ariuka thaa ona ariukire o tene Salome na Mariamu na Magdali Mariamu nyina wa Jesu matiathiĩte ũtukũ mamukorire ariũkĩte kwĩna abatĩri aingĩ mũno maratũthikĩrĩria na niĩ kwanja ũmenye na Kristiano aingĩ bado Agatoreki maratũthikĩrĩria niĩ foundation yakwa rĩ nĩ njakĩtwo nĩ Anglican Church. Thank you na keithie Muturi Bishop na hena acirika angĩ gwĩtwo Ngeithie a kũndũ gwĩtagwo Kĩrogo. Kĩrogo rĩ in fact nĩ akanitha wa ACK wa Kĩrogo na nĩ mageithio mũno nĩ rĩrĩ reke ngũrore message oro rĩu tondũ nĩ ya bata mũno atĩ mageithĩtio nĩ mũcirika wao wĩtagwo Mũcoki Kahiga atĩ o Kĩrogo St Peters kama members na nĩ ngwĩre ũndũ ũmwe na gĩkeno nyuma mathiko ma mũthuri wa mĩaka 55 na ndarĩ
no no tutiuma iki no ni tuma na gikeno gikanon na kirago no marata wako muta kirago besha nena Elibo media Bohua ni tuwaitania tondu matirenda thayo nayo renda na ihinda riri ni ria thayo na wakaruguru ndarenda thayo mena kuruga so umuthi muno turathoma horo wigie turenda thayo nona na ni micii-ini turenda thayo na thayo ri makarindi thayo tonyio micii-ini no ni matige bara gutiri mutumia wa ngoroba gutiri mutumia no mutumia mutumia so ndogatige ucio we hau hakunja mutumia no mutumia gutiri wa ngoroba gutiri mukarange kana choma kana chemusha tiri gujire tige nyina wakwa tiri ujuka ni wasemania tiri ujuka ni no gote we na witika irabatara dithuru nitukieta turi gikaru we wakarindiru ona nya kirio mwaka no ndojitire andu akiria all drive makurate goe wake ndagitari kama wala net ndagitari kama wala net akena gake iwoguo good man thikiriria geitheka ni twakura riu ramu gaku ibuku riaku na bible ni twaingira nicio urabatara twaingira thiini wa hutia mundu in university na ni Easter edition na wakarindi nguri undu no na rurimi ni tukoragwo kanuma koragwo ni magego ma mbere magathira o makiruruma ugakorwo ni makeri magathira rurimi ruri o hau no rurimi rwaku rungĩruta kiugo kĩũru werekerie ciana kana mutumia waku makarindi maumeia umenyagirire muno rurimi rwaku getagwo ni kiungo kidogo nikio rwimbo rwakwa ndarutĩte 1988 rwa rurimi rwĩtagwo rurimi nona 1988 tugucaria rwimbo ntukuruthaka tondu rurimi nĩ rutaga ciugo cia kũmomora cikamomora mũciĩ cikamomora kĩhiko na cigathũkia maũndũ maingĩ nĩruo rũrũ nona na ngwĩre ũndũ mwakarĩ na nĩ kwenda gũthikĩrĩria mũndũ rĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thayũ inwa nyũmba na makani wagaga Marcus inwa nyũmba thayũ tu thayũ wakarĩndĩ ciana ciakwa iroire ngari cirathiĩ magakoma megũthithĩtie nĩ tondũ mathomithĩtie thayũ rĩ ndamũria atĩrĩrĩ kaĩ mũrahũthithirie ngari wanjĩrĩ nĩ mũndũ wa nduthi ũratũgũthire na thutha na ndamũria nĩ harĩ ũndũ mũrekire nja baba watwĩrire atĩrĩrĩ thayũ tũramwĩrire athiĩ baba nĩegũthondeka kaũndũ kani macagũra thayũ ũkahonokeria borithi ngururanio kĩ just peace kana handũ ũngĩaririe ũringwo wakarĩndĩ Shakespeare ngĩthoma mabuku ma Shakespeare wakarĩndĩ mathomo manini augĩte hang things loose and let them go just that thayũ just that look for peace nona gĩkuũ kĩa Jesu tondũ we kaĩ nĩahũrwo wega biũ biũ rĩu nĩkĩ atũcaragĩria nĩ thayũ na agĩcoka akĩra arutwo ake atĩrĩrĩ ndathiĩ no niĩ kĩrĩa ngũmũtigĩra ti thaka ndamũtigĩra thayũ
peace with him. Yeah. Muthuri nawe. Muthuri the same. Ti gutinda ukibody shame mukago. Kimurega ndahana ndatari ndekaga. Ti kurugarugaga. Ti kiahotaga. Gutire kiega wonaga hari we. Ukikahana ta ithu tuthiaga threesome. Akigia Okay, buddy. Nehodo naire honio. Any more than a Friday. Just why it tolerera. Just why it wora. Tamayo ahotire kuhitha kĩeha gĩake nĩonekire arĩ na ruo rũingĩ akĩhoya na kĩgirĩko kĩingĩ ahoire nginya gĩthithina matatama na gatathakame matatama na gatathakame. Yeti yangi onundu wa meya maitoe agetokuera waganu itoe agetohora tukeya nawe agi toke honera nguraro ineshiake toke honera nguraro ineshiake. agetihanio ni undu wa mehia maitu na macio mothe matiatumirie kinye muico. Kristo ni ariukire
Etagwo Makiena rwitagwo nguraro-inĩ ciake rũrũ Hallelujah, Kristo rĩu nĩ mũriũku. Hallelujah, rĩu ndarĩ kaburi-inĩ. Na nĩkĩo nĩtwĩgwatĩire muoyo tũtingĩrumwo tũrĩ arathime tũtirĩ ngombo rĩu tũrĩ ohore tũtirĩ gũkua rĩu tũrĩ muoyo-inĩ tũtirĩ gũkua rĩu tũrĩ muoyo-inĩ nĩatigangirio nĩ ũndũ wa mehia maitũ agĩtũkuĩra waganu witũ agĩtũra tũkĩgĩa na wĩyathi tũkĩhanĩra nguraro-inĩ ciake tũkĩhanĩra nguraro-inĩ ciake. Asante sana. Tuna dakika igire peke yake itigarite aikurikia hata thaa ithano cia utuku wera mucio tukinotana Ino FM igetha kiahutia mundu na thank you so much kuri we ukinyita kure gwa 22989 ucio na SMS ogera gutwariria twandikire tuko tukumurika ndabiri icio thutha wa kahinda gatari kuraya wakahia Nancy Robert Muthoni nĩakũgeithia ndageithĩka mũno Robert Muthoni asante sana. Robert Muthoni nĩahe ciringi 50 nĩ njega nyuma nacio tondũ kiuma nyuma nacio nĩwageithio nĩ wapa arauga barana kũhana atĩa gwĩ thayũ thank you ndĩrĩgio wapa akĩigua igalo gĩtũra she's a good lady na tugeithire mucina wa chemistry mucina wa chemistry ona nĩ njĩra kũgeithia ndageithĩka mũno mũno kũgeithia na he kandi ĩngĩ twaceraga nayo twĩna Njũgũna wa Mũcava Njũgũna wa Mũcava akoragwo Alabama yetagwo Collins Collins aranjĩra atĩ atũthikĩrĩirie mũno na njĩra nyĩmbo icio ciakwa cia tene you have no idea andũ arĩa wĩimĩte cama wa nyĩmbo ciaku na nĩ ngwĩka ũguo tondũ nĩguo manjĩra twĩ thayũ we are seeking peace ũtarĩ na thayũ kuma ũrĩrĩ-inĩ kũrĩa ngumĩte kuma ũrĩrĩ-inĩ waku harĩa ũkomaga no na hau ũrĩrĩ-inĩ hau no thayũ wagĩrĩirwo kwambĩrĩria nĩgetha ũkiuma mũrango-inĩ rĩ ũgeka mũndũ ũrĩa ũngĩ kũringana na ũrĩa wagĩrĩire we mwenyewe ũngĩenda gwĩka thayũ ũrĩa ndatiga bedroom rĩ ndĩũheane na gũkũ nja na ũngĩthiĩ ũguo rĩ nderwo nĩ kĩhara nĩ kĩgara Joseph atĩ kwĩre wĩ wa bata na njikirie 300 thank you njĩra atĩ kũhe igana he's a good man acikara nacio thank you thank you nĩ ũndũ wa wendi ona nĩ acirika akwa marahota ti acirika akwa nĩwathire kanitha niĩ ndikona kanitha ngwĩre kaũndũ kamwe no na bũrũri witũ ũthũkĩte nĩkĩ ũkahana ta ũragagaya nĩ ũndũ mĩciĩ nĩ yathũki tondũ mĩciĩ nĩyo kĩhumo gĩake kanitha mwega umaga mũciĩ naguo bũrũri mwega umaga kanitha-inĩ rĩu mĩciĩ itũ rĩ andũ nĩ mamĩteanirie andũ nĩ mamĩtiganĩirie ici na pastor wothe ũroka haha rĩ araigua ũhoro wa Panda Mbegu na ndararora kũrĩa ndararora Panda Mbegu ĩrauma kũ nĩ ndĩ pastor wakwa kanitha-inĩ nyendete mũno tũmwĩtaga Baba Twins etagwo Joseph na ndimwĩraga atĩrĩrĩ rĩrĩa rĩothe ũrathomithia andũ harĩa mbere andũ matirabatara ng'ano cia gwaku
andu maravatara kindu megukua mathi maka practice gituike umithio hario. So matikwenda horo wa Man Kush? Nothing. Nothing. They don't need me. No. No akarinde ngwire kaundu kamwe. To no tukienda guo. O riu nia marendwo. Arume. O arume. Njiri arume. Gutiri hindi ukaga mutumia muthaka gukira mukaga. That's a fact, eh? Na njiri atumia. Gutiri hindi ukaga muthuri muthaka gukira murume guo. But the question is, no ahote gukuhura. Ucio mweru woya. No ahote gukuhura. Na vituko icio ciaku. Tarutani nyina rogende. Nino ngihota. Ni kira. Tondu wenda kuigua hau muno. Nino ngihota. Ni kire kindu uritie mucii. Ni gukorora mutumia. Ni kindu kimwe. Akuru kuri utonga Ngai aheire. Ni kuya mutumia. Toni owe tiga no nyina wa Waweru. Ma Ngai wakarindi ni gutire mundu mukonge ungihota. Ni we owe? I know myself. Ni owe kindu kiuru. Wakarindi na ngithukagia guo. Uthukia atia? Ani uguo ucio twarikia Marko. Andu gatenderie. Ndoyo kwendaga tutindike. Asa. Siera tutindike. Na ndari era mundu. Ona ni ore yumbura. Riu ni ndera. No ndari agute. So nginengera mutumia ungi thaa ici. Angiura rucini. The best gift that God has given me is a wife. Nona nginya matuthikiria thaa ici muthuri ratuigua nona anginengero mutumia ungitiga ucio menake ngimuota mutumia uyu uratuthikiria uyu nyina wa Ciro nyina wa Wangeci uyu nyina wa Kimani angine muthuri ungi matingihotana no mekuo athuri acio mekuo na ni aingi wa mena bia riu no wina mbeca gukira mucina wa Kimani no Musina wito na kira mbeca na jenga usipidi Atari uthio kenyiterera jenga usipidi atondo ikara Karen atondo ikara Karen ati tondu gwakwa ri tondu gwaku agane kurara hamai riu ndona uthiko ya usipidi jenga tondu ena aikara Karen na ngiri na muthenya umwe nyambe ndimukume ona ti muthenya umwe na ni ungego reke ngwire ungera tuhitani ni ungumere usipidi no riu ri ni ri makaredi ni woko ni nguma no getikira no point ni riri Man Kush mundu ucio mwenake ri thondeka ithayo nake utiri kia ngoroba gutire mundurume na njiri andu othe marathikiriria uno ngigathie guka naku gutire mundurume ukona toria ngoro yaku na njire atumia riu maruthikiriria singles ni mere atiri mundu utahotete gwake ndukana mwikire ithabu-ini riaku tondu ni muthuri wene na ni ukakwira ati kuria gwake kuhana nyambi athondeke gwake na athondeka gwake ndagoka kuri simple wakahari nema atiriri ukikiratuma udunye uradunye ciugo kanua gakwa niki tondu gwake kwagira Jesus Christ hallelujah wakari ni roigwa githioma nikwenda thiomi twaria na andu turacaria thayo ni Easter na hena andu maikarite hawa tiranaria thaa ici no ri urakuire mutharaba-ini ri ni thayo waratucaragiria riu we wiu mundu wa guku thi tia kana tubeca tu wina tu uguo tenga ndu ngani wigithitie sako ndukinjakiire ni wigithitie sako wena ndukinjareire mam all this are rubbish wakaridi ni toka ciga na ciana nyingi aingi
Piu. Mini. It's not about money. It's about relationship yakwa nawe ta mutumia wakwa. Niguo guthomere thiini wa John 14 verse 17. Anu wageithio ni Shiro. Kairitu garia gakwa. Shiro Kiama. Shiro Kiama is my baby. Shiro baby. I have to give Shiro peace. What's wrong with you? Painake guko Tuesday. Twarageria single parents. That's good. Wauga thome Johana John 14 verse 27. Johana ni John 14 verse 27. Johana 14 muthikiriria na ni muhari wa 27 urauga atiriri thayo niguo ndamutigira niguo Jesu ucio rakuireira ukariuka rucio niguo atigire auto thayo niguo ndamutigira thayo wakwa niguo ndamuhe na ni thayo uria utangiheanwo ta thoma 16 verse 33 16 nyambethie mbere 16:33 thoma 16 verse 33 33 16 to Johana bado no riu twathie 16:33 ndamwira maundu macio nigetha thiini wakwa twina ithe ndamwira maundu macio nigetha thiini wakwa mugie na thayo guku thi murionaga thina gukuthi abotige gukuthi wa karindi guku ki thi Kayole iku thi Naivasha iku thi Tiboroa iku thi Nanyuki iku thi Amerika iku guku thi gukuthi ona Ruda na Kareni na Muthaiga gwa Itonga nona pureno eraurire muthuri murata wakwa ni arathamire Ruda niki agenda irio siweji oi ma so nyaronire thina guku gukuthi so long as we guku thi ni murionaga thina no riri thoma guku thi murionaga thina na no kiumiririe nie ni ndoretie maundu oh sorry ukanyua karia ugiuka wira-ini ugakorwo unyuire karia no no ngiaga ri Kristo aruminye agakwandikire aborere guku thi murionaga thina na no kiumiririe nie ni ndoretie maundu ma guku thi abotige na wakiama ni ngwenda nyita Shiro wakiama ati Jesu ni atoririe maundu ma guku thi koguo ithuiri ona tungiona thina ri tukamenyaga it's for us some few minutes tiga ku make decision tondu wa gathina kanini wona no na jere atumia othe aria marathikiriria na nyingi muno muthuri guoti wa brother ashama na tuwe wa muciari ndamuna miaka 18 na magego 33 muthuri ucio ni guguthura aguthurire gatagati-ini ka mathina maka ari na ma ex aka ari na ye gutindo wende guikara na thayu tigana thimu ya murume guo wende guikara na thayu mwanake tiga thimu ya mukaguo nginyitithanio hiki njugaga ati ni ugutiga aria angi othe ukaigua maiga ni ngutiga so mari ho koguo meho no oni ndamoria kana ni megugutiga nyina waeru wakwa ngiui kuri andu mamugambagira kinya tha ici ini ma kai kuri ona kurite hai nyina kuri natuka no kama karibu karago kimenya ro we huranye budi kwaria riki no ile mtumia wako ni wathikio ni kiriu Shiro wakiama haria hothe uri ndagutuma kiama kuru wa karindi
ndamwira maundu macio nigetha thiini wakwa mugie na thayu mugie na thayu guku thi muri onaga thina guku thi atumia ni muri onaga thina athuri ni muri onaga thina no na kiumiririe nie ni ndoretie maundu ma guku thi kiri wakari no na tumathina tuingi tukoragwo thiini wa nyumba tuingi tutisolvagwo ni kwaria tuingi tusolvagwo ni gukira toka ndo na mucie ukabaruruka no tikwe nani akunyona no okay yes ataniona atajua nilikuwa nimeacha kwetu waniende gwitu atari mutumia muthuri gwake ageuka bidi na thutha nini uri iyo ti issue ya cira ati cira munene nginya ubutage mwana wene wira utigana nake ubutage mami wanyu mwana ucio tiwe wa guthoma ni muthuku wa mugutha na ndanamugutha ni kwenda amugutha ni kiakoti kwenda ni kuona maitho mariganirwo nyari mutumia itiguo tikuriganirwo ndariganirwo ni akwendete ndirane kugutha kindu kiu akuthari uma thini swagutha niki kari mwana ciuria imwe itire anja ndo nyari mutumia ciuria imwe itire anja so kire just put a bride eye aguthagia iritu awira hau gakira no ndaguthaga ni riria wona tu thina ni kuona thina niwe wona ona thina nduma hari muthuri thina uma maitho makwa asa man kushniki ai wakari asa nike wakari nenda gusoma maundu macio yes kira so uringe muiretu wa wira na guku thutha ngire ngwire haleluya niki yakikorwo wakinyandikire mwiri ndwini wakaida mitugo tinie ndugitie kurora no tie gucaria thina hari ndugitige guthie kuhutia atiri wakarindi nie ndi mathina maingi ona riu ri nducokerie Ngai ngatho tondu no wona handu homere mathie kuhutia wakarindi nducokerie Ngai ngatho tondu no wona hindi iyo iririo tonaga wenda kuga atia man kush ndenda kuga atiriri caria thayu no uthingate kiuria ni amba udore na ujarie udorete unogo ndakwira no andikite mwiritu wawe ni no ngimubuta nie so ngwandika igana ukihutagia si you learn self control you as a man ndikiraga mwiritu ukahutia ngafuta karehe ukahutia ngafuta ndugie mitugo we simple ti mutugo itari niki niwe utageraga haria aragera ukara kuga atia ndugerere aragera nguhuti wakari ndi maundu mamwe na ngwire kaundu na no gegukuingira psychology-ini utige kureact na emotions tia kureact na emotions hati ha emotions ni mitugo ne emotions ura react nacio angikorwo ndire mutugo ri wahikagira niki ugikiaga nginya twe rugendo-ini twambiriirie ukanive atia ni hore uturi guohe moko man kush we mundu mugima de mundu mugima mwiritu wa wira no nginya akorwo we mucii aiko ondarehe ni kuhutia ondare ni nguhutia ngwandika igana ngubuta igana ni undu waku we niwe muhuthu ndagaini ri ndakanya mutore au gicuko ke ubira mai no ore mwekiraga mask ndagaini ho kama hiyo ina tu na nega kurera zata nona gira kire andu aingi matari nikanyamuka exactly mutikigie nikiro ndi mutumia wa wira mutumia akiriria mundu wa gukama atumia mesawa
Athikiriria giki ni guthega kirathi. Ba mona uwe era microphone. Aria murerorera na nyamu ino itu tumitaga andu iri. Atumia mesa matira mitugo weo. Uthikiria twarerie kwa 22989 asama mahitia maku Mankus ngwandikaire twaigana wira ukihutagia ni kwandika ndereba cigana nyita yake hutia ndereba ngina mutumia mwega ama good woman tena ni athuri no nyende munyandikire ha mujire atiri ithu ni thina kana atumia ni thina na atumia maandike bado namba yakwa 0723 905852 natihitukira mwitu awira hitukagira tundu tigathikiririe mutumia uyu ni gutumwe gutumitwo no discipline ya mucii mutumia egutumitwo ni single mothers not really asama Mankus we namba yakwa ringi wirorete tugo ya micii 0723 905852 omweri nyusi ogera kumenya ni nie ugikia kindu kana Paul kuriore omweri mwiretu takutumeto tunya utakahu oke ujira te thina ni pai oke amitu aira rai tuno na kama wara ni dagitari arauga atia arauga ni odokaga muwe tondu akahurwo ni ndego akinya iguru tondu riu aheaga mbegu ng'ombe nicio ndaigua ikamuria atiri wira witu uraruta niki ithuĩ nĩ tuonaga kũrĩ atumia wageithio nĩ rĩrĩ Joy from Kabazi auga Wakarendi abia Bishop Kush tuko ndani ameniguza sana. Amen. You are talking to somebody. Amen. Okay. Amen. Salimia Mankush Nedan kutoka Molo. Asante sana. Nakupenda sana, nimependa show sana. Okay, hapana hata namba yangu kwanza. Greetings Wakarendi, si haji Mankush. Nego yana namba yaku. Yakwa? Idame heana. Yakwa 0726 937422. Era kani yana ga yakwa niki. Na no wona ki andu matagoikagiria mbeca. Kwenda. Maberia kuhura. Hembo tuletia rwimbo rwa Shilo. Na ntogo thakatana uma etagwo Mase wa Kite. Haiman Kush etagwo Kiarie wasubukie mutambo-ini. Volume yako ka yumathi no ni ora whisper. Simon kutoka Embu, asante sana. Happy Easter holiday wa Karede geithia Mankush na mashabiki othe etagwo wa mite wa Mohonia. Laikipia Easter tuko ndani ya mitambo. Kanyora wati Borowa, asante sana. Ate Mankush wata kuingilia Wakarende, she's a good woman. Etagwo Mukie ekuma Gitero na Rumoro, asanta. Amefufuka, hallelujah. Etagwo Reverend Father Patrick wa Rojoroge wa MCK Charismatic mwena wa Naikuru. Jogono ria wa Recho arasherekea Easter yake arikodo gwetagwo Githumo kianwe Kadara kwa Mashani, asante sana. Gitagwo nyina wa Jerry, imagine muthuri wakwa gethie kwira mami wito ndeto cia uga nyandikite uga augite cia wei ni cia guicia uga nyaugite Pastor Kuria jetagwo nyina wa Jerry, imagine muthuri wakwa agethie kwira mami wito ndeto cia wei wei ni wici muira thayo no woneke guku handu anjikarie thi ajire aruta ndeto citu na nja niki icio cietagwo ndogomothi ire ko igere ndogomothi igere ati atumia neo thina tondu ngiandikire arume tutikahutagie ni cege really
Saka Junior njira ngwire atiriri ni Saka Junior ni hanyu eni alia no kesi era yako kwa karole test na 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 yaku eni Mankush hata kwa Jabi Kuma Kamulu na wapenda sana nichezea wimbo ya rudia hata kwa Miri kutoka Molo Santa na kupenda Wakaresh napenda show yenyu thank you so much tukuria kwa 22989 ane wageithio ni Michael Degwa kana waru okay waru nimesalimika sana lero kugeithio ni Nancy muno wakahia najira ni arenda mahoya tabo igwe aterere Mankush o ni mutumia arakwira Mankush you are right we as women can do better than the house girl. Make your man happy. Always let him feel your presence. Always. Hata ona house girl. Hata akifikiria kumuguza. Tagwo Jerry Kuma magumu. Nini ngurira. Muthuri wakwa andeheire arume guku nyumba na anjiraga ndahotaga maundu ma gitanda. He? Pastor Kuria. Gitagwo nyina wa Jerry. Ni dire group ine andu acio Jack makerenyaga mwena wa Mwea wakare ndi undu uria muru muno ungika thiini wa muturire waku ni kurehera mukaguo mundu uni muthuri we wita mundu rumei kana kurehera mutumia waku mundu one that is abomination atirire Mankush Misha kindako geithia muno Misha kasalimike sana kuma kuria Nyahururu thank you Misha kageithike muno na he mundu wa cirigitwe no njega ucio ni mundu waigua ni ahutio atugeithie muthuri etagwo Wachira wa Karangatha niwe unyinagira muombo mona Wakang'ara Junior auga uinuke nyinuke itarikitie wira afutu ndavutwo ri Jeff agigwa dinaruta wira ri atware oro cio kwe afune ri afune wabatia hau iguru ri ndiavutwo are sikuma Gatundu no ambukenia ndavutwo juke ndigwo wega ati ari sikuma Gatundu na Ciro na Ikuru umuthi atumia ni meme na waku na ni ora ingirira eni to ndirakeria riri taigua ka message ke haha Mankush na kugathoma o uguo kahana I love you Wakarende ambia Mankush mwanaume hata umpe styles zote bado hatatosheka tagwa Wambu kutoka Zipili nema akaria ma ithu turi ahuria mbegu na migunda mingire anda mbegu wera twike atia na ni mwagiririe tuhikania tuhikagia atumia ingi ni mwagiririe ko to we kwanja ri we kwanja
mushini ende nitetema ende shuga iraru rutaga nishago gushono nibya ungengora kwa mushini ende nitetema ende shuga iraru rutaga nishago gushono nibya tengai wakwa nindago oyo mubarure me tugadi jerejo mubarure me tugadi jereje rure miuka enanya rure miuka mana rure miuka sukana no koiganga yagumyo rure miuka enanya rure miuka mana rure miuka sukana no koiganga yagumyo rure mirwa kwa kayo tari loni kote tigerese mokomi baku kote tigerese mokomi baku nina ke angoro rure miuka no yaku nugato ashiga shiode shakwa shage moyo nina ke angoro rure miuka no yaku nugato ashiga shiode shakwa shage moyo miuke mwega nirango ganakai no edere aregyo karya shuga joru no edere aregyo karya shuga joru rurimi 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 rikega kanini nanyuga tumajage moyo rurimi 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 rikega kanini nanyuga tumajage moyo wiskai bakwa indaku oyo ubarurimi babangira gero ubarurimi babangira gero Ataka mankush. Ataka rore mero ro muthikiriria. Thaa ithano ina nuthu. Na ndagĩka ta ikũmi na ithano guo maximum. Rĩngĩ tũthecete atĩ. Oh, really? Wow. Na ndarũnĩte 1988. 88 rĩ? Nĩ Sami wakwa rĩ ndamuciarĩire mbeca. Oh, really? Tondũ athiĩtie gĩkondoro gatagatĩ. Sami nĩwe first born ka second born? Nĩ Kĩinga. The last born, aya angĩ maciarirwo thĩna-inĩ. So Sami waku nĩwe warĩ? Wow. Ndamuciarĩire mbeca. Nĩ ũndũ wa rũrĩmĩ. No we handũ ũratũte Marcus. Niĩ ngwĩraga wa mwega ngacira ta wa mwega, wa mũruta wa mũru. Ta rĩu ũmũthĩ rĩ, no mĩciĩ ũraka? Aca. Twĩ macakaya. Rĩu tũtireciria. Na njĩra gũthomera Johana Kĩ nĩ ũndũ wa thayũ. For the sake of peace. Kĩenja gũre thayũ. John 20. Tuma 14 by the way, tutikũrĩkĩtie 14 eh? Tuthi John 20. Verse 26. John 20 eh? O Johana 20 eh? John 20 kuma 26. John 20 kana Johana 20 kuma hau 26. Tikuma ndedo 26. Okay. Ningĩ matukũ mathira anana arutwo ake marĩ kuo rĩngĩ kũu nyũmba thĩinĩ na marĩ na tũma. Nake Jesu agĩũka mĩrango ĩrĩ mĩhinge akĩrũgama gatagatĩ-inĩ akiuga gĩai na thayũ. Number 1 mĩrango yarĩ mĩhinge. No ngagũthagũtha ahingũrĩrwo. Let me tell people. Yeah? It doesn't matter the situation that you are in. Jesu no atonya. Oh. Hau thayũ ũrendekana. Haya. Ni wakarĩndĩ ndirĩ mwega no na ingĩgwo. Thaa ici ngũaga thĩinĩ wa Jesu. Kũu nda yake thĩinĩ. Ni ndikiuma nja ya Mwathani. Ni wakarĩndĩ akoko mũndũ wendete Ngai na ngoro yake. Nĩ Marcus. Ni nyendete Ngai biũ na andũ othe mamenye harĩa marĩ. Enda Ngai. It doesn't matter gĩcagi kĩrĩa ũikarĩte na situation ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wayo. Jesu ndarabatara kũgũthagũtha mũrango ahingũrĩrwo.
Jesu aingĩraga mĩrango-inĩ ĩngĩ nĩakũrehe thayũ na amba kũingĩra amba kwe peace. Niĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngenagia ta rũcinĩ ũguo tũkĩgeithanĩra maĩ wa Ibundi mũndũ wakoma thakani tondũ nĩwamenya uma na thayũ. Ndĩraririkana Rũni, ndĩraririkana Wakarĩndĩ ũrĩa wanumire, ndĩraririkana Njomo ũrĩa tindaga akĩnjĩra ũhoro wa maternity kanitha wakwa korwo nĩ maternity. Ndĩraririkana I don't have. Atĩ nĩ wang'orota. When Christ comes in your heart, you have peace. Atĩrĩ Mankush, ũngĩaria na athuri aingĩ mena gũkũ nja makwĩraga mĩciĩ gũtirĩ thayũ, mena gũkũ irabu-inĩ na maũndũ aingĩ mangĩ na gũkũ nĩ ũndũ wa thayũ ũrĩa ũraga mĩciĩ-inĩ. No wauga Jesu aingĩra thĩinĩ wa mũciĩ. Ndarabatara Jesu ndarabatara mũrũme guo nĩguo akũhe thayũ. Aca. Arabatara kuona ngoro yaku, ona ngoro yaku nĩ mwendete, arehaga thayũ. Simeoni Mokureni akua mũtharaba ũrĩa Jesu akuithĩtio agĩthiĩ kwambatwo, anegenaga na ngoro tondũ ndamenyaga atĩ Jesu Kristo aroraga ngoro, aroraga ngoro, Baba aroraga ngoro. Jesu atua kũrathima mũndũ aroraga ngoro. Jesu no arathime mũtumia na ciana ciake ona akorwo mũrũme nĩ brother ya ngoma Ngai. Jesu no arathime mũthuri ona akorwo mũtumia wake nĩ sister ya Mary Magdalene. Aroraga ngoro. So ndige gũthumbũka nĩ mũthuri ũyũ. Igana nake ndwarehetwo kwa kuko we ndũrĩ headmaster wa mũthuri guo no mũingate ndũrĩ headmaster ya mũkaguo kũna areka atĩa na mena no mwĩre inũke oke na aciari. No tũcemanagia andũ erĩ tofauti agima na rĩngĩ ona tiwe wa mũ na njĩre arũme othe gũtirĩ mũtumia ugaga atĩ I had 74 boyfriends. You are the second. You are the second. Aza Mankush ona uraka mũciĩ wake Metheme akorwo nĩ ũraka mũciĩ wake na waremwo thiũkĩũmagĩrĩria ngoro yakwa Ngai. Hena mũthuri na mũtumia Mankush matũthikĩrĩirie thaa ici, ona no ũkorwo mũndũ atũthikĩrĩria mwena wake no matirĩ na thayũ ũcio tũrahoya thaa ici, mararigwo makwambĩrĩria ko makũrutia ko kaũndũ kahũthũ. Tũtirarikana kũruka ũkĩra ũcio tomorrow in the next few kanitha-inĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Noti ciothe ciĩ Ngai bado tũrabatara gũkũrana ĩni wamwega ta wamwega na mũndũ wa mũndũ kwani handũ hena Ngai atĩrĩrĩ Mankush, thayũ nĩ umaga harĩ kuohanĩra. Can we forgive? Yes. You cannot forget. Aya maratũthikĩrĩria thaa ici You are supposed just to forgive. na matirĩ na thayũ tondũ nĩ wekirwo nĩ arekire rĩu nĩ wakĩimba arabu rĩu nĩ waimba ikinya rĩa mbere forgive waimba kĩ yes that person is just grown up. Ne ũguo eka rĩ tũcokerie Ngai ngatho tondũ nĩ acoka ũguo
swamba wohere nawe Mary ndakwĩra ũkome na ihenya ũmũhingũrire biacara ithatũ Mankush ndakwĩra wambe wĩre Mary wakwa ũkome Mary na waku ndũgacoke gũthikĩrĩria ũtia mũno nĩ your daughter na njathĩ tũmarĩre tiketi cia Kenya abotire na ngemi kwanza niĩ Mary nĩ wahikire na ngĩracirio we mwĩcuguricire na mũthuri mũthigana na gwakwa gokaga wĩna kĩndũ mathĩna marĩa mengĩ me family-inĩ nyingĩ no nĩkĩgatũma gũtukanio kĩa gũtukanio ũguo tondũ wa rĩrĩ tondũ nĩ ndĩrenda njĩre mũthikĩrĩria wakwa atĩrĩrĩ gũtirĩ mũciĩ wakagwo nĩ ciana onania ũgima waku nĩ tondũ wa mĩthiĩre yaku ya maũndũ-inĩ onania wana waku tondũ wa mĩthiĩre yaku ya maũndũ-inĩ cugĩka maũndũ wĩyũrie wĩ mũndũ mũgima kawe mwana eko ũrĩ kuoneka ndĩ mwanaĩ kana ndĩ kĩhĩĩ eko ũrĩ kuoneka ndĩ mũtumia wĩna akiri kana kuoneka hano ũkĩnyangarika simple kana kuoneka hana wanja kĩhĩĩ dunia gĩko ici nĩ Kristo nĩ kũriũka arariũka Kristo nĩ kũriũka arariũka na wona ariũka kĩrĩa kũriũka nakĩo rĩ nĩ thayũ niĩ wakarĩthia kwa gĩkĩndũ nyendete I love peace na cibika kwa makanitha maitũ ma Joy Center rĩ nĩ mwanenjere thayũ na niĩ ndũga kũnjĩra wakarĩthia kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa ici starting now mũthuri ũyũ ũratũthikĩrĩria mũtumia ũyũ ũratũthikĩrĩria mwanake na mũirĩtu mũciari wĩ handũ agĩe na kĩndũ gĩtagwo thayũ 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 nĩ kũhoreria ũhoreragia maũndũ arutwo na meiria-inĩ rĩrĩa makũmbĩ mokire magĩthũkia gatarũ makĩinainia Jesũ okĩra oire guoko ĩra makũmbĩ nĩ kĩtũroni karia andũ aya magĩthira makĩhorera kĩmera problem yanyu rĩ kwaga wĩtĩkio tarũ we mũtumia ũyũ rĩ tondũ nĩ ũrenda gũtiga mũrume guo rĩ ũrenda gũthiĩ wakora araika ndũngĩthiĩ ũkahikio nĩ njogu ona maugaga atĩrĩrĩ umaga gwaku mũciĩ nĩ ũndũ wa mũthuri ũraumaga nja ya kĩhiko ũgathiĩ gũkora ũngĩ mũhikaniu mũkauma nake nja rĩ ndaheirwo karũgano nĩ cũcũ na karũgano gaka nĩ kagena ndirikana nĩ kamakanika maheni cũcũ nĩ arĩ tũrũgano tũngĩ twa maheni twa njamba cũcũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ mũtumia orire gwake agĩthiĩ kwa mũtumia ũngĩ mũrangĩra te ararĩ athiĩ kuo agĩkorwo hĩndĩ mũthuri aheo kĩ irio mũtumia akĩmwĩra atĩrĩrĩ na tondũ woka mũthuri waku mũthuri nake akauga nanyagwo nĩwekaga mana gũkoma no niĩ ndĩaga irio nyitĩtwo takana icio nĩ stori cia njamba agĩthiĩ mũnyina wa akĩrĩkarĩria ciero-inĩ ĩkuana akĩmwĩra niĩ nomaga gĩcigo kĩmwe nawe ũkahe kĩmwe nginya rĩrĩa irio irĩthira rĩu mũthuri aromaga gĩcigo wanyambura-rĩ akamũrũmia gĩkĩ karagũa ameria rĩ mũthuri akarũma gĩkĩ ngĩthĩ wanyambura akarũma mũtumia wa kũu akĩra nyambura atĩ wanyambura ũkoraga gwaku nĩ mathĩna marĩkũ rĩu niĩ nyumagĩrĩria thĩna ũcio so kũu ũraumana nĩkuo kwegega mũthuri ũcio akĩrĩ arĩ gwake akĩona marĩa nagetha jokes tarũ nĩwona ithuĩ rĩu rĩ
Igua andu magitwita celebs. No die ndamenya kana mwe celeb ni kuga. Toni ni kithiete kundu kuingi. I know who is a celeb. Ni ndukete celeb. Either Mankush. Mankush. Dikano. Mimi niko top shorter. Yani wewe ni master. Wekelea mawe. Kina bare guthiaga na mbere by the way ya boxing Kwa joro rigo na kwenda muthira wa Arsenal. Ni muthira tuthaka na Southampton. Kira tugwikira githambe turigina muthikiririo ratuthikiria thaa ici hena rwimbo maretia haha muno tugicokereria Mankush ri turaingira Easter turi andu eru andu mena thayo andu mohaniire andu mambiria mucii mweru ma tene matigwo tene mundu thikagiriria utia mundu muki Zakayo mwakinya eciri tugicoka turoka twohaniire Zakayo mwakinya eciri kia ni njega Zakayo rathimo ndutinia he akenda ni mu appreciate kia hinya ni ndakwa ndaya tugicokereria muthikiriria thutha wa rwimbo ruru ncoko yote ya mbinguni hukuyaona kitu, ukajaishi na viumbe. Bwana nieleze kile kilichokufanya ukaja hapa wakati ule. Yote ya mbinguni hukuyaona kitu, ukajaishi na viumbe. Walipokusulubisha pale msalabani, hakuna aliye kusaidia, ukafa kifo cha uchungu na aibu kwa damu iliyokuwa yangu. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. See
ja uchungu na aibu kwa damu iliyokuwa yangu. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze. Retago hebu nieleze kwa sauti ya upole. Rwimbo rwa muthikiriria niwe gwĩtĩtie na rwetio na njĩra nene mũno. Eje mũndũ othe ũkũrũmicĩte na ũkwenda kũthikĩrĩria na igua mzuri thaa thita mũthikĩrĩria etigetie reke inya peke yake nĩcio tukinotana Inooro FM gĩthaa kĩa hutia mũndũ kĩgĩ wĩkinĩkĩrĩra. Happy Easter holiday to you. Kristo nĩ mũriũku. Itihega hau. Ngwĩre ũndũ ũmwe. Ti ũndũ wa bata. Ti mũndũ kũmenya meaning ya celebrate kũriũka kwa Jesũ. Tondũ kũminaga atĩa in a minute. Kũminaga atĩrĩrĩ. Ambirwo Friday. Arĩa mamombire matiamenyaga Sunday nĩ ĩroka. So makĩrĩkia nake marĩkĩtie nake completely. Njĩre andũ. Mibasi akaprogram. Ũkona wagerera thagĩra. It's only a Friday. Sunday's coming. You'll be a free person. Ndũrĩ mũico. Kĩndũ kĩrĩa kĩrabatara nĩ kĩndũ gĩtaga perseverance. Wakarĩthi gũkirĩrĩria tu. Thikũ igĩrĩ ithatũ gũkirĩrĩria. Ndiĩ kanona. Gũkirĩrĩria thikũ igĩrĩ. Ũrĩa Adimirio Kĩng'ori magumu akirĩrĩirie. Agakirĩrĩria mathĩna maingĩ na heho. Ona Jackie Mhambo na Honorable Safina Saa Kinyajui. Tarĩu rĩ niĩ ndĩ kamwana ndandĩkĩte mũirĩtu wakwa wa wĩra. Ngakĩmũhikia. Na karegire kũndehera mbũri. Wĩtagwo Mũnyua wa Samu. Mũnyua wa Samu. Na nĩkangũmaga mũno. Mena Mũnyua wa Mũrathe. Kũnyonia tha itarĩ ndekĩte. Kũigĩra mũndũ mũirĩtu. No ũkamũhikia na agatuĩka nyina wa twana twaku. Mũnyua wa Samu. Jesũ akĩriũka. Rũciũ na nĩ ũmũthĩ. Rũciũ. Nyina biũ. Atigia ndagĩka ithathatũ. Ahutio nĩ Mwathani. Agĩe na thayũ. Angore. Anjĩre niĩ twĩ na Concord. Concord nĩ kĩmũndũ kĩngĩ kĩhoĩ kĩa kĩmũndũ kĩega. Kĩmũndũ cainĩire maratathi na gĩkona nĩ kĩinjinia. Ndiĩ kanona. Na ciana ici nĩ indo ndigũkũhitha wa karĩndĩ ũngĩgeka wega Ngai no agakũrĩha. Wega nĩ gũcokagĩrĩra. Na rĩu wega rĩ wĩkĩkaga nĩ mũndũ wĩna thayũ. Ndatuma no twacoka. Cokeria andũ akwa othe ngatho arĩa othe mathikagĩrĩria hutia mũndũ. Thengiũ nĩ thayũ ũrĩa mũkoragwo naguo. Nĩ njũĩ mũthenya hihi mũkoragwo marendio-inĩ mangĩ na kĩ no Saturday mũkaga hutia mũndũ
mũgatũthikĩrĩria twĩna wa Karĩndĩ nĩgetha tungamuthomithia tondu wa Karĩndĩ ithuĩ nĩ gũthomithia tũthomithagia na maandĩ magoka nĩ ũndũ wa mũndũ wa ithitũ nona maandĩ magoka nĩ mũndũ wa Mankristo wayandaike mutana thukio meciria hena muthikiria witu wi mwisho na Kristo ni kuri ukarariuka before thukitio meciria aria nocio withiini wa hutia mundu agiceria mweko na kiregerera Mwathani witu Jesu Kristo akiriuka aroriukia kiria giaku giothe gikomete amen mundu maria mothe uragerera matari na hadafu matari na hakiri Ngai arotuma Jesu akiriuka na atigia ndagika 4 maundu mau maku mariukanire na Jesu amen no maria moru matikariuke marokua na mathire no maria mega marariuka mangitumogie ukinyanire destiny yaku ya maroriukanira na amen nona tarugi utigotiga onakonoga ithi akorwo na magui getagwo atĩa gacomo ka nyathira nona ũyũ ti mũndũ ũgĩkwĩra maũndũ mangĩgũteithia in life no nĩ mũndũ wa gũkwĩra maũndũ mangĩtũma wone ndagĩka ĩno ĩngĩ mũthikĩrĩria ũgĩe na hista njega before gũthũkĩtio gũkũ from Mankush from Wakaresh from team ya hutia mũndũ Kristo akiriuka maundu maria maku makwamite kamwana gakwa ge kuria Nyiri aria Shaka getagwo King'ori Ngai aroka radio magithike sana riu korwo nderu ni mbeca jo pararu agikora kongengirwo milionea igire guku studio asa guera mutharafa yesu igere bakria na diota Yesu guera mutharafa oyo ndeigereire bakwihia na diota gukua gikinye kwa baba guera mutharafa wikuire njomo wikuire njomo wikuire njomo nginya ucemanie na mundu uria wetagwo Simoni Mukureni aguteithie ukinyie Gorogotha by the way njomo nĩ Simoni ambatirie mũtharaba kĩrĩma Jesu akuĩte mũigana Makonde Simon Makonde etagwo atĩa ndio kwene gũtharorio Rĩu ũgĩte wega na ndakwĩra matanoka magũtharũranie rĩ atĩrĩrĩ Mankush na Wakaresh nĩ mũkariane Ngai wakwa acetagwo wa Kareme arĩ wa Kareme harĩa Juja mũkuriane nĩ kwenda endire gũkua mũtharaba kana nĩ kwĩrorire andũ arĩa mendaga kwĩganithia acama tũtigatukie makoko orerero no Akarĩndĩ no anake nimete anake tondũ andimete ihĩ ciakwa wewe mwaru wa mutianyonirie hau mũico ndĩ wahorio wewe mwaru wa mutianyonirie ũguo niĩ ihĩ ici ciakwa ũrĩa wandirire ndo na gĩburaci ngwĩcia enda kuga he handũ hatigarire nyonia ũngĩrua ũtigio handũ-rĩ ũrĩ na gĩkũyũ hetagwo atĩa kanyama kau gatigwo hetagwo hunyo atĩrĩrĩ andũ a Ngai ũguo nĩ kuga nĩ ũrahunyĩrĩirwo atĩrĩrĩ andũ a Ngai kĩrĩra kĩu nĩ kĩahutia mũndũ ikane kĩa racũria rĩu nĩ hunyũko kwa gũbutu twandĩkĩtwo we Wakarĩndĩ takiraki ongire isa tiga tondũ we tũkĩrĩ maũndũ mau au isa ni ndakira andũ makĩaria ũhoro ũcio horie magĩthiĩ na gũkũ njabi-inĩ ĩĩ nĩigua nĩkũraruo rĩngĩ mũngĩnyitĩra kongo nĩ tũhanaine niĩ ndiraria ũhoro ũcio
Nituhana we nduwe uria ho. Riu nikiriguta riu aya ona no makorwo matina thina. Kwa Ngai gutire maithori. Kwa Ngai gutire maithori. Ndienda horo cio wakiria tondu ndi mutumia. Ndienda kirutuhagwo. Riu ici ni uga. Tihororo. Hororo. Sasa. Tekira rwimbo hau. Atiriri mwe busy kana mutire busy tuthie handu. Ndiracakira ungiona ngikira ri arienda kira eka undu njui toko ndorire toko ndorire no mendi kwata kihe kira kiari mbere kiambire kuga we ndigire tegi muno wakaridi da sagura haha ri ndona we niwe tugihotana ati mugihotana ni mutungu atirere kanitha rucio ri Kristo ni tondu at least where you are sober very am sober and you Kinya upstairs usiuti maternity Amen. Amen. Hey, Jeff Kuria typing. Typing. Mwili akome. We. Gathutha ithari mwe. Ndigera Jeff Kuria uguo. Munene wakwa nĩngũtĩte mũno Jeff Kuria, thank you so much ndoka kũracũria na aya nĩ guest koguo rũciũ ndũkanahĩtũkie pass ya andũ. Umuthi ni Easter Sunday. Easter Sunday. Nĩguo Yesu aciarirwo. Christ is risen. Kristo ni muriuku. Nĩ muriuku. Yesu Kristo nĩ muriuku. Tari mathiko ma Yesu ira. Kale bypass. Kurite buru. Niko tena ingatire mutumia. Ate ndira mutumia ndiramuingatire. Niki ningi mwekana. Atiriri andu maroraga mundu wero ikana na mandara nyumba. No kamutumia. Ni matiroragire Jesu. Ari atumia maramuragira. Mutumia akwa githia kanitha. Manikushwa nyini mudia jira muda kanitha. Ona umuthi ni tuonire kiria. Ni ira. Kanira. Yarutete kihe kia maisani. Kirore andu magithijira Catholic itu ya. O ya Catholic we. Nido wa Catholic itu. Tutu kugithijira muda fari. Tutu kwa babu mutabemo gikuja. Kwa
Shesheni ya kwena Rasuria Jomwanya dhirana Bosco Rasuria mwepasta kanitha lakini uma kanitha upasto kamweherera mwaki uhoyagwo kuria wakani umanishaji ya gazetiera iyano mishine ndogo ndiakagwota ya wakini eto ikire heu kaido ateithirie bururi uyu Rasuria nitunega tituke ngoro. Alright, asante sana. Thank you so much. Agathoshia mwanya kuri mundu gwitu wa credit wa David. Odomo na mundu gwitu Pastor Paul Kuria, muratha wako na muruna wako. Mundu hete gitio muno makiri na gatia maguta make. Nigukorwo ati ni atuheaga mataro ma mucie na mataro ma muturire. Thank you so much Pastor Paul Kuria. Mimi naheshimu wewe tena sana. Wa credit wa David onawe. Thank you so much. Tucagia tondu thaici anditega ni thita itukia ndika ni inyanya gukora kucagurite ni ceceni akuhi nawe mucie ni motugino tana riakwa ni jamwanya thira ndoka turacuria twi hamwe no mbere da gethabulita baraitu officially ausio Inoro Shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ wa tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio iyo na ũndũire witũ gĩkũ ona biashara rono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa tũginotana Inoro mũciĩ wa tũginotana. Under 14 hita mpya Studio 56 Igwito maheni pete na tuavana Ningetu olimo Taturi atohe na nagione a Kenya Karimbu Kenya Itu maheni tore thaka meine Na mahende ine Neto gwethana Ningo gwethawe Masio ni maheni motingie thana Nogo chochana Yongega diegweka interview handu Tagwetha wira Igwethero ni togokorera Totige namba Acio ni maheni ndongeũrĩrwo Na kũigwo igũrũ Nĩtũgwethana Nĩngũgwethawe Acio ni maheni mũtingĩethana Na gũchochana Joy Macharia Nĩngũgwetha Ũngĩhũrĩra mwendwa waku ũmwĩre nĩũmũmicĩte igwe akwĩra ona niĩ maendia ngũmicĩte mũno acio nĩ maheni ona roria gĩkĩ kĩahũra nĩkĩ nĩtũgwethana nĩngũgwethawe acio nĩ maheni mũtingĩethana na gũchochana Victor Savea Machinery
he kamugunda ke no nikugwetha customer ngigoka wĩra-inĩ waku mũthogorane marema nombe ya kwĩrerekethie nĩngoka rũciũ acio nĩ maheni ũcio ndagacoka na ndũkamwona nĩtũgwethana nĩngũgwetha we acio nĩ maheni mũtingĩethana no gũchochana ũngĩkahũrĩra mũrata waku mũterĩgaine akwĩre ona nyuma ngũrĩre wĩra waingĩha acio nĩ maheni ona ndaririka naga nĩ ũtũire nĩtũgwethana nĩngũgwetha we acio nĩ maheni mũtingĩethana no gũchochana njoro akawa kware wĩre mũkristi original nĩngũmwetha ũngĩgacemania na mũndũ ũtũire na thirĩ waku akwĩre ona nĩ wega twacemania nĩngũgwethaga acio nĩ maheni ona roria gĩkĩ kĩa nyuma naku nĩtũgwethana nĩngũgwetha we acio nĩ maheni mũtingĩethana na gũchochana gĩthenya wa kambune na mathuotherũ nĩtũgwethana ũngĩkera mũratathwa gũkombe ngiri igĩrĩ akwĩre ndakorwo ndatũma mũciĩ ũngĩraigĩte ira acio nĩ maheni ũngĩra mwĩrĩte ngĩraigĩte ũguo nĩtũgwethana nĩngũgwetha we acio nĩ maheni mũtingĩethana na gũchochana DNC nia tareke hanini nĩgũkũhũrĩra mũrĩithi wa kwĩrũ nĩngũgwetha nĩtũgwethana shauri ya under 14 gita mpya aiya Asante sana Santa Vega nĩtũgwethana watu wa maongo nĩtũgwethana nĩtũgwethana rwatũkinyire wega thaa thita gatukĩndĩka nĩ 15. Asante sana thimũ ciaku ciothe ikĩrĩ woni na andũ othe akũndũ gwĩtwo Facebook page ya Inoro FM Jomo Nyathira official mũthamaki togino. Hello brother. Ndageithĩka mũno. Jambo. Iriganĩte. Wakĩigua rĩu. Rĩu niĩ rĩ. Good morning. Aya, by the way, in the morning. Yes, good morning. Good morning. David tekatũkĩndĩka nĩ 16 rĩ. Iyo is a good morning. Yes. Yes. Rĩu gĩkĩroko kĩega rĩ. Nyambe ngeirie mũthikĩrĩria tondũ njĩra ndĩmũgeithie. Ũmũthĩ nĩwetĩkĩra. Thank you. Koguo mũthikĩrĩria harĩ ũrĩ. Yes. Nĩ ũhoro waku. Tuma tũmũgeithie. Geithĩka mũthikĩrĩria. Yes. Very good. Rĩu niĩ ndoka. Yes. Na ndoka ndĩ mũmaku. Habari za holiday. Ti horo kũgĩthia gũkũhĩra gũkĩhana. Mũndũ bakũria mũndũ ũhoro waku. We ũhoro waku ngũhira. Mũndũ bakũria Jomo we mwega ndĩ mwega kwanyu kũhana atĩ gwitũ gwĩ thayũ kwanyu gwĩ thayũ wĩna thayũ mũingĩ mũno makĩria abukae mũcene ũcio ndĩrakũona. Haya. Jomo we mwega. Tuma thieta.
Heka ile tukacho mwanya thirai. Karathaka. Baka gerekano. Yes. Ni muthako mwega muno. Twagetinda hau. Thank you. Twakiona hehega. No ni magiririe nyingirie tukutuku yakwa. Didi makuo. To nyuma obisi mihango-ini ya gwetha. Why not? Riu moigire ku tukutuku tingagira. Ndamera angĩkorwo hurubarũ nĩ ingagĩra ĩgakua mahuti rĩ, no tukutuku ĩtekũingĩra na ihana ũndũ ũmwe hacoka hagĩa kĩndũ kĩagĩa goro kĩ ĩno ya gũkimwo na moko rĩ toka wegega ĩno ĩtũmaga mũthuri akinye ikinya rĩmwe haha na haha na harĩa rĩ ndũrĩ njohi mũrĩithi wa kwĩrwo nĩngũgwetha tondũ kwenda gũkona haimana kahema Ona igwara marahinyĩrĩria ngirathi matatũ arongora mũgwĩre haima ĩno ĩngĩ ya mũthũngũ ndarĩ kũira na ndĩramera coti rĩ nĩ merĩ mũrata waku mũteregaine akwĩre ona nyuma ngũrĩre nĩ merĩ rĩu he mũndũ maima na mũka na mahũra mũndũ coti 4 ndarigwo atĩrĩrĩ manyuaga othe na mũtumia wake maima na mũka mũka ahũrwo coti 2 njoro akawa kware na wĩre mũkristo original nĩ ngũmwetha toka makenyuaga hamwe na mutumia ndio ahũrwo no ndakĩhũrwo nĩ mwendia ũgũkĩneo mũndũ ũyũ mahau amũnengera coti nĩonaroria gĩkĩ kĩa nyuma nako nĩtũgwethana nĩngũgwetha we acio nĩ maheni mũtingĩethana na gũchochana thani tehĩtũkĩtie na gĩtigatiga ake mũndũrũme aherũrwo we wacha iye barera nĩtũgwethana tabe tuwe thimũ tigana ũhoro wathiĩte tamba ũthikĩrĩrie rĩu tondũ ũngiuga atĩa nĩ matigaga na token ũhoro ũcio wa tena ũkai waka ũhoro ũcio kĩũkinya itakĩrĩkĩtie gũkwĩra nginya kĩrĩa kĩndakarĩtie okay sawa kĩrakare Kenya Power nĩ maranjetha rũkĩrĩ gathirĩ kao gũtirĩ handũ tũracemania nao niĩ ũmenye ngĩũka nĩ ngũthire gĩtugĩ na tukutuku yakwa gĩtugĩ kana gĩtingĩ no tuge nĩ bacon yao ya thitima mwena ũrĩa ĩkoragwo tawa wakua tawa wao wa tukutuku ona gwethaga kagwatĩra karĩa kanyitagwo kana gĩtoci kana gĩtoci yũke haha mbere rĩu Kenya Power maraiga no nginya ndĩmarĩhe na niĩ ndaiga ndingĩmarĩha nĩ bati kũrĩa tondũ nĩo mekĩrire gĩtugĩ harĩa hatagĩrĩire tondũ ndũrangeraga hau gĩtingĩ kĩmwe na ũrĩkũ kĩmwena wa bara no gĩtiratũraga hau rĩu thĩna nĩ wao thĩna nĩ wa Kenya Wakariũki no ũraingĩrithie thitima koguo gĩtugĩ kĩrekĩrwo na niĩ ndiratigĩte he gĩtugĩ ũguo rĩu niĩ ngĩũka na tukutuku yakwa rĩ ona ndekora nja ona saidi mina ya mbere hatakĩrĩ okay tukutuku yaku rĩ kana nduku yaku rĩ ĩna tawa raici ndĩrĩ mbere nĩ ima nayo ti tawa wĩna kũrĩa ũrĩ no yuma na tawa kugumatie mema wagũtha irima ũkahora kugumatie nĩ maku ti makwa tuku tawa nĩ ngari ya thirikari ĩyo na nĩ ya chairman wa makohokoho Kĩrũma Jopalal kwana nginya mbara so gĩtingĩ gĩtingĩ gĩkĩ atĩa rĩu rĩ tukutuku yagũtha gĩtugĩ gĩtingĩ rĩu Kenya Power maraiga tondũ ndagũtha gĩtugĩ kĩao ndĩmarĩhe na niĩ ndĩrenda mandĩhe tawa wakwa no nginya mandĩhe na maga kũndĩha nĩ mekũmenya gũkũ ũkĩaria mĩario ndĩkoragwo na binda
Rue kawega we thane na anyua Kenya Power andu athitima mwethane nao umunya mugubangana nao ningi na mbere indo kuonaga twethi mucio guthikiriria halo Inoro na gukudwa ikara by the unaenda jambo waiko ndego aka waru nguthi urathie guku ndikuma na kwira guku ndaigua riri na nduge ate kire itinari au nikio kiigaga bas waja pararo we ige tondu nario mudogo twajaraga wake huyo majaia mokorino akamano na mwezi tema mwatichogo na mudogo gwitwo kabore Daniel na jarite bana mudo gwitwo uyu gwitwo jaie menge na nerwate ndina rwimbo rweru ruretwo Ngai nyoni ya njira-ini odegwa ni ukorwo na rugweru rwina wiki igiri. Thank you so much biko degwa ke waru arathimwo nawe uigirire uguo Ngai mbere. Haya, asante. Leuli ni ogo dikiuma no de dalile tuthondeke mawatho ma kundu guku toni roka muno na woka ni andu harahigicana kidogo asa atigihigicana kanua rĩrĩa ngoka ndĩ mũrĩ urungo gũkahĩtana kune nyuaga njage kũnyua nyuo no mwendia ararĩre no menye endagia nĩgetha atonge alo Inoro Jomo jambo ngaitheria tũmũndũ kĩu gĩtwo togino ndageithĩka kĩrĩa kĩmũrata gĩakwa gĩatarĩ no gĩtingĩtirikana ĩco ndetagwo wa gĩthakwa rĩu tĩrĩa tũtunda biũ kuma watuka Nyeri ndacenjirie rĩtwa yes no rĩngeithĩria rĩrĩ Mũcaina bas kĩmũndũ kĩu kĩarĩ kĩrata gĩakwa rĩu kũrĩa gĩtũraga no ndĩmũthikĩrĩirie mũno Jomo asante wega nĩmwatwaka mũno serious ũkaria tũndambio majorĩrĩ rĩnda kuma watuka Nyeri thank you asante sana thayo asante rĩu rĩ mawatho na mĩtaratara tũgĩthiaga mawatho na mĩtaratara John nĩ andakarĩtie mũno John John wa haitũ wa kũrĩa gwitũ makohokoho wa ndũgũ Gatũndũ tondũ nĩkĩ kĩngĩtũma eke gĩko ta kĩu akĩmenyaga ona ti kwenda ona andũ itũra ona nĩ maramaka tondũ John mahĩtia marĩa enamo aracokerire thutha wa wiki ithatũ thutha wa maũndũ macio gũthiĩ na mbere rĩu nginya thaa ici ena gabuku na no aroya no arathiĩ agĩtagia akĩoyaga ũru akuri wambagi ng'ano na gatagatĩ nona rĩu wanyambia gatagatĩ ndiranyita ũrauga ũhoro wake ndĩraria ũhoro wa John nena kabuku na karamu arathiĩ agĩthiũrũrũkaga itũra igima rĩa makohokoho gwĩka atĩa gũcangithia akĩoyaga mbia cia arathiĩ akĩoyaga mbeca cia mũcumari tondũ nyina athikĩtwo wiki ithatũ hĩtũku rĩu mũndũ wothe ũtarutire arathiĩ akĩroraga atĩ no nginya mũndũ wothe arute mũcumari mũtikĩndũ ona nĩ arahũrĩra mũndũ nginya thimũ we ndũ atũmire akorwo mũtiatũmire mũtimũrangĩre rĩu nomenya rĩu aroka kĩrogotaga itũra ona nini ekũhũrĩire ndagĩka ĩngĩ anjĩra ciamani onawe ciaku ciarĩ no bunderu tondũ ciakwa ciarĩ ciringi 75 icio nĩ tiripu igĩrĩ ana rĩrĩ ana njamba ĩngĩ ya gwaitũ ĩtagwo Tosh Tosh ena gabuku Tosh ena gabuku Tosh nĩ aracangithia Tosh no kamuria nĩ ciakĩ akuga atĩ kwĩna macakaya amuria nĩ mao kuga nĩ ma Yesu Semane Jesũ nake akĩingĩ rĩrĩa amenyire nĩ egũtigara ata ndakaire Ngai na kĩgirĩko akĩmwĩra babeka kwenda gwaku Ngai baba rĩu ĩkakwenda gwaku Ngai baba rĩu ĩkakwenda gwaku
kurĩrĩra ithe na kĩgi hĩndĩ wanyarira ni makĩingĩra makĩmuoya mathiĩ makamũthite wathani Jesũ mũndũ ndarĩ weya wathani Jesũ mũndũ ndarĩ weya wathani Jesũ mũndũ ndarĩ weya marĩkia kũmũra na iboko nĩguo mamũigĩrĩire mũtharaba agĩkua roretio Gologotha makĩmũnyũrũragia mũno Jesũ makĩmũnyũrũragia mũno Jesũ makĩmũnyũrũragia mũno Jesũ Atana kinyogorogotha atumia makĩmũrehera maĩ makĩmwĩra kunda maĩ mwathani mwathani ithuĩ nĩtũrakũrĩrĩra mwathani ithuĩ nĩtũrakũrĩrĩra mwathani ithuĩ nĩtũrakũrĩrĩra Kunda maĩ nĩamerire tigai kũrĩra nĩ tondũ wakwa mwĩrĩrĩre inyuĩ na njiarwa cianyu tondũ niĩ ndĩkĩrĩ mũtĩ mũigũ korwo no manyarire mũtĩ mũigũ hihi mũtĩ mũmũ mangĩwĩka atĩa Jomoanya Dirana Bosco Ane Jesũ nake akĩingĩ rĩrĩa menyi bas hii ni moto tena sana rigororori turuhutie again from the top sindio ni tamu tena sana wewe kawaje ni na ni todo ni musimu wa Christmas ri ane ni boru rohiku ha no boru hiku rohit hit oh hit atete musimu wa Christmas Christmas te dress ya ne hedi jiswa sialiro wewe tigo tureliro muthikire cine ng'ondu igire cie studio yethisemane Jesũ nake akĩingĩ rĩrĩa menyire nĩegũtigara ta yakaire Ngai na kĩgirĩko akĩmwĩra babeka kwenda gwaku Ngai baba rĩwĩka kwenda gwaku Ngai baba rĩwĩka kwenda gwaku nĩtwerekereirie harĩ we
na kĩgi hĩndĩ wanyarira nĩ makĩingĩra makĩmuoya mathiĩ makamũthike wathani Jesũ mũndũ ndarĩ weya wathani Jesũ mũndũ ndarĩ weya wathani Jesũ mũndũ ndarĩ weya marĩkia kũmũhũra na iboko nĩguo mamũigĩrĩire mũtharaba agĩkua roretio gorogotha makĩmũnyũrũragia mũno Jesũ makĩmũnyũrũragia mũno Jesũ makĩmũnyũrũragia mũno Jesũ na kinyogorogotha atumia makĩmũrehera maĩ makĩmwĩra kunda maĩ mwathani mwathani ithuĩ nĩ tũrakũrĩrĩra mwathani ithuĩ nĩ tũrakũrĩrĩra mwathani ithuĩ nĩ tũrakũrĩrĩra Nyakuda maĩ nĩamerire tigai kũrĩra nĩ tondũ wakwa mwĩrĩrĩre inyuĩ na njarwa cianyu tondũ niĩ ndĩkĩrĩ mũtĩ mũigũ korwo no manyarire mũtĩ mũigũ hihi mũtĩ mũmũ mangĩwĩka atĩa Thank you so much. Ujetago waithaka wajini na hiyo ni moto na ni mpya ni mpya tena sana na nĩguo tukinyiria wega thaa cigana nĩ thaa thita na 35 uga na Gĩkũyũ nĩ thaa thita na ndagĩka 35 3 Uguo nĩ kuonania thaa mũgwanja ĩtigĩtie ndagĩka cigana 14 atĩ nĩ thaa thita na kĩ na ndagĩka 3 we Hello, Inola. Hello, Jambo. Jambo sana. Turakia nao na wĩku. Thaa ici ndagĩka 3 Ndagĩka 3 mũraria na rĩrĩ. Ndiye gwĩtwo na wakamara. Andũ etagwo Kĩrĩma Naivasha. Aha, Naivasha ngũhona tu. Rĩu thaa thita ndagĩka 36 gĩtĩte ndagĩka 14. Rĩu tũtigethere tũkia. Mũndũ ũcio tuga atĩ agerĩa kĩgũtũ. Nĩ ũkanu mũkuoya.
Diko ni mwana ni mwihoko wa bururi. Aya niguo. Akiri ni chairman we kura makohoko. Nduthi makohoko urie chairman no wigwire kiroma jopalaru nini. Baskiri oguo ĩ. Maigo gura matiamenyete kwĩna gathĩna. Kareko. Kila wĩra. Ona ĩrĩ twathũranwo rĩ. Gĩkwaga gĩtirĩ. Kiune gĩakwa ũrĩa ũngĩoya no kũmũroga. Ũthiaga atĩrĩrĩ. Ngarĩkĩrwo mũndũ eragwo rĩ. Amenyaga. Mũndũ ũtangĩhona ũmenya ũrĩa ekaga mbere rĩ. Rĩu ũrĩonaga ta ũrĩa mwega. No iguana niĩ mwĩhoko wa itũũra. No ndũrĩ mwega. Ti mwega tiguo? Matikwĩrĩte. Mandĩĩte mũno. Kũrĩ itũũra rĩu na mathĩna ona rĩo rĩna thĩna. Thank you. Mũndũ wa mbere kwaria ma nĩwe. No chairman rĩ. Nĩ niĩ chairman. Wagĩthũka. Reke tigire ndereti rĩmwe tige atĩrĩrĩ. Yes. Mũndũ wathiĩ akĩũnganagia mbeca cia mathiko ma thirikari. Na rĩu ndakĩtana biũ agũkĩrio. Okĩria ngome. Andũ matakĩrutĩte na nĩ wega andũ kũruta mĩitũra. Rĩmwe ciĩkaga ũguo ĩ. Mũndũ ũtanakwenda gwake. Na ũndũ ũmwe ta ũcio warĩkia gũthira mũndũ atagĩũkaga kũririkania na nĩtagũkũcũnũra kĩrogo tarĩ. Mateithia tũtigĩtiganwo nacio. Ũguo nĩ kuonania mũndũ ũcio ena kamũkombo keo ka mbeca. Angĩkorwo nĩ hihi nĩ thirĩ wa na akorwo hihi nĩ harambĩ aratarĩria kĩrĩhe thirĩ wa tikĩhota ona tiwega gwĩtia mũndũ mbeca. Gũtia maũndũ mahĩtũkĩte. No ahuta no etie. Tĩ hamwe mũno makĩria. Kwaria rĩ. Yes. Tĩ hamwe mũno mũno. Nĩ wega. Hello. Yes, hello. Hello. Tatuaranwo. Haya. Indo kũigua itũũra rĩanyu rĩna problem. Itũũra ritũ nĩ rĩega. Nĩ rĩega. Ti rĩega. Ndakwĩra itũũra ritũ. Ti rĩega. Ta rĩu niĩ ona ndĩrerĩte andũ itũũra rĩa gwitũ. Rĩrĩa Inooro rĩkũgĩa na mũgithi tondũ nĩrĩkoragwo na mũgithi. Nĩ ngakua rũnjini cia Inooro. Nĩ ngakua rũnjini cia Inooro. Rũnjini. Rũnjini iria cirahũthĩka. Rũnjini iria cirahũthĩka thĩinĩ wa kĩrĩa wa barabara. Nĩthiĩ ngakua rũnjini icio ciothe na tukutuku yakwa. Logistics. Nĩwe ũgacugurĩkĩra logistics na ndũĩ ndũbatiĩ. Nĩkĩ? Tondũ ndũkinyanĩtie. Akĩrĩ niĩ ndĩrĩtwo itũũra rĩa gwitũ guothe. Inooro nĩyambĩtie kũnjĩhoka. Wewe nyamaza. Ona mandĩgaga. Nyamaza. Toka hapa wewe. Bosco. Tumia kanua kahuma kohokoho. Nyamazisa mdomo. Na waragie. Ria sigo sina wigirĩrĩki. Sawa sawa. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Tambe twerereke. No waririe o kũu. Ikaraka. Toka kaa mbali na mimi. Ikaria kũu. Sogara hau. Ogo likiuma. Derere kokanyiterera. Derere kokandirera. Derere kokandirera. Loba mia wega na igoro. Derere kokandirera. Derere kokandirera. Derere kokandirera. Kandoga mia wega na igoro. Uturire nyore magwana matioka. Thank you guys tondo dawa ne unjoyaga. Kogwa no gweno ndugire kanguru manek. Injesoe modo ireri. Derere kokanyiterera.
thank you, Jesus. Say la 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 la. We borrow honor in the Davikanini. Iganera, they never watch Jehovah. Darwadeka, Uritaka, Siaqua. You take it, we borrow Toria Waqua. Here borrow honor in the Davikanini. Iganera, they never watch Jehovah. Darwadeka, Uritaka, Siaqua. Etikete, weborotoria wako Jehova, niwega, Baba, niwega, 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 Jehova, niwega, Baba, niwega, niwega, ndirikana, hidimotunga kaine. Ndaovanio, niondongeina mangoro Nidonete, muiso tunga toyo Mora tandeso, oyo kokembelia Goririkana, ende motunga tainyo Ndaovanio, niondongeina mangoro Nidonete, muiso tunga toyo Morata Jesu, oh you qualquer belia, newega, newega, oh newega, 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 oh te queta Jesu, Jesu, newega, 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 Shetarabazia, te queta morata, Jesu. Orima, no adigire, aratamadira. Hey, nevera, iganera no boinero Jesu. Ire monene, anina netiango. Quiero que muere, bien quiero cagotao. Manere, no le va a quedar mismo que muere. No le busquen nada, de hoja de teléfono. Diré munene, mañana me diagoro. Quiero que muere, ni quiero cagotao. Cuando me reí, no le va a quedar ni mo que muere. No le busquen nada, de hoja de teléfono. Jesús, ni vega, Jesús, ni vega. Jehovah, dari atiga mumwehoki Uoro, tiro vero mokonina Iwidia goro, yakukore na mwehoko Here ujuyatea, meni dio yopite goro Ate Jehovah, dari atiga mumwehoki Uoro, tiro vero mokonina Iwidiagoro, yakukore na mwehoko
nĩũhandĩte rĩngĩ thire mũnene wanyinanĩtie ngoro kĩroko kĩmwe ningĩroka gũtahorima manũmĩrĩire ndũrĩ wa kĩrathimo kĩmwe no nĩgũkena nĩũhandĩte rĩngĩ Jesu we nĩ wega Jesu nĩ wega nĩ wega nĩũnduĩkĩire mwega nĩ wega nĩ wega nĩ wega nĩũnduĩkĩire mwega rĩu tuge atĩ menyithio yũkĩte ngoro atĩ Jehova ndarĩ atiga mũmwĩhoki ruo rũu tiruo werũ gũkũnina iguithia ngoro yaku kũrĩ na mwĩhoko rĩu tuge atĩa menyithio yũkĩte ngoro atĩ Jehova ndarĩ atiga mũmwĩhoki ruo rũu tiruo werũ gũkũnina iguithia ngoro yaku kũrĩ na mwĩhoko Ufitego Apostle Samike. Apostle. Yes, Apostle Samike. Akaenda iguita nyaratu ikire mukiria. Bishop. Ni mu bishop. Na nituronire nginya agitirie maguta. Naki? Nakiria. Ki? Na ruya rwa thenge. Kurora tu ndamenyire rwa thenge. Rwini ni njui mithemba ya hĩa. Cia ng'ombe ni njui. Makokoho cia manu makokoho nĩngwenda ũkĩaria rĩ waragie ciũria kana waragie maũndũ ũngĩkahota kwĩrangĩra tathikĩrĩria aca no gũtirĩ mũndũ mũngĩkũngĩrania bũrũri ũyũ thenge ona thirikari nĩ ĩrandũmanĩire ndaheane mataro ambũthie na thirikari ati maguta make maguta marĩ make maguta macio rĩ matiragĩtahĩtio kĩrĩa nona hawa kama noa madadi atiri makiri mairo yaku kũrĩ na mwĩhoko ĩrũhia rwaro rwake ĩrwa thenge menyithio yũkĩte ngoro tigana wĩtĩkio andũ arĩa tathikĩrĩria nĩ mũrutagĩrio hapana nĩ mũrutagĩrio na maguta ma thenge nĩkĩ na rũhia rwa thenge nĩkĩ tondũ thenge nĩ yanagia mũno no werwo ũkahunjie rĩu koguo nĩ irakongeregĩte hamwe so ahunjia rũhia rwa thenge nĩgetha so ate ahunjia rĩ rĩu you know tathikĩrĩria nĩ ona thenge tathikĩrĩria waitĩrĩrio na rũhu rĩ nĩ ahunjia ona ono mekwambia gwĩka atĩa kwania ta thenge wewe maguta gĩtĩo harĩ inoro ndĩmahete mũno rĩu no ũhoro wa maguta niĩ ndiuma hau nguga rwĩmbo rwa Apostle Sammy K rwĩmbo rwega mũno rwĩmbo rwega yes rũhonoku no nĩ ngwambĩtie kĩrĩa akũrũkanokere kibaya ũmũthĩ mũthenya wa mũico tathikĩrĩria ona nĩngwĩra manĩ halo inoro Jomo. Yes ma'am. How are you? Good morning. I'm well. Yes. Kuliokoega na chairman.
chairman mu agorani no kaenda kema he nikete nĩguo kĩgeria kũmũrũnga nĩ muge muno ni wanyo no ni ni hakiri imagine ma ni hakiri kageria tũmũtwaraga cĩra wega kabacia no mwega ĩnĩ nĩ kĩmũndũ gĩtarĩ tũmũingate ni fatia wikara ro guku ona mande ngari ya management joke kiroko munene kiroko juba sa mande ni tukagia na munene ndoke no twagia na munene mande ahuruke ni njoke wira no na uru waku ndikoragwo na mutaratara niki waragia uhadaga ndaganu ungihanda utumanĩtie citingĩkũra rĩu no nginya ũtagandũre rĩu mũthikĩria wathamia ũguo mũthikĩria arakwĩra wega ta wega ũtige maũndũ maingĩ rĩu ũhoro wa mũnene mokĩra kũ ũhoro wa mũnene rĩ rĩu nomenya natigirwe ika tondũ rĩu nĩ cingo ciheane rĩu nĩ cingo cũi-inĩ rĩu handũ hanoge rĩ mande ambe ahurũke niĩ ndoke okay ungĩka mande ungĩka atĩa tamarĩra kũngĩagĩra mũno tondũ ingĩhũragĩra nginya mũndũ thimũ harĩa rĩ ngamwĩra enderia raini-inĩ okorwo nĩ ambao nĩ akumi show ya rũcinĩ nĩ show serious yeni ona ningĩkorwo ndĩ serious biũ taingĩra harĩa harĩkũ harĩa ruta headphone icio ruta ndiro ĩrĩa aca ndiro ĩrĩa tathikĩrĩria ikĩra thiĩ handũ ũke na ngathĩti bas tareke ngũhe ũhoro ona niĩ niĩ mwĩhoko wa itũũra igima na nĩ kahora nĩgetha andũ othe magathikagĩrĩria aya wĩ show ya rũcinĩ thaa ici bas nĩ ngathĩti ĩrĩkũ ĩyo ĩno nĩ ngathĩti ya Daily Nation na nĩ yarĩ mũthenya mweri igĩrĩ kwarĩ aria na mũthikĩrĩria rĩu haya thoma ngathĩti mũthikĩrĩria wakwa mwende ndĩna ngathĩti haha ya mweri igĩrĩ na ndiũĩ kwarĩrĩ na haha igũrũ hakandĩkwo wega ta wega atĩ nĩ mũkũmenyekana wega kana nĩ mekũgeithania hagacoka hagekĩrwo mbica ya mũgathe Uhuru wa Kenyatta na Rigathi wa Gachagua mageithanĩtie na rĩu niĩ ndũraga geithanagia na ndirĩ ndekĩrwo ngathĩti mũthikĩrĩria hau tũkona hatinathiĩ wega tũthiĩ iratathi rĩa kerĩ iratathi rĩa kerĩ rĩratwĩra atĩ gĩkomba nakuo nĩ kũramomorirwo gĩtũmi gĩa kũmomora maramomorire nĩgetha make kĩoro tondũ marĩkĩtie kũmenya maga gwaka cioro gĩkomba andũ arĩa othe mokaga kũgũra matikuona gwa gũthiĩ nĩkĩo gĩkomba kũramomorirwo iratathi rĩa gatatũ narĩo cinyondũ maratubĩra macio ti mohoro mũthikĩrĩria reke tũthiĩ haha twathiĩ haha thutha hakandĩkwo atĩ ĩyo nĩ ya mathiko tũgũthomete mathiko marĩa Gachagua na president mararĩ rĩu tũthiĩ iratathi rĩa mũthia rĩa mũico tũgĩthiĩ na mbere kũrora ngathĩti thĩinĩ wa mĩtambo ya Inooro ũrĩ naniĩ Kĩrũma Jopalalu kana chairman wa makohokoho kũrĩa wa Nũgũ haha thutha hagacorwo andũ a mũbira na andũ aya a mũbira nĩ wĩra magĩte nĩkĩo matindaga kĩharo magĩteng'eria kĩndũ gĩtarĩ na kũrĩa kĩ haya tũthiĩ matangatho maikuo matangatho arũmetiega matiendaga kuonio ciero tondũ akiugire atĩ wĩra nĩ wĩra ũkiuga cume oigana kana watwendi one mũhunyũkwo na kana nĩ kĩonje ona watata batane akiume ciringi tio kĩumaga no menye mũkingo nĩ ũgwati Otiga Morire kwe mũthuriũ rĩa kũhingĩtio kĩono tuĩke mũtegi wĩotega gĩa rũme wendo waku ũgĩtua keki ya bathindĩ o mũndũ mũtinagĩria gacunjĩ o mũndũ mũtinagĩria gacunjĩ ewĩcetihoka airini wa tata ndũcagũraga waigana kana watwendi one mũhunyũkwo na kana nĩ kĩote ona watata batane akiume ciringi biũ kĩumaga no menye mũkingo nĩ ũgwati
mai mahiũ nĩkuo waigire ndũnyũ ya wendo wara-inĩ ndereba cia rori hamwe na makanga ũkoigania reo mbei-inĩ ya hwaĩ-inĩ ewĩcetihoka aini wa tata ndũcagũraga waigana kana wa twendi one mũunyũkwo na kana nĩ kĩonje ona wa tata bata nĩ akiume ciringi thiũkĩũmaga no menye mũkingo nĩ ũgwati nĩningagwo nĩ tha airini wa tata nĩ ciana irio twaragĩra tata gĩcagi gũtirĩ kabiro tarĩ waciara nayo karĩti ninjaru ũnginyagia mũikamba karĩti ninjaru ũnginyagia mũikamba ewĩcetihoka airini wa tata ndũcagũraga waigana kana wa twendi one mũunyũkwo na kana nĩ kĩonje ona wa tata bata nĩ akiume ciringi thiũkĩũmaga no menye mũkingo nĩ ũgwati ũmaraya nĩ ũgwati airini wa tata kũragia kayũ tetigĩrĩte mũkingo kanjĩra mũkingo atuĩkire fashoni atĩ ũrĩa ũtarĩ nĩ mũhĩtũke nĩ ihinda atĩ ũrĩa ũtarĩ nĩ mũhĩtũke nĩ ihinda ewĩcetihoka airini wa tata ndũcagũraga waigana kana wa twendi one mũunyũkwo na kana nĩ kĩonje ona wa tata bata nĩ akiume ciringi thiũkĩũmaga no menye mũkingo nĩ ũgwati wewe ni machete nĩgũkwĩra ũhonoke airini wa tata no ta kũnyita ngũrwo kamĩthambia wega kamĩtwara rumwe etega ageni ũkĩmenyaga wega nwegacoka ndoro-inĩ ewĩcetiwaka airini wa tata ndũcagũraga waigana kana wa twendi one mũunyũkwo na kana nĩ kĩonje ona wa tata bata nĩ akiume ciringi thiũkĩũmaga no menye mũkingo nĩ ũgwati ũkĩũmaga machete ũthinga stano wa taxi kangemi wale ũrĩa mũthega kawale wale watutura ũthinga ũthinga kĩomaga Inoro FM ona mũrũkairĩte Inoro noyo ĩracina Inoro FM Kagemi, Kawagware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9 Ugeno mwetu Inoro nĩkuo mũciĩ Inoro Shesheni hakuhĩ nawe Shoshuya Joy wa Macharia Kiuge kia oromboe Forori wa mwega
siendago ikarana dayo Odi njero nanjiro Nerorero auromo Dayo dayo totonganie Kona sio desiade Dayo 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 Primboro amondo demoni nina monene Dayo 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 Primboro amondo demoni nina monene Nangado Uiguano ambere Page koyo na mombi Maide mai tomatone tie makinya mawendo Dayo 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 Primboro amondo demoni nina munene Dayo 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 Primboro amondo demoni nina munene Warioro amai de maitu Kwerutera konene Fendere keliro kana Goya toke igade Ukende omodegi Nego toake vorori O kambo getiri watoke gena veadi Dayo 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 Primboro amondo demoni nina monene Dayo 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 Primboro amondo demoni nina monene Eito anche vorori Gomiti karaoke Toti kana watone mato Moto age moago Tuiere na keo Riwa poronyoge Chiaro asito siga keinaga makinya maito Dayo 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 Primboro amondo demoni nina munene Dayo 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 Primboro amondo demoni nina munene Dayo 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 Primboro amondo demoni nina munene Dayo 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 Libunuro Bunuro scheme Oh Diraba tamutaga vi Uthikiriria wakwa mwende we wonete session ino ni njega tumithikiririe twi nawe we uthikiririe wi mwena ucio nani ndi mwena uyu ino ni session ya Inoro ucio tugino tana session hakuhi nawe cihandite wega thaa imwe na ndagika 10 saa saba tiga atiriri ukikendeki na seconds 12 na rwimbo rũu rwarĩkia kuma nĩ rwa Roy Scheme scheme na nĩ rwimbo rwega mũno rũrarĩrĩria ũhoro wa kũhonokio nĩ thayũ nĩ thayũ na nĩ thayũ. Asante sana, tũkaime hau mũtambo-inĩ. Thĩinĩ mũtũrĩre waku rĩ nĩ wĩthikagĩrĩria ũkĩaria gwĩthikĩrĩria niĩ reke ngwĩre nyambaga gwĩcirita namba kwaria niĩ nyambaga rona kodi ciragia ũcio nĩ Scheme ni akĩriguo aina
Thayo. Okay. Yes. Congratulations. Yes. Asa, kahorera. Rugamia rwimbo rũu hau, aba wĩkĩre pose. Haya. Tathi harĩa hangĩ wĩkĩre mũciari. Wĩigue thauti icio kana itirahanana. Waro scheme. Na ro scheme ũyũ. Kĩra ro scheme. Mũciari nĩ aromo mũciari. Ti mũciari aromo. Atiriri tondu andu rwimbo rũu rũinagwo tekira rwimbo rũu ikifungo kimwe uthikiririe mugambo ucio ũngĩ ũnjeka ati ũmwe nenda wĩigue asa reke tũigue we reke tũigue okay sawa uthikiririe thauti haya rugamia rwimbo rũu coka rũrĩa rũngĩ rũu ona mũthikĩria nĩ ekuga ũcio nĩ scheme haitue tuyo wegi agakorwo rĩrĩ rũrĩa rwa mbere rũ scheme akĩina rĩ arĩ mũtungu no nĩ tondũ wa economy gũthũka rĩ haha akanyiha no na rũ scheme no nĩ tũgũkĩmũhoera Ngai nĩgetha maũndũ mothe magĩre ĩro scheme ũyũ wa Kwendo ĩro scheme hĩndĩ arũgamaga na gũkũ Kiambu we nĩ mũrata wakwa akĩona nĩ ekũgwa akĩnjĩra twehere ona niĩ nĩ ndarũgamĩte niĩ ona hwaĩ-inĩ ndĩrarũgamĩte haitũ bara ngĩrora ngari tondũ he cira ũrokire itũra ũrandakaria no menye macira mothe ma gwitũ Gatũndũ makohokoho nĩ niĩ ndehagĩrwo ndĩkĩrwo Manjo Palalu chairman wa tukutuku nĩ niĩ ndehagĩrwo na cira ũcio ũrĩa ndĩũtuire mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro ũcio nĩguo final tondũ gũtingĩtuĩka gũthiagia ũguo matũra-inĩ na niĩ nĩ niĩ ndĩkuo na niĩ ndũgamĩrĩire nĩ niĩ mwĩhoko wa itũra nĩ niĩ mwĩhoko wa bũrũri kakwanyu macira matagaga kũu gũtirĩ kwaga cira tondũ nĩ andũ matetaga gwĩka maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire na nĩkĩo niĩ mathurĩte ta chairman na nĩ niĩ mwĩhoko nginya wa kanitha ona batha wa gwitũ hĩndĩ arahũrĩire akĩnjũria maũndũ maya maima kuo bũrũri etagwo batha ũũ Mũtonye batha Mũtonye nĩwe batha wa gwitũ etagwo batha Mũtonye etagwo Hosea etagwo batha Hosea Mũtonye etagwo batha Mũtonye no akĩrĩ Mũtonye no akĩrĩ gwĩtagwo etagwo batha Mũtonye no nĩ kũringana na ũrĩa okire arehwo kũu rĩrĩa arehirwo na tũkĩrwo etagwo Mũtonye na rĩrĩa nginya gwakuo atumia nĩo mathiaga gwetha batha Mũtonye nĩgetha abange mathiko make rĩrĩa gũkuĩtwo nginya itũra-inĩ nĩkĩo ngwĩraga niĩ nĩ niĩ mwĩhoke nĩ bũrũri makohoko ciamani kuma na cira rĩu ũhoro wa batha wokĩre kũ wokĩra tondũ batha nĩ ahũrĩire rũgano rwa batha karĩ rwa rũgano rwa gwitũ makohoko na nĩ niĩ ciamani na nĩ niĩ mwĩhoko wa itũra rĩu rĩothe in fact ona nĩ tũkwaria na nginya management yako ya gũkũ moke macere kũrĩa tondũ nĩ itũra ithaka rĩa makohokoho na nĩgetha ona andũ mamenye cira uma kũ cira nĩ kĩ athikĩrĩria ngwĩre tau he hĩndĩ ĩngĩ mũtumia ũngĩ akanyitwo nĩ kĩundũ gĩtambe tũcoke cira-inĩ rĩu rĩ ũngĩgakinya wĩikaraga reke ngwĩre nĩ niĩ chairman na nĩ mwĩhoko na ndambararia moko na igana nĩ mwĩhoko andũ akũrĩa makohokoho chairman wanyu ekwo Inoro etagwo Kĩrũ Manjo Palalu rĩu rĩ Wamacĩ akoragwo hau bara ũkĩingĩra kambĩ rĩ endagia nyeni hau tũteng'era Wamacĩ akĩendia nyeni hau rĩ nĩ arĩ kana getagwo Macĩ na mũrũme wa Macĩ rĩ etagwo John no rĩu Edward rĩ nĩ mũgũri mũno hau na to kũgũra tu nĩaragũra na akagũra aragũra irio na akagũra irio rĩu John nĩararakara tondũ mũndũ ũyũ gwĩtwo Edward rĩ nĩkĩ kĩratũma ateithie Macĩ wa Macĩ
Niĩ ndera to ndabatie akĩra mũtumia wa mũndũ na ndũbatiĩ gũteithia mũtumia wa mũndũ. Okay, arateithia yekauma na gathĩna. Niĩ nĩnjĩrire John ũhoro ũcio mũthenya wa ũmũthĩ. Ndamwĩra mũtumia waku ti gũteithio mũrateithio o ũguo. Genuinely. Genuine. Nĩwe ĩthiri kwĩraga niĩ ndĩ chairman. Genuine. Genuinely ĩyo. Rĩu rĩ ndamwĩra ũngĩona Wamacĩ waku agĩteithio mwana ũcio na ti waku no a Edward. Na niĩ ndarĩkia gũtua cira na ndera andũ itũra andũ arĩa othe morũraga mũno nĩ atumia. Athuri matiũrũraga. Athuri tũkorwo tũrĩ ahonoku ndĩmatongoretie. Tondũ niĩ ona tiga nĩ igoti maũndũ mothe mangĩrĩ mega. Tondũ niĩ nĩ ndongore rĩu koguo niĩ igoti atĩa macira andũ mokaga macira gwakwa igoti magoka gwakwa igoti tondũ nĩ kũrĩ igoti harĩ macira. You know at times ngorora kũgarigwo atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ wĩ muoyo nĩ hakiri theri so atumia nĩo orũri atumia nĩo morũraga nĩguo njĩrire John na ũngĩũria mũthikĩrĩria. Okay, zero thirire atĩa rĩu Ciro thirire atĩrĩrĩ ndamwĩra maceti wake tondũ nĩ njĩkire nyamũ ĩno ĩtagwo DVD ya kũrora kana mwana nĩ wake DNA one DNA. Rĩu rĩ tweka PNA rĩ niĩ ndona atĩrĩrĩ nĩ njũĩ gũthiĩ ndaigĩrĩra gũtũ kwa mwana haha kwa John matũ marega kũingĩrana kana nĩ wake kana ti wake rĩ thĩna wĩ ha thĩna wĩ rĩrĩ mũtumia wake nĩ arorũra na atumia nĩo morũraga mũno nginya bũrũri ũyũ arũme tiaganu. You know no ũhũre na ũhũrithie kwĩũ kũrĩ mũthikĩrĩria na management no kaba twarie ma don't shift blames titia kũigĩrĩra aca atĩrĩrĩ kũringana na mũteithĩrĩria ũrĩa ateithagio nĩ Edward rĩ nĩ maroneka mena ũndũ ũngĩ tondũ niĩ nĩ niĩ mwende kũmenya maũndũ ona nĩ ndĩrendaga gwĩka measurement yao. Aikoro mwana ũyũ nĩ wa Edward rĩ na arateithia mũtumia nĩ mũhiku nĩ akĩhikĩtio nĩ John Wamacĩ Wamacĩ akĩhikĩtio nĩ John koguo atumia athuri nĩ marorũra makĩria. Aca nĩ atumia marorũra wacha hizo bwana haha takĩrĩ ithe Wamacĩ ũrorũra na nĩiguo nĩ nyina Wamacĩ koguo atumia nĩo morũra na nĩ mahĩtagia mũno. Ona ũngĩoya thimũ haha ũria gatagatĩ ga athuri na atumia nĩ ũrũraga nĩ ũmenya kũhũrwo nĩ atumia aca nĩo morũraga atumia nĩo morũraga ona ũngĩoya nginya thimũ 0722 Hello Inoro 200 720. Hello Inoro. Hello. Jambo. Jambo. Oi. Kwero atĩa? Ndĩna thayũ. Ageria ciamani hau. Ciamani nĩ athiĩ na kũ ciamani. Ngereria we. Ciamani. Oi. Atumia nĩmo morũraga mũno. Ĩni. Akĩ. Ĩkuma nja wa kĩhiko. Tiga nĩ ũndũ mũkoragwo ho no tume. No igwe cokia kiuria we itũra rĩrĩa ũratongoria ĩroneka nĩ gũtĩa ũrate ndĩmateithĩtie mũno nĩ niĩ mwĩhoko wao thikĩrĩria ithuĩ tũngĩnyitanĩra nawe nĩki tondũ rĩrĩ uga atumia nĩmo maganaga mũno mũno mĩa ndangĩagana e wiki no igwe nĩ gũkoria akoria mũndũ rũme mbara wese amani nĩ gũtĩa ũrate itũra nĩ gũtĩa ũrate athikĩrĩria no nĩ ũgĩtũkenagia tondũ Jomo nĩwe aragia igana kwa igana. Aca ũũ rũtikĩ ndũ angĩaria nĩ wĩtua ndoĩ macira marĩa njiraga kũrĩa makohokoho reke ngwĩre nĩwe waragia opposite weũ niĩ njaragia ũrĩa kũrĩ Jomo mũthuri wa Mũirũ nĩ mũkinyu ndakinyĩte bona kaĩ mwĩre athike heri-inĩ igĩrĩre ũcio moko no mwĩre ithuĩ ta atumia nĩ ithuĩ twaheana rũtha rũu. Thank you. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu atumia ona ũngĩhũra rũhĩ ũthiĩ wĩigĩrĩrwo moko ona ũngĩhũra rũhĩ tiga gũte andũ no tiga gũthũkĩria show yakwa. Jomo aragia igana kwa igana
ni muthikiriria ucio mukwaritie nake mbere nigetha mbia hure tiga mucene na igwa riu ndakwira andu aria aganu we tibutoka igutikorwo ndirathi umaja ndakwira atiriri gutiri korwo ndirathi ona ingiukira thiga atiri guthii ndirathi gutiri korwo ndirathi tondu ona ndaga gucoka ona ndaga guthii ni mwihoko wa itura nyini ni thuritwe itura igi maria makoko tauma gutiri mundu ungimehoke uma uria muthikiriria ni amagana halo Inoro jambo Gafio. Eres com Wakanyajara. Wakanyajara. Eu. Halo. Kile na muthikiriria we unanisumbua bana. Network kile kura. Haru muthikiriria. Nona thimu eigira wakira gaki. No niguo no nginya tugie na miario nake muthikiririe nigetha amenye murugamo wakwa ndoiga atumia nio aganu na nio moruga arume ithu tukoto ya hono alikio kuona ina Jesu rumundu okay wene ndi mutumia ni ndire no atumia nio moruga ni God is good ingire tonga Korotonga negwetuma ingire ndatonga nigitagwo Mike Mugera ndirathikiriria show ya Racoria na Njomo kwa Nyambira gukwa Inoro FM. Ni nawe ri tutikuho kimwe niki ni kumaja utikuru ndirathi halo Inoro jambo Hello Inoro jambo kweza ni aje Wanjavira ndina thayo mingi muno mukiria na ngana we ani ndie na uru ngarandika kuma githungurie githunguriko githunguri goku githunguri kya wairera ha exactly tondu wa ku ni rĩu niĩ njũragia atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ waku kayageraga kwa gĩũka kũu nĩkĩ andũ mũre kwanja rũmba nĩ rwa Joy wa Macharia tige gũtũhĩngĩca ithuĩ tũkorwo twĩ sawa ũcio nĩwe Joy ũcio nĩ Roiskimu we ona ti Roiskimu rũu nĩ rwa Joy wa Macharia atige gũtũhĩngĩca ni sawa ai aca we ni rwa Joy no akorwo ndinaigua we ni rwa Joy tikira ni rwa Joy sawa no akorwo ndinaigua yes rĩu rĩ mũndũ ũyũ waku rĩ nĩtũmorare borithi kama nĩkĩ akũrehagĩra maũndũ agũkanĩria maũndũ akarehagĩria igoti-inĩ nĩ niĩ mũũgĩ mũno itũũra-inĩ na nĩkĩo mathurire ciama no mũũrie ndarĩ hĩndĩ agoka show ĩyo na ndarie cia atumia nikio ragia atumia no niĩ ndirĩ rĩu mutumia nikio atumia na nĩtaka kũmenya mũno kĩreragia nĩ tondũ niĩ ndirĩ abekira tũrĩ muthikiriria gĩciarirwo nĩya ona angĩkwenda rĩ ona ũngĩhoria mwena ũyũ nĩa mamũterire no na nĩguo amahinyagĩrĩria njaragia ũrĩa kũrĩ rĩu ta we woni waku rĩ ũngiuga nĩ amaganaga mũno nĩ amachitaga mũno tamwĩre atĩrĩrĩ na mũtumia ũrĩa wamũkiria rĩ ũrĩa mahiga rĩ ahũrwo ndigito rĩ kwĩrirwo ũrĩa ũtarĩ wehia amũgũthe Jesu akĩoya kahiga akĩambia gũcora thĩ na agĩcoka kũinamũka rĩ ndarĩ mũndũ akorire hau no mahiga maigĩtwo thĩ mũndũ agathiĩ akĩrĩ guo na nĩ athuri hamaigĩte thĩ nĩ tondũ ona mũtumia ũcio ndagĩthiĩ atharagia na athuri kwĩna athuri rĩ no ti athuri atheru we Wanyabira wĩ mwega naniĩ ndĩcema ndĩ mwega werĩ ũmwe wacio nĩkĩo wehithanagia hau nĩkĩo ũgiaga atumia we warĩ ũmwe wacio niĩ ngorwo ndĩ mwega biũ nĩ gathuri kori mũno nĩ wegagia indo cio njega atĩrĩrĩ rĩu rĩ wĩ gĩthũngũri mwena ũrĩkũ
Ndogori ta ha ndogori. Ni ngire wa hau magamano hau miguta hau. Aiya, hani na magamano. Magamano kwa Wanjeri. Hau somero wabatete uguo kabata somero uguo bata. Ona Wanjeri mugeithio mwire no ndiratara. We tumia ndui gwitu. Mutaravio. Na kwanja tamuria kana ena medical kasa. Ndari. Yaki. Seriously sahi ni saa 7:27 na bado nasumbuliwa. Njomo acha yuko hiyo horo najere yagiri Njomo please. Njomo fukuza ukikimutu. Aki like seriously watu wamelala. Njomo ana kukampole lakini ana kama maneno mengi lakini ameleta wasumbua. Usikiage kiambiwa aje usikiage. Sindore. Wewe inuka we. Huko ndiro ima. Halo Inoro. Huko kuma ndiro ima. Halo Inoro. Hello. Jambo. Jambo sana. Jambo. Yule. Yes. Uteki oha mwana wa Kayole. Yeah. Kayole yako. Kayole ha. Kayole ha ndo hetagwo Kioi. He Kayole market. Ni ha stage. Twakinya gũkũ twaria na mũthuri ũrĩkũ? Kayole stage, Kayole ya Nairobi ama Kayole ile ingine ya Naivasha? Kayole ya Nairobi. Ni gorogo hau Mĩhang'o. Mwago tiki habita kio. Dayo. Ujuge tereri. Ugia mwerithagĩria ngui Mĩhang'o. Thuri akarikandangire mũno. Tũratĩgandĩra atĩo ngĩrigagĩruta. Tũkũrĩithia ngui. Kama. Yes. Ni hako ni bwa. Mundu tunataka gũthi. Naikare hau. Bas. Nitumana kama tukatikate mchako. Kiroma ndio pararu. Ni afie. Haya, dereti. Na no aperia mwa, na no orakeria mwa. Bas. Na ndio kitu kile bila pena kuhubira. Ile autiega. Muno sana. Wonu wa watu kenya muno. Ni gatho. Wonu waku ni uriku? Ni amaganaga muno, ni amachitaga, ni athurika ni atumia. Uthikiriria. Taki story zako. Sio agani aba guthirwo ai. Roi ate. Urio hau guga wathirwo ai. Ndiye ndikyo gidogia. Haya, riu ri. Wonu waku ni uriku? Ni hakwa ri. Ni kuona tumia. Bas. Ni atumia, very good. Tau tusokea hagi harare. Hana mundu ari ohari wa naje ta umura. Wewe onire. Horo cio ndirawonire. Ni atumia. Bas. Kwaja yo sample njega. Ndio mimi kiro kile metondo ali. Atatu no ali kiamukia. Na imu Kenya. No da iko itekere mwenyewe. No mundu imana haujari. Nenda kumenya dosi yole makoma hana. Kana muthako ule yokoro. Ana. Yes. Na bichuko radio fio. Uyo kana gasimo na aja. Uko gojuge ni hakwa ni muruga mwakwa uri mwana waku. Very good. Asante sana. Ni gatho muno. Geithania Kayole. Asante. Ona we. Kumana thikiria kuku hakite. Ewa Ngai. Yemenogete. Igweterera. Nangoja humiza matumbo. Wendo ni muhiu.
akagwatĩra caria mũthenya ũkenguonie wendo caria mũthenya ũkenguonie wendo gĩũke gwakwa nguonie thiko ya mbaũ thitima yakwa nĩĩrũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba caria mũthenya ũkenguonie wendo caria mũthenya ũkenguonie wendo gwĩtaga switi ũkamboeka ndakwĩra I love you ndwendaga gũcokia ũherithagia na wendo nĩkĩ caria mũthenya ũkenguonie wendo caria mũthenya ũkenguonie wendo gĩũke gwakwa nguonie thiko ya mbaũ thitima yakwa nĩĩrũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba caria mũthenya ũkenguonie wendo caria mũthenya ũkenguonie wendo Gatosh salimiana chaka niĩ nĩngwendete na ndwĩtĩkagia tũira ngwĩraga na ngakwania na ciĩko cenjia meciria ũhe kamweke caria mũthenya ũkenguonie wendo caria mũthenya ũkenguonie wendo gĩũke gwakwa nguonie thiko ya mbaũ thitima yakwa nĩĩrũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba caria mũthenya ũkenguonie wendo caria mũthenya ũkenguonie wendo Wajiko wa sunset ndũthĩithie ũyũ yendire mũru ndũgetigĩre ĩwa kanitha na nĩnyinaga kwaya ingĩenda kwĩria Ngai arakare caria mũthenya ũkenguonie wendo caria mũthenya ũkenguonie wendo gĩũke gwakwa nguonie thiko ya mbaũ thitima yakwa nĩĩrũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba caria mũthenya ũkenguonie wendo caria mũthenya ũkenguonie wendo caria mũthenya caria mũthenya gĩũke gwakwa nĩ wa kanitha nĩ wa Ngai Makwero over Studio 56 Madebe Saria mũthenya Arafa Saria mũthenya ũkenguonie wendo Saria mũthenya ũkenguonie wendo Saria mũthenya Saria mũthenya gĩũke gwakwa nĩ wa kanitha nĩ wa Ngai Makwero
thank you. Tago mdugutu Josuwanga na Debora Krega muno. Roga to sharia muthanya rotukire wega ni thaa mugwanja igatukia ndagika ni mirongo 37 ni eria kwa jitagwo Kiruma Chaparali andigetwo Jomoanya Thira andigetwo Jomoanya Thira urithia wa mbuku urithia wa mbuku cio uma wenda kuria mbuku wenda kuria nguku unjethe yeni urugagira kuria bypass au Falcon ni hao ni hakwa no kurakuwokeire ni kahero niramwihoka Jomoanya Thira na Bosco Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9 Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie Inoro mucie watu ginotana. Asante. Yeni Seseni hakuhira Seseni wakuja Seseni ya dogoria ya Rashuria Seseni ya honoko aya tena ndere titio tuko muthi ya dutereva ndere tino ituturoria gatagati ga atumia na athuri ni amorura muno na ni ngoiga ni atumia kurura atia ikuma jake iko kuchita mafuru banya na wina itumi ciaku okay ya itumi ciaku tutaru wa maciri nyarateithirio mwana ni Edward nena muthuri witagwo John na nikio njirire John ucio we Edward ona ndwe itho wa mwana ucio kai na thina guteithia mundu mwana wa mundu asa kuringana muteithirio ura muteithagia naguo ri trono ucio ni we ithe ona ndi mwirire ru amenyage agitwo itho wa maciri kunyorurio tore tuyo ciarite maciri tore twekire ithiri kwa twekire DVD korora mwanano wao na ni ndamirora ni mwenyewe na yakwa ni ya guthimithia akiria ni thibitari ni guthimithia ukanyita karitho ka space kau ukarehe ritho-ini ria mundu uyu kana inene kana nini waikia kara-ini urugona gakinya ogacoka gaikia mwana kara-ini uru nigetha riu urori atiriri kana ni iratwarana riu gaka ugikia mwana ugikie muthuri uyu kara-ini uru karike ucoke ukihahe mwana gathirire na karike gathiathie mbere ukamenya mundu ucio mwana ucio ti wake ugacoka ukoya kamugu ga gibiriti ugaikia gutu gwaku ugathima ugacoka ugaikia mwana ona riu ndeithitie andu itugura muno ni ndimateithitie ma niki gwikaga riu itagwo DNA ĩyo DNA ugacoka ukamahe kindu mangiria ugacoka ugetha turai twiri ugathima ugaharwo nginya ugakinya alo inoro ni DNA traditional alo inoro ikwerwa atia utira uru turaria nao na wiko niende tangwa jari kuma muthuri-ini ndatekania na muthuri ucio areke mawĩtĩkĩre tũrehe ũhoro yes asante sana athuri tutiururaga nĩ ngatho muthuri athuri tutitaga niki ate mauge ũguo gĩtũmi kĩaku gĩothe nĩ rĩrĩ aya wewe mũndũrũme no nginya ũthiĩ wikie mbũthĩ handũ yes no nginya wikie mbũthĩ wĩ mũndũrũme mũhiki abataragwo kuma nja wa mũrango koguo rĩu ahiki nĩo morũraga thĩ tiguo nĩo morũraga biũ tondũ matũkoraga nginya kũrĩa tũrĩ tũkĩnyua ĩthĩ matitũkoraga kũrĩa tũranyua na nginya no marendia ngwĩciria ngamwareretwo na maboici matheri njuma ndoĩ ũhoro ũyũ ndoĩ kamũhe ũhoro nĩ ngũmũhe ndigĩthiaga na kũraihu nĩ njikaraga au mũciĩ-inĩ na mbũkũ ciakwa nĩkĩo ũtangĩmenya nĩ kwaga gũthiĩ
Reke ndĩ mũtarĩrie. Rĩu Jomo nĩũkuona my wife waku. Rĩu my wife wa Jomo rĩ. My wife wa Jomo. Nĩwona ta Jomo thaa ici ndarĩ kuo wĩra. Nĩwona ona angĩenda gwĩka ũndũ no eke, koguo nĩamorũraga nĩo. Ona oĩ arĩ kũ thaa ici. Yes. We mũthuri. Akorwo handũ na nĩaratũthikĩrĩria. Tumiai, nona inyuĩ nywele. Yaigua we. Ndĩrauga atĩrĩrĩ. Aya thaa ici arĩ wĩra. We mũndũ. Oĩ nĩ atĩ areka. Ndigire ndahagĩra gĩtheri akĩrĩrie. Aya acoke akinye harĩ. Na akĩoe thamaki ndĩke. Ĩni nĩahorere aya nĩo mahenanagia mũthuri nĩagũndagũjapoti. Nĩ ngatho mũno. Rĩu inyuĩ nywele ĩrĩ. Njĩtagwo Njeri kuma gũkũ mũthũthi-inĩ Gĩkondi. Asanti. Inyuĩ nywele ĩrĩ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Nĩwona niĩ ndũraga njaragia ma. Ndũraga njaragia ma niĩ wanyona. Ndũraga njaragia ma. Na niĩ ngũteithia andũ itũra rĩa gwitũ nginya magateithĩka. Haro Inoro. Ũroera thimũ yao. Gũtirĩ mũndũ ũkĩte. You know, at times acha hapana no muthi niguo muthenya waku wa mwisho ukaga guku toria management wone hali Inoro Ndomo oi Arwate ndire mukenu Utageisha chamani Chairman wagi Nĩndageithĩka mũno Kĩrũma Jopararu chairman nĩageithĩka Ewe na mutumia niĩ ndirĩ ndũrĩ ndikoragwo no ũte andũ ũrĩa ũkwenda nĩkĩ na no ũrĩa ũgũtwĩra akĩrĩ andũ ndĩrahe ũhoro ũhoro ũramahe akazu marauga atĩ nĩ ũraria wega na nĩ wega Jomo oi mũndũ ũcio ndũkamũikie nja wamũikia nja so nĩ gũtha na yage gũthiĩ ũrĩa tũrenda no niĩ ũma nĩ atĩrĩrĩ matige atumia tũtiũĩ ũrĩa twamwĩkire tondũ nĩ atũingagĩrĩra na njĩra nditũ mũno no tũtiacoka hau gũtũga ũrĩa mũtungatĩri ũkamũigĩrĩre niĩ kwenda kwamba kũhoerwo mũthĩ tondũ nĩ aratũingĩrĩra na njĩra nene mũno na mũtina mahĩtio namo mwe ithuĩ tũtirĩ na mahĩtia twĩnamo tondũ rĩrĩ Jomo okorwo kũrĩ andũ mumaga nja wa kĩhiko nĩ arũme ĩni tathiĩ ũgatuĩria rĩrĩ Jomo na wĩgatũĩria nginya thaicie nyũmba cia agendi nĩ ao makoragwo kuo mũno ndiĩ ndathiĩ ona tũtĩrenda ũthiĩ nĩ wanyita Jomo niĩ nĩndarĩ kuo kũhaka makĩingĩra harĩa ngĩti-inĩ koraga eri mutumia na muthuri no agero no mwaganu na no atari mwaganu nĩ mutumia tarũ nĩwe ũrutire riboti ya gũthiĩ kuo we amba wethe mutumia nĩgetha warage mutumia ndũgacokera ũhoro wa mutumia na ndũri ndũngĩarĩrĩria mbũri na ndũri na ndũngĩarĩrĩria mbũri niĩ ndingĩhikania ndĩ chairman na nĩ watho wa gwitũ itũra ithuĩ gũtirĩ hĩndĩ tũrĩnyitanĩra nawe we tũtirĩ hĩndĩ tũrĩnyitanĩra nawe no nĩ ũreka wega nĩ ũronania atĩrĩrĩ itũra rĩrĩa ũtongoretie ũrĩtete kũrĩte na no wega tondũ tũthiĩte wega mũno na tũtwarĩte wega mũno ndĩmateithagia mũno manyendete mũno na no wega ta mwĩre atĩrĩrĩ nona andũ itũra rĩ ungiaga ma na nyuma kũrĩ mũno ndũkĩnoga you know I'm tired of you kwaria ma I'm tired of you itũra igima nĩ niĩ ndĩhoke ũtũmajarie gĩthũngũ I'm tired of you ndũrĩ na tired mũcemanio wa mũnanda ũthiagwo nĩ arĩa mena mahiũ na thikĩrĩria kuburi ĩngĩhingũrwo nĩ cabi nyingĩ nĩ thũku cabi ĩmwe ĩngĩhingũra kuburi nyingĩ nĩ master key nonsense I hate you by the way
Alaina. Jambo. Wero wate. Lidhayo. Ule. Yes. Ayego maraja muno ore. Ya tumbia. Bas. Very good. Yes. Toka hapa wewe. Umeenda kutikiri mbo. Nakora muno, iye itare nyake nyoro. Maina jimya kiuga, anjethere kairetu. Nayo ndego neyu, maga mothe jithutha. Gekungio arasaima muthenya barigici. Getanda giakwa, rekenywe muikaragera CD yakwa mukaigua mukimumunyana. Getanda giakwa, rekenywe muikaragera CD yakwa mukaigua mukimumunyana. Giragia mahote kwiyarĩrĩria orominde maina hamwe na mogotone makĩnjekera mũkanda niĩ wa kũnyitia gĩtanda gĩakwa rĩkĩnyue mũikaragĩra CD yakwa mũkaigua mũkĩmumunyana gĩtanda gĩakwa rĩkĩnyue mũikaragĩra CD yakwa mũkaigua mũkĩmumunyana.
Nashaikania negarague Mukere amirashio na gatari mirio Kanaga kona komoga kane piritanie Kaga komana inye mukae ninjoe Ketanda gyakwa ekenye mukaragerae Sidia kwa mukaigwa muke mumunyana Ketanda gyakwa ekenye mukaragerae Sidia kwa mukaigwa muke mumunyana Mugongo, que bogia canake anatae apati. Ketanda gyako, ekenya mukagerae. Sidia kwa mukaigwa muke mumunyana. Ketanda gyako, ekenya mukagerae. Sidia kwa mukaigwa muke mumunyana. Shuria. Oh yes. Eni hakiri hega. Every day, people juggle so many different. Nenie ndego kurani hega muno. Ndarikia kuingata Jomo thini wa mitambo ya Inoro FM session hakuhi nawe iri ni Inoro na twi guku uri nani chairman wa makohokoho ndereba munene wa tukutuku agetwo Kiruma Jopararu na tugithii na mbere na kwaria muthikiriria wakwa mwende tondu ndaingata Jomo ndamwira ambe athie tondu wa riri ni arega gwitikania na nie ndirera muthikiriria maundu na no muthikiriria ni gwendete muno na nikio ngutaraga tondu ona kuigua ni thuritwo ta chairman kuria makohokoho na ndereba wa tukutuku ni thuritwo nigetha ndeithie ruriri ndeithie itura na nigetha andu othe mateithike na muthikiriria no ndio hure thimu ni unyinya bende mio riu nie mwenyewe tondu ndirakwira thiini wa nderetira twina muthenya wa muthi andu aria moruraga muno ni atumia tondu arume tukoragwo turi ahonoko urira thimu riu kugerera 0722 200 720 mitambo-ini ya Inoro FM sesheni hakuhi nawe uri nani chairman wa makohokoho chairman
Inoro Shesheni hakuhe nawe tugitane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Inoro Mũciĩ wa Tuginotana. Jomo Wanyathira na Bosco. Ni Jomo Wanyathira na Bosco. Haro Inoro. Halo Inoro. Rĩu wamenya woria kĩndũ ngina watũma njĩke research. Nĩweka research. Mana nĩ ndĩku. Ndĩraria na wĩkũ. Niĩ ndĩ handũ hetagwo Thika. Rũnjini ĩtagwo Citizen. Ngai. Atĩ wĩkũ? Ndĩ rũnjini Thika ĩtagwo Citizen Makongo. No mũndũ ũgwĩtire? No ũrĩa mwaria ndekirwo ũguo ndecire ndauga reke nyume. Ũguo ndũrĩ rũnjini thĩiniĩ wĩ nja? Nani no nyuma mũbataru. Aya. Ũguo nĩ amũrũraga. Ngĩkaga research ndakinya ĩ. We nĩ research ũgwĩkaga nĩgetha ũtũrehere mariboti. Nĩ research ndĩrakwĩra ma nĩ research gwĩkaga nĩgetha ũtũrehere mariboti. Rĩu ndakinya ahiki arĩa ndakora haha ũguo nĩ ahiki 21. Nĩ maingĩha. Arũme nĩ igana. Hakiuma na mũrũme ona ũmwe no ndaikaranga hau ũguo tondũ niĩ ndamba ndaikaranga hau ũguo nyone. Arũme no nĩ moka arũme ndikwenda kuga ũguo ũrauga nĩguo ĩ. No ndĩrakwĩra nĩ research ndeka na ndona ũma. Ũguo onawe uma gĩkundi-inĩ kĩu? No ngũingĩra ho ndingĩka research njoke nyumie ũguo. No ndĩrakwĩra nĩ hoka. No ũreka research nĩgetha ũhũre ũhoro mũkonde atĩ atumia nĩo morũraga mũno? Aca moka arũme 6 na mathiĩ na ahiki 6. O mũndũrũme na mũhiki wake. Teka ũguo ĩ? Nĩguo ndĩrakwĩra rĩu koguo menye atĩrĩrĩ, angĩkorwo marathiĩ mũndũrũme ũmwe na mũhiki ũmwe marĩ othe me draw. Tareke ngũhũrĩre. Nĩ haha ũguo no matiraheana othe arũme arĩa moka. Tareke ngũhũrĩre mũthikĩrĩria wakwa mwende. Rĩu cihandĩte wega thaa 2 thaa 8 mĩtambo-inĩ nĩ 2 kana nĩ 8 harĩa handĩkĩtwo 20019 cihandĩte wega thaa 2 mitambo-inĩ ya Inoro FM na ceceni yakuhĩ nawe na mũthikĩrĩria kũrĩ ũrĩ ũkamenya nĩ thaa 8. Rĩu acokia kĩ? Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiru, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nĩkuo mũciĩ. Mũciĩ wa Tuginotana. Jomo Wanyathira na Bosco.
Rashuria Mwe pasta kanitha lakini uma kanitha upasto kamweherera mwaki uhoyagwo kuria wakani kumaanisha cia ngwethe ciega iano mĩciĩ nĩ ndogo ndĩakagwo ta ya wakini tondũ ikĩrĩ hĩu Ngai no ateithirie bũrũri ũyũ Rashuria nĩ tunega titũke ngoro katire maruru weka wega ni vyoreika dire haga oru na oru ne tondo nde mogikoyo chekana cheka itire maruru weka wega ni vyoreika dire haga oru na oru ne tondo nde mogikoyo na ni hoye nengenda gayo ni hoye nengenda iteo nikionde ikaragia na ni oru na oru when ni hoye ni oe nenyenda iteo nikionde itaragia na nile oruna ngoro ya kwerendo tayo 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 oi tayo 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 ngoro ya kwerendo tayo oi tayo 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 kwerendo tayo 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 tobie taya wakine o mundu ndiahorie gwake kwagĩa thayũ tũthereme kamũingĩ koyaga ndĩrĩ ndiakagwo taya wakine o mundu ndiahorie gwake kwagĩa thayũ tũthereme kamũingĩ koyaga ndĩrĩ na nĩ hũĩ nĩ nyenda thayũ nĩ hũĩ nĩ nyenda itĩo nĩkĩo nĩ ikaragia na nirĩ ũru na mũndũ we nĩ hũĩ nĩ nyenda thayũ nĩ hũĩ nĩ nyenda itĩo nĩkĩo nĩ ikaragia na nirĩ ũru na mũndũ ngoro ya kwerendo thayũ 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 oi thayũ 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 ngoro ya kwerendo thayũ oi thayũ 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 kwerendo thayũ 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 tobie Ruguru itagwo rĩrĩ etagwo Adi Prince na tondũ rũgenagia rĩ tupige tena ndi rwega twende hapa weka wega nĩ vyoreika ndirĩ haga ũru na ũru nĩ tondũ ndĩ mũgĩkũyũ njĩka na njĩka itirĩ marũrũ weka wega nĩ vyoreika ndirĩ haga ũru na ũru nĩ tondũ ndĩ mũgĩkũyũ na nĩ hũĩ nĩ nyenda thayũ nĩ hũĩ nĩ nyenda itĩo nĩkĩo nĩ ikaragia na ndirĩ ũru na mũndũ we nĩ hũĩ nĩ nyenda thayũ nĩ hũĩ nĩ nyenda itĩo nĩkĩo nĩ ikaragia na ndirĩ ũru na mũndũ ngoro ya kwerendo thayũ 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 oi thayũ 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 ngoro ya kwerendo thayũ oi thayũ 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 kwerendo thayũ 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 tobie ai ndiakagwo taya wakine o mundu ndiahorie gwake kwagĩa thayũ tũthereme kamũingĩ koyaga ndĩrĩ ndiakagwo taya wakine o mundu ndiahorie gwake kwagĩa thayũ tũthereme kamũingĩ koyaga ndĩrĩ
na nĩ ũĩ nĩ nyenda thayũ, nĩ ũĩ nĩ nyenda itĩo, nĩkĩo ndĩikaragia na ndirĩ ũru na mũndũ. We nĩ ũĩ nĩ nyenda thayũ, nĩ ũĩ nĩ nyenda itĩo, nĩkĩo ndĩikaragia na ndirĩ ũru na mũndũ. Ngoro yakwa ĩrenda thayũ, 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 oi thayũ, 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 thayũ. Ngoro yakwa ĩrenda thayũ, oi thayũ, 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 ĩrenda thayũ, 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 thayũ. Tũthiĩ. Thank you. Nyanya. Tukitia dakika nishikana. Nyanya. Nyanya. Dai nyanya. Ikahito kinyanya. Tukitia dakika ri nyanya. Kila igire tukigothoma haria tu. Urudiko githoma uria kiandikitwo. Yes, ni saa 8. Ikabidisha dakika ni 8. Agithie muno. Ni andiki makire mitambo-ini. Ate kuma KCC. Hey. Ndio flavor. Ndio mimi naona kuwa. Kwa tukanto kwa ndiko riri. Kwa tukanto kwa ndiko kwa iria. Tugakamage. KCC ndiko riri skiumaga. Akiregu. Ilikuwa kwa to kwa ndiko. Amroje jomo kama nao bure kabisa huyo. Ona tunapoteza watu kabisa. Mwena ni Kiruma Joparalu na ni chairman. Kiruma Joparalu na ni chairman wa kuria makohokoho na ni dereva munene wa tukutuku. Mnajira hai njomo ani Noro FM vipi salimia. Ndirikwiraga ni tondu kibico uria kibico etagwo DYO QBE na ni ngikwira nditagwo STD. Anyita tondu ni ndi mundu mugi muno na ni ni ndeithĩtie nginya andũ itura tondu na he muthuri utainukaga tene athie rĩngĩ kũrĩa gũthiagwo ciama na kĩ na kĩ o tũgĩthiaga na mbere na ndereti mutumia yake nĩ mũgĩ mũno amuneanagĩra ciana matinde nake kũu kũrĩa athuri nĩgetha inũkete na mũthuri ũcio ciana no wĩkĩama rĩu nĩ mũthuri rĩu ndĩinũkaga tene nĩekũgerera kũrĩa kambĩ akĩnyuaga kawa nduta tondũ ageraga kũ kawa nduta akĩnyuaga na agwa akauma rũkũngũ nĩwanyita rĩu tondũ nĩageraga kawa nduta rĩ mũtumia akamenya ndekũgerera kuo akamunengera ciana guti handũ hangĩ ũngĩgera mũtumia reke ngwĩre na nĩkĩo wona rĩu aneanaga ciana nĩgetha akorwo tondũ ngwĩrire atumia nĩo morũraga nĩo macitaga gũkĩra arũme ithuĩ arũme tũkorwo tũrĩ ahonoku tũkorwo tũrĩ ega mũno ta ũrĩa mũtumia ũcio mũrieko ndingĩmũhũrĩra tondũ wa rĩrĩ nĩigua rĩu kĩrĩa kaira namba yake nĩ ndĩramaka mũno tondũ itũra itũ gwatuĩkire gũgũka bunda no menye cio karenda kũhũta tũtarutaga wĩra wa bunda ndutaga wĩra na tukutuku niĩ na ndĩrakwĩra atumia nĩ wagandu eci andwarĩte igana gũtwara kũrĩu ikũrĩa manyũmba marĩa manyũmba maya makoragwo haha rũgongo ha Kamunya wa Wanjure haha he chaos mathingira nyũmba cia toro nĩ ũndũ wa agendi makĩhetũka nyũmba cia agendi ĩni nĩcio ciĩtagwo kĩrĩa BNB
Hiyo TBB, BNB hiyo ndugiona BB. Gutire BB ko ndugiona. Ruku kiria ngiona kingi. Ni uthi hala kiara-ini. Muno muthikiri jitagwo Jomwanya Thira inyanya ketu kende kari 12 jitagwo Jomwanya Thira. Na ndiye getwo Kiruma Jopalalu na ni chairman wa kure makohokoho na chairman wa tukutuku. Mundu musagure. Mundu musagure na mundu ihoketwo ni itura nigetha tuteithie itura. Na njira nene. Agithie muno. No. Jokonia. Jokonia ni murata wakwa muno. Jokonia ni murata wakwa muno ona my wife wake. My wife wa Jokonia. Ni murata wakwa muno. Nice. Ona hendi ahoete mataro. Jokonia. Mutumia wa Jokonia. Koya go mataro ni atumia ginya na thuri. Ni toru nini ni professional. Professional wa mataro gutara andu. Otoru origwa gitara wa masi. Itho wa masi wetwo John. Ngamwira Edward ucio urahe muka mbeca. Ucio urahe muka mbeca nigetha mwana wa ateithike. Edward ni itho wa mwana. Ngakiuga atumia nio moruraga ukiraro. Kauru hala jagwiro rile. Halo Inora. Ona hali aje? Haliko. Hala getine. Utapigwa nikikuangalia. Ni ona management. Ona kira kwa management gathia ginyara mogi kuheana mataro. Gathira mogi. Gamatara. Na Kiramogi. Yeni. Ifata we ni uge ithinadi. Owaria kiugo ithinadi. Taheana mataro ma Kiramogi. La mogi karchuan jaru. Ithinadi mukiriria. Ithinadi aringaringa dokanai erokamano. Jakuo mulo. Kiti mikae. Hello Inora. Hello Inora. Jambo. Wanyabira. Oi. Chairman ni chairman wako. Amakohokoho. Chairman wa makohokoho. Monada. Itora igimara ngidugamirire kuria makohokoho. Tiwa Monada. Asa dugamirire itura yothe. Ono ngihurira andu amakohoko umorie chairman wa ono wa itura nimegukwira ni Kiruma Jopalalu. Riu ri. Urugamagirira andu na nduri andu we. Andu acio maguthurite ni mutumia wakwa orire. Yuganie ndikumugira ni agacokenda. Urugame nikio renda wa Wanyabira athie. Mona Wanyabira ni ngwira horo wa mundu ucio utwara wega we. Imagine. Wakendangi. Ona riu we ndakuiguira tha kukuinuka ku. No wakwa ra muingatire nyu wa kurura muno. Toyo thidia kwa atumia ni moruraga. Patakira kuare moro itare. One, yes, that is true. Tukaga atumia ni amwe na matiririka. Tukaika tithia Wanyabira mutumia we. Eni, urenda muhanane. Tathikiriria kwete maita majikiraga ni mega muno. Ni kuriwe. Ndiranengerio ni mundu, ndire na mathainiro. Kuriwe ni makumega kuriwe. Tajira atiriri. Ni amoruraga muno, ni arumekana ni atumia. Ni ndio to ndiururaga ndi. Ona we ndakigwo umenya makiurura we naku. Thank you. Atiriri. Thank you mami witu. Thank you. Takanirie gathuri gaka. Hapana. Ndarega. Atumia ni omoruraga. Ndarega horosi. Uri atiriri. Umenyaga makiurura wina ku tondu mutumia ndangikirura ari wikire. No igwa niwe wa. Goja. We na mutumia? Ni ndire. Ni amoruraga. Ni atumia. Meika. Mena goja jibu swali mena hau. Atiriri. Mena hau. Matigithia gwetha arume. Umenye mundu rume ndungithii nginya kwa mutumia atagwitiri. We ni uthiaga? Ko. Watumia acio. Hello Ina. Hello. Horia redio yaku hapa itu.
What is funny? Okay, what is funny? When you there? Oh. Ko. Ni amorura. Ni atumia. Makorra malaika. Ehe. Mena. Matigithia gwetha mundurume ru agoka agwetha. Akambia Suno mwaganu. Ni mutumia. Harino. Hello. Hello. Ya, njĩtagwo Joseph. Yes. Kuma itũra rĩa Gĩthioro nĩ chairman. Ah. Wewe wa Gĩthioro. Wa Gĩthioro itũra rĩa Thubukia. Bas, uwe nĩ ũkũnjatha nĩgetha nguhe mataro ma andũ itũra. Nĩ ngũgwetha rĩu rĩ. Ũngĩingĩra ndereti-inĩ andũ arĩa morũraga mũno nĩ atumia. Bas. Nikki. Thank you very much. Atumia nĩo morũraga mũno mũno mũno. Nikki. Yes, thank you very much. Thank you. Nikki. Yes. Yes. You know, nikiona atumia mena gĩbeti kĩnene tondũ kĩna nguo ya gũcenjia Aima Kũrũra ena gĩbeti kĩnene. Atumia nĩo koguo athuri ni saint. Athuri tuko tũrĩ ahonoku mũno. Ndũkona mũthuri mwaganu no mũno. Okay, we na mũtumia aku rĩ motiganire rĩ? Oh, we. Nĩ mĩaka igana? Nĩ kahinda wega thiangu. Ta mĩaka igana? Ta mĩaka ta 14. Okay, mĩaka 14 rĩ? Yes. Thĩinĩ maica maku rĩ? Wĩ gathirange? Niĩ ngoragwo ndĩ mũndũ mwega mũno, ona tiga nĩ mũndũ akĩenda tũthome gatiba. Wendekana waku? Ũrĩa wanjetha. Waini umwe ithiĩte riko nyumbĩte Jerusalemu Gĩcemania na mĩkora aratana ndiaharĩrie nyũmbanĩrwo itorio hinya aratareke thondekwo makinyitha makĩhũra makĩnjia nguo ciothe ndĩmũhũre na ndĩmũbore hakuhĩ gũtumbũka ngĩona ndwere magĩikũrũka ngiuga nenda taithĩka arĩ mũhunjia na mũndũ witũ na ndoto yaina mũno manguhĩrĩria na makĩmenya makĩgera haraihu ndũmĩra Mũsamaria ũkĩhamũkĩra-inĩ nĩngirie gũkua ndũmĩra Mũsamaria atware mũkawa-inĩ onie nguraro arethu yakwa mundu twamenaine muno yeciragia no handeithie na nĩ ahonokirie akĩnjoha ironda ciakwa akĩndwara mũkawa-inĩ agethana nĩagenanywe thirĩ nĩagoka kũrĩha erutĩra gũteithia andũ wĩna mwĩhoko mũnene no yakinya ihinda rĩaku othe mbaga gũtirĩka na kũhoera Ngai wa igũrũ ndakanareke ũthĩnĩke agatũma ũteithio waku agũkurumanĩte ndũmĩra Mũsamaria ũkĩhamũkĩra-inĩ nĩngirie gũkua onie nguraro Yohana rwathũcitana kinya sinyonetaga nĩtarĩ hinya atigũgwatha nĩketokinya no nĩgũgũthaitha mwana hinya Yohana rwathũcitana kinya sinyonetaga nĩtarĩ hinya atigũgwatha nĩketokinya Don't
nie nguraro. Alright, thank you. Haya. Ni tamu yateleza usi. Yetako Doromeo Kamjoro. Ni mwanajeshi. Aya, Toria. Shikedoria huyu. Shikedoria tulikuwa naye jana. Tulikuwa naye. Mogori. Timuguri no atikogora ati aspase. Ndugu yake dikomera. No gari ni yake ri. Bas. Ni guteithika. Bas. Wamwita Doromeo Kamjoro. Doromeo ndakugeithia haya hothe uri. Doromeo Kamjoro. Doromeo Kamjoro. Riu acio ni manyoririe kuingira mithako-ini ya ngerekano. Mena ule jamaa mrefu ile kambi ingine Gatonyo Bugu mena. Ni wabeshto wawili hao. Au sio? Niguo. Si uongee Kiswahili nini? Ni sivyo. Na sasa ndivyo. Ndivyo kwa sababu inaegemea. Yes. Atijambo mkora nani bure kabisa. Huyo mwambie mimi naitwa Kiroma Jopalalu, chiameni wa makoho. Mwenyekiti wa makohokoho. Hivi ni vyema. Yes. Hai njomo. Mwire gutire. Gutire mundu ugiagana wiki. Ni Lucy Muritu. Ati gutire mundu kana mutumia kana mundu ugiagana wiki. Tareke kwire athuri makorwo mariega muno. Na athuri tigana guthorio tuthoragio. Twi kindu gia bata muno. Athuri ni twendete thayo. Muno. Tiga riu ni atumia makenda gukihana kama ekurura. Yes. Athuri ni twendete thayo na njira nene. Haya, ketu thimu citu. Manake simu zetu ziko on. Tuigue woni wa muthikiriria. Yes. Tondu uhire ndu huhu. Ndakwira uhoro o toria gutari. Hapana wewe basi. Tondu atumia nio moruraga. Wa masi ni muhikie ni John. Na hikio ni John na kedwa di makedana. Na Edward akabia guteithia kana kakaretwo masi. Uramenya ni gera John atigana na mutumia ucio. Tondu mutumia ucio ni arorura. Na koguo ni ndu uhoro ucio atumia nio moruraga. 0722 200 720. Thank you. Halo Inoro, jambo. Ni wega mundu kihura thimu yake. Kamba kuhuria radio yaku. Nigetha tuiguane. Niguo. Au sio? Bas. Ona gicwiro wa Njeri niguo roiga. Gicwiro wa Njeri asema nini? Ati atumia nio morura. Athuri turi. Kali ari memararie peke yake. Atumia matietetere wigue. Ndeto. Halo Inoro. Jambo. No. Kana ile yo mundu akaje matu-ini. Nida cigana? Nida inyanya na ndagika 26. 26. 26. Na tweko. Na twithini wa ceceni ya Inoro FM muci wotiginotana ceceni hakuhi nawe ceceni gwakuja. Yes. President wa Kenya etagwo atia wa mbere? President wa Kenya ri etagwo Uhuru Muigai Kenyatta. Ithe ni Kibaki. Soka tugithie Moi. Halo Inoro. Jambo. Hello. Ni Bugo kuma Mausame Simoro. Nice. Simoro. Ni amoruraga muno. Mia. Bas.
Thank you very much. Atino. Ya tumia. Yes. Yes. Niki, wogo gure do ake munene. Ni do ake. No, yes. Agweta. Yes. Atumia ni omoruraga mo. Ke guri to do ra chef blames no ko ate atumia ni aga no muno. Itumisia kunire. Itumisia kwande gukorwo ndira na matwara aingi muno rumu atukutukura cia nguite igana. Ngimatwara ku. Makorure. Magathomo gatiba. Na ngamenya ni gatiba yathii guthomwo. Okay, ya thuri utwarite igana. Athuri ndira atwara no mo. Makoro me ku nyumba thini tu. Ndimenya gora guthia no atumia no mutumia wetwara koguo niwe wikaga. So atumia cio atwaragwo ona ko tarira kinya itura ona no gwire kinya no gweta mundu ni tumoi ni ni ngoragwo ndina CID yoro wothe. Hello Inoro. Hello Inoro. Jambo. Ni mwega. Nayo. Itako Pastor David. Pastor David, thank you. Wairago wa Gacicio. Kuma mwena wa Nyeri. Na ndereti yaku ndamĩigua wega mũno. Thank you. Nĩ ũndũ wa mbere gwenda kuga atĩrĩrĩ. Ta pastor-rĩ. Ndereti ũndũ amĩigua wega ĩ. No njuge kĩndũ kĩmwe. O tũrĩa Ngai atũraga muoyo-rĩ. Ũngĩtũmĩra kiugo kĩa Jehova kĩrĩa kiugaga ũige mũciĩ waku ũrĩa gwagĩrĩire-rĩ. Onawe mwenyewe-rĩ nĩ hinya mũno ume na nja. Na kamũkaguo-rĩ nĩ hinya mũno aume na nja. Tondũ ti atĩ twatuĩkire tondũ wĩna mũkagu agĩe riketi atĩ andũ o hwaĩ-inĩ nĩ kũmũrarĩra nĩ aheagwo time. Hello? Yes, nakusikia. Wajikua. Biũ baba itu. Onake mũthenya mũra wĩtuaga nĩ wanoga. Nake mũthenya agatua nĩ anoga. Mũkeana time ya kũheana chance. The fact is that njuge atĩrĩrĩ. Wendo ti kĩndũ gĩatuĩka atĩ tondũ nĩmwahikanirie nĩ kĩndũ nĩ ta irio cia o mũthenya. No, I get my point. Asa ni hakwa ndamenyita baba itu. The point nĩ atĩrĩrĩ. Yes. Hello? Ehe. Point nĩ atĩrĩrĩ. Uge athuri tutiũrũraga. Athuri matiũrũraga. Bas. Thiĩ na mbere rĩu. Hello? Hello. Ndauga athuri matiũrũraga. Yes. Nĩ ngatho mũno. No atumia na tareke njuge atĩrĩrĩ. Kuria kuri mathoko ba majari na ma kahua na everything-rĩ. Ngoro cia atumia nĩ hũthũ. Wanyita. Na mũtumia waku angĩkorwo ndanyitĩte ndakũnyitĩte wega ũmũthondeke gwaku mũciĩ ũmũthondeke wega-rĩ. Kinya karani na maũndũ mangĩ mothe no agwe kĩgeranio-inĩ. Nĩgetha agĩe bĩba. Na ũndũ wa kahua koru akagũrĩrwo. Gatu wa bendi kũnjĩrwo shakatika. Hey. Oyu no igwa. Mũthuri ũcio rĩ nĩngwenda kũmũria harĩa auma. Tondũ nĩ ndaigua ta rũrĩmĩ rwaritũha. Nĩ rĩrĩ nĩ gũkena nĩ kũmenya athuri nĩ maratete. Tondũ na gũteterwo. Matetero. Ndaigua mũthuri ũcio abatie atĩrĩrĩ athiĩ atũtete. Tondũ wamenya athuri tondũ ti ũrũri nĩkĩo arakĩaria ũhoro ũcio. Wagĩthiĩ mu. No. Ar. Asa ni cia rwa nyendi kwenda. And we'll start our family. Yes, yori. Amokera. Dikweta. Arajira atĩrĩrĩ. Arajira atĩ gũthakĩra rwĩmbo rwa Wizkid Arabai. Mũthuri ũyũ rĩ arĩ mũjeci rũgano rwa rwĩmbo rũrũ arĩ mũjeci akiuma kambĩ rĩ
Ainũka nderete mũtumia kene ainũka. Aikara mũtumia ake gĩthomo katiba. Bas, no akĩona atumia nĩo morũraga. Tondũ mũthuri mawĩra. Bas. Ano ageithio nĩ Pauline Kamau. Wakuma kũrĩa Kĩrĩnyaga. Aroiga atĩ Ciamani ũrienda studio kiuga Kamũratina 26 wa mĩta atĩa woi Jomo ena kĩbarũa hau. Atiriri. Nĩ arĩa uga thaa. Ĩni, tau thaa ici nĩ nĩ thaa 8 na ndagĩka 32. Yes. Gathuri gaka rĩ, let me ask you. Endete country. No nginya endete andũ a rĩrĩ, ona kũrĩ igĩkoragwo no kũhore. Kũ? Wĩna gũkũ kĩna ngobu. We. Ati wamwĩta atĩa? Arwanye. He spent his whole life trying to forget. We watched him drink his pain away a little at a time. But he never could get drunk enough to get her off his mind until the night he put that bottle to his head and pulled the trigger and finally drank away her memory. Life is short, but this time it was bigger than the strength he had to get up off his knees. We found him with his face down in the pillow, with a note that said, I love her till I die. And when we buried him beneath the willow, the angel sang a whiskey lullaby. La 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 la. The rumors flew, but nobody knew how much she blamed herself for years and years. She tried to hide the whiskey on her
ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inooro mũciĩ wa Tũginotana.
ingetũraga thiaga na ndinoge gĩtũmi wanogirie ũmanjĩra gĩathio na ndeinya Thank you Nikatempa. Yes. Ribo tukinyirie wega nĩ thacina. Nĩ thaa inyanya na ndagĩka 4 na 3. You know, una bow by the way. Asa 344 Githurai. Thaa inyanya na Githurai 44. Ndoka wege. Ni ndo na hadi kwa 44 ndamenya leo ni baadhi ya bodi 44. Ya roga. Tutigithie 45. Okay, ikoro Thaa inyanya na Githurai 45. Etikie mundu thimbu. Ota gũthoma 44. No kare mo gũthoma 41. Kuni thaa inyanya na ndagĩka 4. 41 ndikawa kwari. Okay, A40. 40 ni na gũkũ Lavi. Lavington. Ngende 46. 46 ni kawa kwari ya kiki hati hata. Na Ruiru no 46. Okay. Namenikiria na 47 ni na guori gũkũ Nairobi. 48 ni kama uga Kagetha. Kiri gogo. Zile 48. Ni ya kiri 48. Akiuga 0, akiuga hatire ni 48. A 50. 50 gutukora. Aki 58. No 58 tina ugobu. Ni buru. 101. 101 ni sawa mo. 101 ni banana. 101 ni banana. 100. Kiabu. Luko gutũrĩthomaga ithaa tũkagweta taũni. Taũni nĩ thaa inyanya na Gĩthũrai 45. Anokĩririkane atĩrĩrĩ, shopping yaku to nginya ũthiĩ wĩtware nginya kĩndũ gĩtwo supermarket. No ũreherwo shopping yaku nginya harĩa. Wachata kuna makohoko no gũtirĩ supermarket. Rĩu no wĩtie indo ciaku ciothe iria ũrabatara kũrĩa gwa Citizen Duka. Citizen Duka rĩ ũgũthiĩ harĩa ha WhatsApp number 0710 0710 487 487 487 487 487 487 074 0710 0710 487 487 487 wakija kũu rĩ wĩkire kĩrĩa ũrabatara okorwo nĩ nyanya mbiriganya tarĩu gwaku nĩ kĩgũtarĩ wakwa taici nĩ thiru no ndĩragĩteithio nĩ tũmahuti na hau thutha nyũmba gwĩkĩ thaa ici nyũmba thaa ici nĩ ngathĩti indo cia kũruga shopping nĩ kĩĩ kũrĩ kĩrĩa gĩkuo gĩa kũruga rĩ kwĩna nyamũ ĩno ĩtagwo noodle
kwina nyamu ino itagwo mathomboco ona ungianjuria atiriri ungiranjira ngurie niki ungwindehera niki kuri thaa ici kiria gikuu ri hena kahu ke hau riu ndukiri kindu riu koguo niĩ no thire nduka gũkũ gwa Citizen nduka tondũ harĩrĩ mũtunyi ũrakĩrĩ mũthiru na nĩ waigua nĩ niĩ batha na matha gwĩ cumbĩ nĩ mũtigaru nĩ handũ twarĩ ingĩkua na thabuni gũtirĩ na maguta ma tawa na ma kũruga gũtirĩ rĩu koguo no tũtũmane kũrĩa supermarket ithamuni thamuni gũtirĩ nĩ ũrathirĩte ndawa ya magego ona ndiramĩona nyũmba oya thimũ yaku haya oya thimũ yaku nĩ ndamĩnyita haya nyita hau oya andĩka 07 10 10 4 4 8 7 WhatsApp no WhatsApp 487 bas rĩu andĩka indo icio thĩ rabatarania okay na wandĩke nginya location yaku kũrĩa ũikaraga ũthiĩ ũkĩandĩka makohokoho hakuhĩ na handani nĩ kũrehwo hau wakamanjara nĩ kũrehwo kũrĩa wĩikaraga atĩa kũrĩa wĩikaraga tondũ tugaga Citizen nduka nĩ the home of discount rĩu koguo mũthikĩrĩria wakwa mwende eheria rangi wa iratũ wende ũkĩraga iratũ tiga wandĩka rangi wa iratũ mũthuri aca ndũthiaga obici nĩ waũ rangi ũyũ nĩ wa rĩrĩ rangi ũyũ nĩ wa rĩrĩa andũ maroka maciga makona chairman nĩ akoragwo na rangi nĩ harĩa mũndũ akinya obici akaharũkia kĩratũ na ngwĩraga obici yakwa nĩ tukutuku andũ mokaga tukutuku-inĩ nĩho tũcemanagĩria mũcemanio customer oka ngamba kũmũingata ngamba kũguthũkia ũrĩa agacoka tũgacoka mũcemanio haya Citizen nduka the home of discounts thank you thaa ici ciandĩte kanitha inyanya ke tukĩndĩka cigana 49 na 49 tugire nĩkũ ũtanakinya Kawangware nĩ 46 rĩu koguo umĩra ũthĩrũ rũnginya ũthĩrũ coka haha thutha karĩtũ karĩa andũ matendaga kũgweta karĩkũ kambagia naga Alaidaro, jambo. Na ukagethie muno. No. Nĩ andũ makĩrĩ mĩtambo-inĩ. Ndageithĩka mũno. Jemo, ta mũkuĩ ũguo ahana tondũ no witũ no akanyanjara njĩro ngwĩrire gũkũ ndigatiga gũka ndigoka hĩndĩ ĩngĩ harĩ ino Jomwanya thira jambo ino ngwĩre atĩrĩrĩ yes gatagatĩ ka andũ erĩ harĩ mũndũ ũngĩhia na ehia oneke ta atanehia no nĩ harĩ mũndũ ũngĩ nake ũngĩhia na ehia ona agĩũka harĩ ũrĩa ũngĩ oneke nĩ ehia gatagatĩ ka mũthuri na mũtumia rĩ mũtumia angĩhia rĩ aume na hau nja ona oke harĩ we nĩ hinya mũno kũmenya no mũthuri angĩhia rĩ ona nginya kĩnyihia gĩake nĩ gĩtũmaga mũndũ amenye ũyũ nĩ aroneka hena ũndũ oĩ kana kaũndũ ekĩte ũguo ũrĩa ũngĩhia ũngĩtuĩka mũũru harĩ waganu rĩ nĩ mũtumia nĩ akĩraga ũkona atĩ no athiĩ na hau nja no oke harĩ we na ndũmenye harĩ ũndũ wathiĩ ũguo atumia nĩo morũraga yeni reke ngwĩre Ngai rĩ angiumbũrania arehe ũtheri-inĩ rĩ akwĩra wamenya maingĩ wanyita maũndũ marĩa mekagĩrwo hitho-inĩ mangiumbũranio marehwo ũtheri-inĩ onawe we no ũgwe tondũ wa mbere nĩ atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akũrĩa kĩndũ agwĩkĩrĩrwo irio thani arĩe na aigue nĩ aiganĩra
ucio nake uiguaga icio cia muciĩ itiramũigania akarĩa na nja rĩ ucio akĩrĩ mũru makĩria rĩu hau rĩ harĩa heragwo tafakari hayo. Asante baba yangu. Ucio nĩ Michael Ndegwa na no njetereire Njomo. Thayũ. Rwĩmbo rwĩtagwo Ngai nyonia njĩra. Thank you. Haya. Kũrĩ rĩrĩ kũrĩ mahĩtia na thengi mũno mũndũ witwo Michael Ndegwa ĩkĩire arwaru. Kũrĩ mahĩtia ma mũthuri na mũtumia. Ĩni atumia kĩrĩa mahĩtagia athuri tutihĩtagia ithuĩ tũkorwo twĩ straight ũguo mwĩna ũ na athuri arĩa angĩ kwanja nginya ta kũrĩa makohoko tũkorwo tũtongoretie tondũ ithuĩ arũme tutihĩtagia ona hanini atumia nĩo mahĩtagia. We no ume nja kĩhiko kana wanauma? Niĩ ndĩrakiuma ndirĩ na mũtumia. Okay, sorry. Wanauma rĩu rĩ rĩrĩa warĩ nake ũrĩkũ niĩ rĩ niĩ ndĩ mũthuri na niĩ chairman. Korwo no hikanĩtie rĩ no ume nja kĩhiko ũngĩaga kuma nĩkĩ thiri mũthuri na niĩ ndĩranyita maũndũ. Mũtumia auma mũtumia mũtumia tathikĩrĩria niĩ no nginya nyume ngathũkũme ũranjĩra njage kuma nĩkĩ? Kuma nja wa kĩhiko. Niĩ atumia nĩo moimaga na nĩo morũraga mũno tiga nĩo matũgiaga ithuĩ tũngĩikaraga wega. We ngiuma rĩ no wende kuoherwo kana kũũrio kũ nja wa kĩhiko? Niĩ niĩ chairman ndĩrũgamĩrĩire maũndũ mothe itũũra-inĩ. Korwo no hikanĩtie rĩ no ume nja wa kĩhiko? Tathikĩrĩria ngwĩre niĩ ndĩraiga athuri matiumaga nja wa kĩhiko tũranyita andũ arĩa maimaga nja wa kĩhiko nĩ atumia na nĩguo njĩrire nginya wa Macĩ ndera mũrũme ũcio John Macĩ ũcio ti waku tondũ ũguo mũthuri ũcio arateithio ũcio na nona mũthuri ũcio ahenereirio nĩ wa Macĩ tondũ ũhoro ũcio ndaigua ndakarĩtie mũno no menya itũũra igima nĩrĩetereire kĩroko ngĩinũka na nyinũke na riboti ndakĩoherwo. Gũtirĩ mũtumia ũcio nĩoherwo gaka ndangĩoherwo nĩ mũtumia mwaganu. I can see you're disappointed by the way you look at me, and I'm sorry that I'm not the woman you thought I'd be. Yes, I've made my mistakes, but listen and understand, my mistakes are no worse than yours just because I'm a woman. So when you look at me, don't feel sorry for yourself. Just think of all the shame you might have brought somebody else. Just let me tell you this, then we'll both know where we stand. My mistakes are no worse than yours just because I'm a woman. Now a man will take a good girl and he'll ruin her reputation, but when he wants to marry, well, that's a different situation. He'll just walk off and leave her to do the best she can, while he looks for an angel to wear his wedding band. Now I know that I'm no angel, if that's what you thought you'd found. I was just the victim of a man that let me down.
listen and understand. My mistakes are no worse than yours just because I'm a woman. No, my mistakes are no worse than yours just because I'm a woman. Listen and understand. My mistakes are no worse than yours just because I'm a woman. So when you look at me, don't feel sorry for yourself. Just think of all the shame you might somebody else. Just let me tell you this, then we'll both know where we stand. My mistakes are no worse than yours just because I'm a woman. Now a man will take a good girl and he'll ruin her reputation, but when he wants to marry, well, that's a different situation. He'll just walk off and leave her to do the best she can, while he looks for an angel to wear his wedding band. Now I know that I'm no angel, if that's what you thought you'd found. I was just the victim of a man that let me down. Yes, I've made my mistakes just because I'm a woman. So when you look at me, don't feel sorry for yourself. Just think of all the shame you might have brought somebody else. Just let me tell you this, then we'll both know where we stand. My mistakes are no worse than yours just because I'm a woman. Now a man will take a good girl and he'll ruin her reputation, but when he wants to marry, well, that's a different situation. He'll just walk off and leave her to do the best she can, while he looks for an angel to wear his wedding band. Now I know that I'm no angel, if that's what you thought you'd found. I was just the victim of a man that let me down. Yes, I've made my mistakes, but listen and understand. My mistakes are no worse than yours just because I'm a woman. No, my mistakes are no worse than yours just because I'm a woman. Oh yes. I've made thank you. So get to Dolly Parton. Just because I'm a woman. Ati mahitia makwa. Matiakoro
ati riu ni ngombo mutharabaini ni kode mutumia na kimundu kimakoko kiambe githie na kuende kabisa ndake higiria murango na kuria nja mahitia ma mundurume na mahitia ma mutumia mahitia ihitia ni ihitia no tiate mutumia nake akihurwo muno ni kurate ni mutumia hapana my mistake hapana kuna kitu kama hiyo. Thank you so much guys. Gatho wega makiria thakeda itikitie ndagika ni ithatu tabuthurugira gicokereria kana njoe thimu imwe ya muthikiriria thimu yakwa thimu iria ngwe ni yaku muthikiriria uturugiria ndukaheane woni waku ni tura ni thakeda ikatugia ndagika ni imwe uturugiria au sio? Hello ino ndenda kurugiria ni muthikiriria nigetha nijigue wega ati we nitite matua maku no korwo kiri sawa sawa ni ndi wa kurugia ithaa ritu na gutuka muthikiriria na mumemerekia woma. Thank you. Hello ino. Hello. Jambo. Idari ni wagwa ni idari ya kuhoya. Rugiitha. Atekitu kiate. Ni idari ya kurugitha jumping the hour. Toria jomo ugaga atiri thaa kenda. Unajua. Haya basi. Halino. No akamanu kuma Kirere. Rugiitha mamitu. Na riu ni nikenda kana ikumi. Nikenda ni ciarugama. Yes. Kuma guku kwa Inoro turugie ithaa. Na jomo anyathira. Eza kenda cia kiroko. Na no tuguthie na mbere. Asante sana. Thank you. Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Jomo anyathira na Bosco. Urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ muti munene ikoretwo ri kigunyi kuri aria mahiuheirwo ni urugari wa muturire. Inoro radio ni tukenetie muno, ni tuteithagia muno tondu hari kumira kaundu ni matengeraga na ihenya muno, ona rimwe tumakoraga ni makinyire mbere itu. Uguo radio ya Inoro ni irutite wira bata mu maciaro maguo magagikorwo mari kiguni kia aingi. Nemusio wotu ginotana Kakemi, Kawagware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9 Ugena umwetu Inoro nikuo mochie Inoro shesheni ya kwena Niende gokoda tigo kegona kana koligerero na neke wamenda tigeta githomo kagaguthikiriria ciari twake mucie ona gutwika ngoyo ni ugeta wega kari kurega nyina gationaga ni wanyonirie wendo wari muingi muno kinya gikinya kwagira githomo bata Dirikanaga mathada na teaga nawe mwanake uyu korwo ni ndamenyaga ngiare mugonda ngithikirira mirio ya cucu na rindi gwatire kirathimo Kiado kia mutorera wega Ngai agiturathima tukianjia kwandanuka
kanyumba kamosi tũngĩtaga itũ na tũkĩanjia kũrĩithagia mbũri na ngũkũ na niĩ ngĩgwa mũgũnda kĩo kĩrĩ moko kĩnjia kũrĩmaga marigũ na thũkũma tũkana gĩa kũrĩma tigari tũkendia thiri ya mũtũrĩre nĩ kũhũthanĩria ririkanaga mathanda na teanga nawe mwanake ũyũ korwo nĩ ndamenyaga ngĩarĩ mũgũnda ngĩthikĩrĩra mĩrĩo ya cũcũ na rĩndĩ gwatire kĩrathimo unyonagĩra just okay wendio wa mĩtoka thutha wa mĩeri ĩna Jeni nĩ ndoire nda na ngiuga no wega nĩ maciaro ma wendo ithe mwanake nĩ kĩigo wanyumbĩkĩire wamenya ndĩ mũritũ kĩnjagĩra bata aronda na ũro nĩ ũrĩa korwo ndĩakuire Jeni njĩtĩkagia ngambata na mwĩrĩ Ngai ririkana tũirĩtu twa cukuru tũgitagĩre tweheragĩrie mĩtego ririkanaga mathanda na teanga nawe mwanake ũyũ korwo nĩ ndamenyaga ngĩarĩ mũgũnda ngĩthikĩrĩra mĩrĩo ya cũcũ na rĩndĩ gwatire kĩrathimo dada kwendete tigũkĩgona kana kũrigĩrĩrwo na nĩkĩo wonete ndatigĩte gĩthomo ngaga gũthikĩrĩria aciari twake mũciĩ ona gũtuĩka gĩkũyũ nĩaugĩte wega karĩ kũrega nyina gationaga nĩ wanyonirie wendo ũrĩ mũingĩ mũno nginya ngĩkinya kwagĩra gĩthomo bata ririkanaga mathanda na teanga nawe mwanake ũyũ korwo nĩ ndamenyaga ngĩarĩ mũgũnda ngĩthikĩrĩra mĩrĩo ya cũcũ na rĩndĩ gwatire kĩrathimo na kinya Mombasa rĩ ũngeithĩrie Mr. Mwangi CEO Metro Point Hardware na mashabiki othe na JD sokoni wote uliapata Thank you. Kideka ni 10. Ihana muru kita go togno. Ire ko itago sho hiida feri. Anige to abuyu wa mutu. Okay, togno. Tuna dereti kwa mode. Ya masi. Haya. Ya masi. Edo dalili. Show sinoro. Kuma show sinoro no reha. Haya tabirali. Thank you. Kwedere riri. Kwedere kana muya gweto kabedi. Kabedi ke. Haya bas. Inoro FM. Show sinoro. Haya. Yabagĩrĩria thĩrĩrĩka yukaga cigana? Yukaga thaa 2 nginya thaa 4. Thĩrĩrĩka? Thaa 2 nginya thaa 4? Ikarehwo nũ? Ikarehwo nĩ Jeff Mũkawaithĩra. Mena tu serious rĩu yani tutire comedy rĩu. Haya rĩu rĩ thĩrĩrĩka tũgathiĩ hagaria. Ũrarĩkia gũtherũrũka ũhagarie
no ari kiko hagaria wihorie ucoke urikirie iyo ari kiko ihuria no nginya urikirie ucoke ruoke ucuacuite winukite nigetha ukacu ukawegega ria muthia munya anene me mitambo-ini aya ni kugatabira cia ndandikirwo no mundu anjira wana Michael Ndegwa aranjira uyu wina rwimbo rweru kure YouTube mena kamoko moiga ni hagaria haya thiririka rikeria kahora ya basi haya thiririka rikeria na madhana na presenter haya ukatabili hagaria soke hagaria Jeff Mugaithira Dinasara Nyarainya Tavika hora hagaria Jeff Mugaithira Dinasara. Are you serious? Endi gweta go Jeff uyole hagateti sirehe wega aya riri Dinasara Kinyarainya Jeff wa Materu munene wa guku etagwo Kuria ta Moses Kuria Dinasara Kinyarainya tuikire thaa 4 nya thaa 7 Kamonde na kijana wa Karindi kuma thaa 4 nginya thaa 7 tuikire thaa 7 Fuana Wainoro nginya thaa 8 tume thaa 8 nginya thaa 10 Jomo na Muka kana Jomo na ndugu ya Jamba au muigai wa Jamba gina rwimbo rwa Kigutha ndire tirwo Kigutha koguo ni Jomo na ndugu ya Jamba. Haya tume thaa 10 nginya thaa 1 onake ni Njuguna wa Irimu na Mukurino wa Mwanya gwitwoka rwimbo kuma hau ri tukigira matangatho andu mamenyithio maundu kuma thaa cigana thia thaa ici kuma thaa 2 andu mamenyithio uria kurathie tuingire thaa 4 Jeff Muga wa Waithira na Ndiritu no kaga tiganike nginya thaa vita gwicianya ya rutha kuma thaa vita nginya 11 ini 11 kana nginya 10 ucio ni cohi karehe cwiri iracoria ya weekday. Yes. Haya kuma thaa 10 nginya Dinasara wa Karura amiritu ungi mweru mutungu wa Fausto wa Fausto riu kumagia hau ri mara moja. Okay. Tuthie weekend tuthie weekend Saturday ri mucwe shwiriko kahagagia Saturday na magagiuka wa Ndaro hau magakihutia maundu tukaima hau tugathi kwe Njuguna Irimu tukaima hau tugathie muthiririko na Njuguna Irimu niri tikahitago Aga Express ira kanyimbo ciothe nginya cia Githungu nginya mundu akiuria kana guku no Inoro kumagia hau ri mundu gwitu wa Githongo akaingira agathiririka tugacina nyama tugacina tukaima hau tugathie gwi cohi na mugura wa Karuiru yes mibira
tugathii Saturday uturia Saturday yo toima hau ri uyu ti matangatho wa Karindi nioka mena Pastor Paul Kuria makahutia ki ya makiuga andu mahutahutani itaguhutia mundu Jomo wa Nyathira na Bosco marikia ri Jomo wa Nyathira na Kiruma Joparalu mageka atia makaingira na curia ya Saturday nice na thitakinyi 11 tukiuma hau ti muturi ni Sunday Father Reverend Wainoro muturi wa Muiru agathie mathaa maya matano mathirari uyu Kamonde na nyimbo cia kugoca na bandi maimari uyu governor wa Ngogoyo nginya iko mi nemwe kuma hau ri mara moja Jeff Kuria okagwika atia Kiririmbi yathirari uyu Mugikunjo mena Paul Keviso magagitara andu thini wa show ya Sadi diari go uria itagwo no ni njaga ni mokaga kuma hau gakoma udikara kwara so ya Sadi ni guthikiririo muthi riu Sadi ri Sadi turehaga mama hujuma ma muturi ni macokerago o Sadi Sadi tuku bagacokerwo wega ginya rucine bas sawa bifiti riu ndire mwega biu ya riu wewe nwandiko officially bas kekukenie bas asali yakiamuka fika Mombasani jameni City baby maro amakune makinyire None dagire mahida maoke madhama Makinyire dedasi mwana wa Kirinyaga Nane okioewe ganiye wajade moini No mwadodo kamake Rushone go katende Tore mere mogoda Otuko ginya gokie Moyorerie noria Kahora kahora mwendwa Miruwe naitinu Gai, nyoko nyumania Yedu Kirinyaga Otoria ugifatie Kapa kogera Kiambu gakionetwo na twakwa Demagorera shopping ya Kidothi kunyanya Nademere jokete Mombasa kuria rwimbo No mwadodo kamake Rushone go katende Tore mere mogoda Otuko ginya gokie Moyorerie noria Kahora kahora mwendwa Miruwe naitimbo Gai, nyoko nyumania Jose wa Uto Empire Murata wako mono Ekore Kiambu Road Nane mwadia wakari Yene kwa lianake Akabori thie Volvo Negari ya masafa Nisubiri mpenzi No mwadodo kamake Rushone go katende Tore mere mogoda Otuko ginya gokie Moyorerie no
baby my lover uniombe Mola Tafare korwa jega ona ina umithio Fata wakwa monene nino kwenena maitho Tumbalilie shamba usiku mpaka ngware Nomododo kamate Rushoni goka tende Tore mire moda Otuko kinya goke Weyone riendo urea Kahora kahora mwendo Miwe naitimu Gai, yoko nyumania Walisema tuwezi toka Mogili twende Tarabu. Oh, Wanjasali huyo, Wanjasali, Wanjasali huyo, Wanjasali. Toto wa Kiambu huyo, Toto wa Kiambu, Toto wa Kiambu huyo, Toto wa Kiambu. Studio 56. Reke ngogoyo ituae ngogoyo ya nyimbo cia tene na Kamau wa Kang'ethe Wambere nduri wanja nora mbere Yanda kwenye kata irio ni ngogoyo ya iwai Nire gira roko ine Nakada cia tene Sinyana mere na kuna ngogoyo back to back nyitanira nanie gavana wa ngogoyo Kamau wa Kang'ethe o muthenya wa kiumia Tani ngengero tigwana neibu kenyoja Nigitanu kena inye kime ngogoyo thaa thita cia mĩaraho nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ ĩgĩtua ya kwĩtũkĩra Inoro FM ĩratatataũkĩ Inoro. Oh yes, chitego cia manu wa makoko. Ndiye kitu Jomo wa Nyathira. Media wabuku. Asante sana. Yes. Ni thaa cigana? Ni thaa kenda. Na dakika 24. At least niroka wegega. Niroka wegega. Aya basi no agithio muno. No. Ni meje shirekere mitambo-ini. Mundu gwitwo John Bintu. Ndageithika muno makiria. Kuyiteje mo waitugana wakamacemania na mundu gwitwo Kiluma Chibaru. Musalimie tena sana. Yakigeithika muno makiria. Wakamano wake ni akugeithia muno makiria. Akija ubugetheri mundu gwitwo Michael Jogu. Ndageithika muno. Na mundu gwitwo Duru wa Jogu. Wasalimike tena sana. Ndageithika. Na tabarĩra tũgwethaga rĩtwa ya Saturday rĩ. Nĩ ndarora. Ĩtagwo Mwĩgariko. Mwĩgariko nĩ rwĩmbo rũrũ ĩtagwo Mwĩgariko. DJ Mark George Musafiri. Mena mũndũ gwĩtwo D Juna wa Wairimu. Asante wega. Ndĩranyita maũndũ. Ĩni. Rĩu rĩ. Tũrĩ o ndereti-inĩ. Wega biũ. Ndereti ĩno itũ ya kuga atumia nĩo mekaga atĩa? Nĩo morũraga mũno. Rĩu ũrĩ o kũu? Tondũ nĩnjetereirwo itũũra-inĩ kũrĩa gwitũ Makohokoho njĩta chairman arĩ ndereba wa tukutuku ngatwara riboti. Ũgatwara riboti ĩrĩkũ? Ya kuga atumia nĩo marorũra gũkĩra arũme. Hĩndĩ ĩyo wĩna itũmi kana no jeneni? Riboti ndĩ nayo kũringana na atumia arĩa nguaga magĩthiĩ. Ũmakuaga kũmatwara kũ? Matwara nyũmba cia agendi. Nĩ makũrĩa kũrĩa mathiĩ kana no? Nĩmenyaga. Na kĩ? Kũringana na ũrĩa mũndũ rĩngĩ akĩrĩte ngamenya nĩ njeki yathiĩ kuoywo.
kugo ujajaga mundu na kiria ekirite ndona na thikũ ici Nairobi airĩtu maihũrĩte mũkonya rũkũngũ toka wegega magekĩra gakuo gakuhĩ na rĩngĩ kwĩna rũkũngũ rĩu haha tondũ nĩ karima rũkũngũ rwahurutaga na ngoma ciakaci rũkũngũ rũgatigwo hau nguniko-inĩ ya Ngai ni hau rũgongo rwa njohero ĩtagwo nguniko ya Ngai hau noho outcome ya mũndũ tiga cenjia ndereti tutiracenjia koguo rĩ tondũ ũguo njĩkĩrĩte rĩ hana gwĩka atĩa kimenyi kũringana na ũrĩa wĩhumbĩte rĩ rĩu we ũhana gũkorwo nĩ ũkũrutĩte wĩra mũthenya na wĩra ũrĩa ũgũtindĩte kũringana na mwĩhumbĩre ũrĩa wĩhumbĩte rĩ ũronekana nĩ wĩra ũrĩa wa kũrĩa marigiti wa kuoya mbia andũ mendia koguo niĩ mwĩhumbĩre tu nĩ hotaga Ngai nĩ andeithagia ngahota kũmenya you know sometimes ndukajaji mũndũ na ũrĩa ahana niĩ ndĩmwĩtĩkĩrie ta chairman halo Inoro Murega muno ndĩthiria ciarithie chairman ũcio ndagĩithĩka mũno mwĩre atĩrĩrĩ yes atige kũjaji, don't judge the book by its cover. Thank you. Na atige gũtuĩra atumia macira. Yes. Tondũ kwanza arĩ thĩna ũmwe tũtũrĩte naguo, especially single mothers. Nginya macanitha-inĩ single mother onekaga ndangĩhonoka nĩ mũmaraya. Imagine. Ũgakoraga rĩngĩ nginya kanitha-inĩ nĩ ũra-reject. Na rĩngĩ we ona ndũrĩ mũndũrũme ũkaga gwaku kana ona ndũrĩ mũndũ wone korugamite na mundu umwe ukahugwo nguo ya kurwo wi mukumaraya. Imagine tamukanie waferetie atumia othe moruraga ni kuri atumia Ngai yetigĩirie no toria Elija athire kũmahandwo akĩra Ngai amũrage yake akiuga nowe mũtigaru Ngai akĩmũhena na cia ngiri mũgwanja matarĩ marongoria mĩhianano ni kuri atumia angĩ matarĩ ũmaraya ngiona arũme no morũraga. Yes. No ti othe yeni tutiũrũraga ithuĩ ũngiuga atĩ ndũkũhika tondũ athuri nĩ morũraga kana athuri nĩ mĩkora tondũ ti athuri othe mĩkora nĩ kũrĩ athuri matigĩtio matigari ma Ngai. Okorwo niĩ ndarĩ kĩhiko-inĩ na niĩ gĩakwa gĩathire nĩ ũndũ wa mũthuri wakwa kũrũra na niĩ ndiorũraga. Ona nĩ atirĩka nona ngwĩre ciama no makohokoho nĩ magũcagũrire nĩ andũ a makohokoho na andũ a tukutuku makohokoho nĩ kũndwaragwo kũu no abotige tie kũndakaria ndimũtĩe mũno arĩa magũcagũrire nĩ ũbatiĩ gũthuthurio nĩkĩ niĩ ndĩ mũndũ matua maku matua we niĩ nduaga matua wega mũno tondũ nĩ niĩ mũgĩ itũra rĩothe kira twari na mũthikĩria halo Inoro atĩrĩrĩ njamba ya Nyanzira akamono akĩrere ndaraciambagia atĩrĩrĩ ngari yake ya makwa ndĩgũcoka kũingĩrwo nĩ andũ ndikanaingĩrwo nĩ biũ na kũu ndĩgũcoka kũingĩrwo nĩ maringagĩra akorwo arĩ njanjaga andũ na nguo yes ũmwĩre nguo ĩtagwo my dress my choice ũmwĩre ũguo ũkĩmwĩre ti andũ othe makĩũrũraga o ningĩ ona atumia ona ti aingĩ nĩ anini no igua nĩ morũraga anini mũno kana mũndũ nĩ arathiĩ kana arathiĩ kũmathĩra twana tũtigĩte mũciĩ na no nginya tũgakĩmathĩrwo irio ĩnio na wĩra nĩ wĩra. Thank you Akamano waicete na wakaramu ni ndwara ũrĩa patron Dr. James Mũrĩithi wa Kang'arara Huket adirikane ũmũthĩ nĩ Sunday tondũ mũturi wa mũirũ nĩ aroka referent ambe atharie mũndũ gũkũ na ũyũ aigĩrĩrwo moko nĩ tũgũtheria ndagĩka ĩyo ĩngĩ ciakinya cia kũhata na ũyũ aigĩrĩrwo moko ũyũ ciama nĩwe nĩ tũkũmbũmba moko mũthenya ndigũkoma nĩ ombo moko ndingĩkoma rĩngĩ nĩ tũkũmbũmba moko atũrie maru o hau thank you thank you Akamano niĩ ndigĩrĩrwo moko tondũ niĩ ciama no menye nginya niĩ ndĩmĩroraga kana nĩ hĩu nĩ njohi kũrĩa gwitũ
Riu no njikarirwo ni. Halo ino. Jomo. Jambo. Daddy. Kwana atia? Baba tutiirigaine ndaigua wega. Happy Easter. Happy Easter baba yangu. Ndaigua kabano hau. Ulisho kama atai. Ni. Ona mutigio le athiete hari Zuri. Ile dake kujua leo wiki acha ngebali matia kiuri atimia maria malaiki ile batia ona omuru na mundu wake wewe wendete arume ndikio tarama we baba mutimia kule ugethia ari wiki ile matia omuru na mundu wake ni omuru na eli no niguo nio matuhenagiriria yo baicho ciagetire letigeria omuru na mundu wake Dida thiriki manya no njiri baba itu. All the balance. Ni ole imana mali mathia gundu. Yes. Iyo mundu na mundu wake. Niguo. Bagĩrio kũrorwo kĩroko rĩ. Ũkuoneka gũthiĩ kũraiya andũ 10 5 nĩ athuri na 5 nĩ atimia. Ũguo nĩ amorũra mũno. No ũndũ ũmwe. Ala magaraga magĩthiĩ nyũmba cia agendi mathiaga ũndũ ũmwe tondũ no imana mari ciothe. Haya. Thank you. Rĩu mũndũ gwĩtwo Jomo rĩ. Rĩrĩ. Ndũkĩre njĩra mũthuri mũrata akwa macaria mũkũri no kĩna harĩ mũthuri etagwo Tom Kang'ethe arĩ okũrĩa Amerika ageithĩke mũno amwe na bamĩrĩ yake mũno na ithagacari waru makoragwo na tito wa cai. Asante baba yangu. Na macaria mũkũri na mwakĩnjũgo thengiũ mũno ndaigua kamano na Ngai rĩrĩa wakũmenya. Thank you. Na mĩrĩ wakanyanja thengiũ. Thank you. Atumia nĩo morũra nyimbo cia agendi rĩ nĩ tabia cigana ũguo cia kũrĩa gwitũ itirĩ goro harĩa andũ matwaraga nĩ ciringi 35 cia thaburu tũruta huro nĩ wĩhure na gĩticati gĩaku ndani ya Wisdom Studio. Monyitanete kaina matagare ni thoni na jono na ndingĩgũtiga ũragia nĩ njĩkĩate na no moru ũnjĩkanagia na nĩguo ngĩkwendire baby na ndingĩhota gũgũtiga matũranirie ngoro yakwa icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo na ngakuohera macio mothe tondũ ndingĩenda tũtigane. Roba wa basarĩ no ũranyitĩrĩra gĩthomo kũrĩa Nyĩrĩ wĩ mũndũ wa bata. Nĩnyũmagĩrĩria maingĩ anjatereire gĩcenjie gĩtũmi nĩmenyete atĩ ruo nĩ rũthũkagia ngoro na nĩkĩo ngũkiragĩrĩria ona ingĩkorwo na marũrũ ngona kaba wĩikuĩ na niĩ kũrĩ ũthiĩte ũkandiga ũragia nĩ njĩkĩate na no moru ũnjĩkanagia na nĩguo ngĩkwendire baby na ndingĩhota gũgũtiga matũranirie ngoro yakwa icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo na ngakuohera macio mothe tondũ ndingĩenda tũtigane. Kana atĩa Samburu
Amata gale nithoni na jono na dige gotiga Euragia netekiatea na no moru ojekanagia Na negwa gekwedire baby na dige otagotiga Maturanirie goro yakwa isuje igere ne wedo Na gakwaera macio mothe todo dige tatutigane Etomine menyete ate ruo ne ruthukagia ngoro na nekiako kiragereria ana igekarwo na maroro ngona kaba wikuena nie kore uthiete ukandiga Euragia nejekiate na no maru ojekanagia na negwa gekwedire baby na dige otau Nirie goro yakwa isuje igere ne wedo na gakwaera macio mothe todo digenda tutigane Kanati asamboro wewe Turithia ngoro nikarata kwa majiraga tigane nawe no karemo Euragia nejekiate na no moru ojekanagia na negwa gekwedire baby na dige otagotiga Maturanirie ngoro yakwa isuje igere ne wedo na gakwaera macio mothe todo digenda tutigane Dani wa bambu kayo agithaka Newe dako taiganagia Kana nekarimonire gakuga guturohenagia Mothe dana gwikira baby nyonaga we totonaga Notikuga tedie ciragia no uria nyunaga ritho Euragia nejekiatea na no moru ojekanagia Na negwa gekwedire baby na dige otagotiga Maturanirie ngoro yakwa isuje igere ne wedo na gakwaera macio mothe todo digenda tutigane Jude Maina uri okenyeno Nitafarira ya rashuya Shesheni hakuwe nawe Mugite
nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inooro mũciĩ wa Tũginotana. Okiambiriria Ngai akĩmba igũrũ na thĩ atũmbire ithuothe tũiganaine. Nĩkĩo ndigagwo gĩkĩ kĩgiaga andũ amwe tondũ kũrĩa andũ marĩ gathĩna, tondũ kũrĩa andũ marĩ gathĩna. Gũtirĩ mũndũ wombirwo arĩ special na gũtirĩ ũtarĩ wothe wake. Ngĩmwĩciragia ũrĩa bata kũrĩ arĩa angĩ nĩ mũnogagia arĩa angĩ akiri, tigai kũhe arĩa angĩ gĩtango. Nĩ ngari nene we wonaga ũrĩ nayo, kana nyũmba kona ũrĩ na nene, kana nĩ mbia we wonaga ũrĩ na nyingĩ, nginya kona tarĩ we mwene thi, nginya kona tarĩ we mwene thi. Gũtirĩ mũndũ wombirwo arĩ special na gũtirĩ ũtarĩ wothe wake. Ngĩmwĩciragia ũrĩa bata kũrĩ arĩa angĩ nĩ mũnogagia arĩa angĩ akiri, tigai kũhe arĩa angĩ gĩtango. I swear. Gatogi kũrĩ moigaga o nĩ athaka kũrĩ arĩa angĩ, metaga arĩa angĩ mũka wa kweru. Ona ũthakare no caine kũrĩ thahabu, mũthũ wa andũ kamenya kũrani, mũthũ wa andũ kamenya kũrani. Gũtirĩ mũndũ wombirwo arĩ special na gũtirĩ ũtarĩ wothe wake. Ngĩmwĩciragia ũrĩa bata kũrĩ arĩa angĩ nĩ mũnogagia arĩa angĩ akiri, tigai kũhe arĩa angĩ gĩtango. Kũrĩ mombirwo marĩ na wathe wa mwĩrĩ nĩguo Ngai egũcithagie nao, nawe ombirwo na ciĩga ciothe cia mwĩrĩ, gatũra wĩũraga gĩthũri, gatũra wĩũraga gĩthũri. Gũtirĩ mũndũ wombirwo arĩ special na gũtirĩ ũtarĩ wothe wake. Ngĩmwĩciragia ũrĩa bata kũrĩ arĩa angĩ nĩ mũnogagia arĩa angĩ akiri, tigai kũhe arĩa angĩ gĩtango. Ũngĩenda gũtura thĩna ũrĩ na thayũ, ta wĩrute gũikarania na andũ, nĩ wega kũhe yaga andũ arĩa angĩ gĩtĩo. Wenyihia Ngai agakwambararia, wenyihia Ngai agakwambararia. Gũtirĩ mũndũ wombirwo arĩ special na gũtirĩ ũtarĩ wothe wake. Ngĩmwĩciragia ũrĩa bata kũrĩ arĩa angĩ nĩ mũnogagia arĩa angĩ akiri, tigai kũhe arĩa angĩ gĩtango. Niĩ kanjĩirie ndaga mũndũ ũrandĩa mũtwe, korwo wĩna mbeca icio nĩ ciaku. Njugaga mũndũ aikare na ngoma ciake, na gũtirĩ mũndũ wĩtagĩria, na gũtirĩ mũndũ wĩtagĩria. Gũtirĩ mũndũ wombirwo arĩ special na gũtirĩ ũtarĩ wothe wake. Ngĩmwĩciragia
mwĩtiragia ũrĩa bata kũrĩ arĩa angĩ nĩ mũnogagia arĩa angĩ akiri tigai kũhe arĩa angĩ gĩtango Shuria Shesheni hakuhe nawe tugite nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ gĩkũ ona biashara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana Inoro Mũciĩ wa Tũginotana Anema gwitũ nĩ ndĩ ya ng'ombe ũhaka-inĩ wa kabina gĩkũyũ ũrĩa ng'ombe iyũragia mĩcaguthi na nakwa cuba nĩ iya moimĩte ndĩ ya ng'ombe nĩ kuma gĩkambura arũthi gĩtĩka mangũthigiyũ auma thigiyũ tũkinya Nairobi Torutero turia musi ikuwa wa bosi gaidiaga fos ungyo kande yo kenda muiki tukana mwirio mutware thanema aire twande ya na tigotoreka ndete virago ngira ikeno kana mugurire nguo njeru umwire atĩ ndĩ ya gũthiĩ mũgithi wake nĩ ũmũtware kwanyu gũthũngũtha gwake nĩ kũrĩma ũiyũru wa kĩmende ngenge wajikwa sase mũtioke ndĩ ya muone mũhiki ina jarumi macuka na nyori amukinyire wa gũciarwo naguo ndarĩa menya kuongerera nguthi na wega wake ndũngĩmuoya thĩ no nginya wambe warie na ciari ake warĩkia kwaria makũhe mũhiki matiendaga wendo ũrĩa mumbĩke mũthia wa ũmba ũkana mũgwa gĩkambura ingĩnjohia ithe ndĩitagwo thĩ ũngĩmĩita thĩ nĩ ũkuga gĩtũmi mbere ya thuri na cibũhandĩria ũcoke arute kĩrĩa ũgũtuĩrwo cupa ndĩia gwitũ nĩ ndĩia ng'ombe ũhaka-inĩ wa kabina gĩkũyũ ũrĩa ng'ombe iyũragia mĩcaguthi cupa ndĩia na nĩ Ngai ũrĩa mũironge nĩ kaba maitũ na hunyo wake kaba banema na wega wake kahora kahora Obli Flosi Ejeria wa boy wa nene Nenga romano Shiko kenyaga kwetondeya Nawonaga yori yori wa Mitsuba na Shiko Frederick Imraji hoi
right, thank you so much. Tako Banema. Aitwa Dia. Na hiyo ni playlist yako, si ndio? Ndio rajira hutiaru. Yeni. Aya, nyimbo tukinyire wega ni thaa kenda. Na dakika 53. Kuri namba 53 Kenya gutire. Gari namba 53 siri yako. 58. 58 ni ya kuria kiria. 58 ni ya wapi? Huko Saudi eta wapi? Saudi moja. Sasa Saudi moja. Imara daima. Imara, I don't know. Dide kurako. Ini. Nukagithia muno ni mundu gutwo Njoroge Mugatudu. Ndagithika muno Mugatudu. Akimuna Wasawela na Ivasha. Na Maura Karaja. Kaja ni kuithia yes, Maura Karaja, thank you so much. At good morning Jomo and Joe Ferraru. Arahura mundu gutwo wa Gaceri. Wa Magogo. Githenya ma healthy. Mundu Kajoro wa Tiboroa. Kanyoro. Ni Kajoro Kajoro wa Tiboroa. Na mundu Olivia Kefas. All the Bokerikolia, mwere happy Easter. Usende Njoroge wa Tarbo. Hey. Aya, huyu kidara anasema ukweli mtupu. Warembo ndio utafuta. Yes. Anaona hembo tunakewa katika domereli. Katikati kali kadegwa. Degwa. Tudima hiyo ile. Degwa na mori. Niki kiuna kiu. Degwa no yune igithigwe tha mai. Na yo mori no yune ya ugia. Gudrahia Duri alia wega tondu mutikiri ndaraku igua mutikiri ndo igatiriri mori yunaga ingigia ki muruke ndirwa njira njarie uhoro uria kuhana nayo ndegwa yunaga igithigwe tha mai mutikiri chini tha kenda kitikideka 55 igitie dakika oro inye peke yake tobi kurahurana na tutana na hwana tumana dereti yuna ngane hello Inor hello what's up tina ulu Murio turio ha ona ndio haha uko ne dodori atiambo Gracias monita mo. Na ligado muno. Ni amoruraga. Cheating. Ay amoruraga. Yo le tawo ti oruraga. Ahora ona utiesa. Ya se yo na lo meto No make it turiega. Odo kare. Yo kuwa gari. Pero hapo omwe ukamukua maitatamana na tofauti. Unaiwa makua ika. Ika. No agabi kudu tofauti. Modi agabi stage yenu. Ndio atiriri. Ndio hapo modu rumeo modi na yoro keno kero. Aruma mathia maguru gwitu. Nego dia mathiaga. Ikore makoko ri. Arume ingi matira ukuore tukutuku. Okay, let's say all the no do mo. All the may kapo kemo. Ni wega. Nari ure. Ajadara karo bakamo hawo kage kegeni. Kariko. Loriku, doti kariko, loriku. Ula kirare. Mama yako ale nipende no takera ha. Kego bakire thengeni. Tabohole hanini? Ate mama yako kana mutumia waku. Mutumia wako. Eketi ate. No matakera. Muthuwe maguru. Tono niki murania. Ni ndathie koiga kagoro go ndaiga kayuru tona ku ngoda ukahara.
ekatiriri muthuri niwe tondu ukunda atia ukigira kuguru kwendaga atia gwendaga gukahara kuhara ndiranyita wega Chekutare da abohorere ndikete tugue riri kirumo we ukwendaga atia na mutumia ucio niĩ ngwendaga ngwendaga gukahara ukwendaga kamukimo aca kamukimo kĩrĩ na korĩrĩ tiko kau tũrakĩaria ũhoro waku nĩ ũndũ wa 1 2 1 2 nĩko ngwendaga kamukimo woka thaa cigana atigoka ndoka kĩrĩa ngũkĩte nĩ gũcũnga ngũcũngĩte tene rĩu thaa ici ndeigua ithaa kenda ndaigua nĩ njangire rĩu rĩ we wambie na kũgũrũ kana guoko ngũmbĩte kũrutia he kaũndũ wa ndaigua rĩu toka gĩtigo kĩamba gũthima ia ũgũbutwo wĩ ika itarĩ ho rĩu ekũ rĩu thaa ici we ũkomete kũ rĩu athiĩ magũrũ no mũne thimũ tũmũgeithie thiĩ kana no etĩkĩre ta mũnengere thimũ kenyone kana nĩegwĩtĩkĩra mũigĩre hau gũtũ-inĩ ndĩmũigĩre matũ-inĩ na wĩkĩre loudspeaker etagwo atĩa etagwo nyina ndĩmũyai etagwo nyina wa Njeri nyina wa Ngarĩ ndamwarĩria nyina wa Ngarĩ etĩka no nĩ araigua we mwarĩria nyina wa Ngarĩ nĩwe mũthuri ũcio nĩ akwendete ithe wa Ngarĩ nĩ akwendete mũno makĩria thaa ici nĩ thaa kenda mũthuri ũcio arabatara tu o kũrĩa kamũkimo please ndakũhoya na ndagũthaitha tiga gũkorwo ũkĩmũikĩria kagokora onakorwo mũtikũruga mũkimo thaa ici tũkĩmũthakĩra rwĩmbo rũrũ please mũnyitĩrĩre oro ũguo wĩtagwo wa mũigai wa Njoroge wĩtagwo Thĩ Ng'eni mũthuri ũcio waku tondũ nĩ waku na nĩ akwendete nawe nĩ ũmwendete mũrore maitho ũmwĩte bunda nathũkia rĩu nathũkia we ĩthĩ tigũthondeka ndĩrathondeka atĩrĩ ithe wa Ngarĩ ndũkamake mũndũ nĩ mekwagĩra ta mũhutie haha ngingo-inĩ ithe wa Ngarĩ ũhũrĩre mũhutie haha ngingo-inĩ na thutha ũmwĩre Ngai nĩ akwendete ta mwĩte rĩtwa rĩake mwĩte rĩtwa rĩake nyina wa Ngarĩ mwĩre nĩ ũmwendete mĩtambo-inĩ nyina wa Ngarĩ nĩ ngwendete ndamwĩra thiĩ na mbere na tũũndũ twega mwĩre tũũndũ twega nyina wa Ngarĩ nĩ ngũkũracĩria mwĩre nĩ ũkũmũgũrĩra hurubarũ ya gũkuua mahuti nyina wa Ngarĩ nĩ ngũkũgũrĩra hurubarũ na kĩrĩa na mũmĩtindĩki nĩ kũgwethera na ndũkamũrakaria rĩngĩ na ndigakũrakaria rĩngĩ rĩu ndugĩra mũkimo rĩu ndugĩra mũkimo ndugĩrwo rĩu mũthuri harĩ ũndũ njũĩ na mana ti therũ wendo nĩ kĩndũ kĩa magegania wendo nĩ ndawa ĩrĩa ĩhonanagia wendo nĩ cindano ya mũtũrĩre wĩnawe kwĩ hĩndĩ ũndakaragia hĩndĩ ĩyo ngaigua ta ingĩgera ngero thutha wa ihinda mami ũkahoreria ngoro ona ndimenyaga ngĩrakarũka nĩngenaga mũno rĩrĩa tũrĩ nawe nĩngenaga mũno twendanĩte nawe ũndũ cia ũndwaraga thĩ ng'eni
thing'eni thĩa wendo mũtheri imĩrimũ yothe yendaga ndawa ithe na wothe wendaga ndagĩtarĩ wendo nĩ mũrimũ thondekaga ũngĩ wendo nĩ cindano ya mũtũrĩre wendo nĩ rĩrĩa gĩkeno kĩa mũkwendi gĩũkaga mbere ya gĩkeno gĩaku no ũtige gĩaku wambe ũgethe gĩake wendo nĩ kũmenyanĩrĩra ngoro nĩngenaga mũno rĩrĩa tũrĩ nawe nĩngenaga mũno twendanĩte nawe ũndũ ũcio ũndwaraga thĩng'eni thĩng'eni thĩa wendo mũtheri wendo wa ma nĩguo temaga njĩra wendo gatemera gĩkeno njĩra wendo wa mũrakaragia nginya ciari wendo gakwerekeria kũrĩa ũkwenda gũkũmenya nĩ kĩheo kĩa mwanya gũkwenda nĩ kĩroto kĩrĩ cama no nyende gũtũũra kĩroto-inĩ gĩkĩ rikano kĩrĩa torongoretiguo nĩngenaga mũno rĩrĩa tũrĩ nawe nĩngenaga mũno twendanĩte nawe ũndũ ũcio ũndwaraga thĩng'eni thĩng'eni thĩa wendo mũtheri ĩno yothe mũndũ agimarethaga mũndũ mangĩhota na matũranie mũndũ ũngĩmũciarĩra ithe na nyina arĩ ethirĩ tondũ nĩaciarirwo no niĩ ndakuona ndonire rũbaru nĩgetha ũtũũro wakwa ũkamirike twacemania ndacemanirie na mũndũ angĩhota gũtũũra itarĩ nake nĩngenaga mũno rĩrĩa tũrĩ nawe nĩngenaga mũno twendanĩte nawe ũndũ ũcio ũndwaraga thĩng'eni thĩng'eni thĩa wendo mũtheri ciara ciakwa cia moko itinyitanĩte nĩ itiganĩte na itiganĩte nĩgetha ciara ciaku ciatambũrũka cione kũingĩra tondũ ndũmbirwo nĩguo tũrĩ ũrĩ wiki na niĩ ndiombirwo nĩguo ndũrende wika nengera guoko na wamũkĩre gwakwa na korwo wĩna gĩcũhĩ njĩkĩra nĩngenaga mũno rĩrĩa tũrĩ nawe nĩngenaga mũno twendanĩte nawe ũndũ ũcio ũndwaraga thĩng'eni thĩng'eni thĩa wendo mũtheri ciakwa cia moko itinyitanĩte nĩ itiganĩte nĩgetha ciara ciaku ciatambũrũka cione kũingĩra tondũ ndwombirwo nĩguo tũrĩ ũrĩ wiki na niĩ ndiombirwo nĩguo ndũrende nyika nengera guoko na wamũkĩre gwakwa na korwo wĩna gĩcũhĩ njĩkĩra
muno rĩrĩa tũrĩ nawe nĩngenaga mũno twendanĩte nawe ũndũ ũcio ũndwaraga thĩng'eni rĩrĩa wendo mũtheri nĩngenaga mũno rĩrĩa tũrĩ nawe nĩngenaga mũno twendanĩte nawe ũndũ ũcio ũndwaraga thĩng'eni rĩrĩa wendo mũtheri Kanye idudu gitumi kia jetane mucemanio uyu nitugia na mwario umwe we mwaria cira-ini uyu warie na umenyereri na tugitua itua tutue na ugi ni undu wa rucio rwitu
Muthenya mwene gwateria ino microphone no uhagia off air tutari on uiguikane ngagwatia ndigakwira ndigetekirio gukaingira guku ringi gukaingira ringi twari ndina ndo makoko pana andu makoko ni mahitukitie zi ndisia manu atukutuku umuthi no atute asa umuthi no atute ndakwira nie heanaga uhoro uri uhana na nie ni mugi muno itura ritu na nyoreigua kinya ni kuratuika ni gutumanirwo ni thirikari ya bururi ndametarage uria marika thaa 10 itukitie ndeka 14 na uko ni kwa Inoro ceceni yakuhi nawe nawe niwe nie ni chairman wa makohoko no tumetwo ni amakohoko na kula matu unazukana tukutuku uthie kuri tumetwo guku kwariria bururi tondu ateka ndu wa gwete ndiga gwete riu ndiratumaniruo ni thirikari yake ya Kenya ngamataragia utareki ndimatare maundu matiganite ma guku gweta ucio gutumanire president etago uria kaso kiria president ni muthuri ugirajirie ndumarirwo
thank you so much. Ithaa rĩrĩ na ithaa nĩ rĩega mũno rĩa gũkotkera bwana. Tuna arahurana, si ndio? Tuarahurane. Ndariti tuli. What I did hivyo. Na bekirire oro hau. Na ndito ni hathira. Urosi no hathira. Wathira. Tikwenda kuigwa woni waku. Tondu woni wa muruto makohoko ri. Haileti shangwe. No no igwa ndi chairman. Ona chairman ri. Ndenda wire muthikiriria bye bye. Tondu ndona ndũmĩrĩri cia andũ marauga nĩrathukia njomo. Thikũ ndĩrathiĩ ona no nyambe hũrĩre Bwana wa Inooro ndĩmwĩre kambe gũka njĩke thabarĩ wega nĩgetha ona management yone ndĩ nakĩo. Okay, gũthiĩ na mbere. Nĩ tutue atĩrĩrĩ thaa ici thabarĩ-inĩ ya Bwana tũtamĩke. Nĩ wega mũno mũthikĩrĩria kũrĩa guothe ũrĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ na wĩ hau ũririkane sadaka ũratũma gwĩ 0722. Wewe nyama sisa. Mbeca nĩcio mũno. Tiga tabarĩra ya Kĩmũrĩ kana ya mũndũ mũturi wa mũirũ rĩ ĩtagwo Mũhothires. Aca niĩ no nginya kũhothwo. We gĩthiĩ na kũu. Niĩ ndingĩ Reke twarahũrane we nyamaza. Ndingĩhunjia gũrũ ũtarahothwo. Alo Inooro. Alo Inooro. Jambo. Oi. Unaona togi. Nituta bido majorete rida kuma watu bakia ninyere. Na tutituro noe. Akati mara hore. Wakijo go. Na joro wake hujo. Yes. Tamake tu akaruta sana machape timodheli. Thank you muno. Asante baba yangu. Thank you. Haya tukadodia hiyo ni PC tu da ikomika tukideka ni 21 ndigitia orodeka oronini goroni igi maganati na mundu gitu togino gira de mutu wale kwao makohokoho. Yeni. Halo Inooro. Jambo. Aye. Yes. Jadi ba hore. Aja hore ala kayo. Apore niti hala mete tano. Joni wa kirita kore kariamu. Aya namaso wa mafao. Joke jara hore de akwa kore gatondo hare hade ta go serena. Thank you so much. Thank you so much. Agidi muno ndio ma metaboine. Ndagaithika. Majajemo cia muno makohoko dakana okelingi ni athie fiu. Wewe. Gũkũ ndingĩaga gũka. Gũkũ ndingĩaga gũka. Tonu okiugaga. Na no nginya thikare ngĩũkaga. Tondũ ingĩaga gũka nĩ mahĩtia. Na tũrĩ o hau ũguo mĩtambo-inĩ Inooro rĩ. Yes. Acio maraiga ndigoke rĩ. Ndige kũria kana. We. Rĩrĩ. Sasa ni asubuhi. No wageithio. Nino. Daniel Mwangi arugama starehe MP. Daniel Mwangi na nyatwitira Raji Madi. Madi digioneka. Uthairie tana ri igutaga koruguto etana kenda. Di mitambo-ini. Imena mwithaga na mugaciko. Raji no kina njira ya thimu. Ndingumuria. Mheshimiwa ni ngumuna reke ngwire. Ira. Athondekete ngaro na hamwe. Kugura. Okay, jiki ati ari. Agurite imate. Kunda kurirwo. Atiga ya thira. Ai no. Ya maito. Maito itu. Kamwasi somberea. Kamwasi chomerea. Kamu igwe gata muthikiriria kuma oko ni ndima mitambo-ini njomo. Yes. Ati kahogo-ini. Ndima mitambo-ini njomo. Yes. No ngeithirie mundu ucio wa makoko no mwene araguthukia we ndurahana guo urenda kuhana thiku ici ndenda gukuremia na igua urari njomo mwega. Imagine. Ni God mwega. Katara guthukia kaitaigu ucio ti ciamani mwega ciamani ucio ni wa gute na ndukana na makinya make ri
ndugakinyage njomo tutikienda we waruruke akuogithirie wa tamare muhunjia na riria ni bata ekuria simama na andu othe maikara mutambo-ini wa Inoro kuria mucorue moro kundu gwitagwo kiambiriria matikaume mutambo-ini. Thank you Jomo wanyu arari mwega muno i akigwa Jomo Jomo ari mundu mwega muno riu tigane we uroka kuhana turatanga watanga mundu ni guteithia ya guteithia maundu mulithi sema kana guka digital akikura mwena wa kia mutwira ni akugeithia muno makiria ndaithika haya hai Jomo kuma mwena wa Kariamu Olkarahau so ni gacara wa Kirita na mundu gwitwo Jane na gacara gake me hamwe yes makiria ukije mofio ni uguteithia tondu kiengwira ungiaga mundu tani muturire urakumia kana tumia ni rucini ni guthi twatheria guku. Hello Inoro wenyihie. Hello Inoro jambo ni rucini rwa muthenya wa kiumia wa mona Sunday ndirahura ndi mwena wa Kiburu Kirinyaga County ndarahura Patoni murithi wa Kang'ara ndarahura njamba ingetagwo Pastor Mwangi akoro Nairobi kura gwetagwo Nairobi Holy Spirit kanitha Holy Spirit Jericho ndarahura njamba inge nawe etagwo anjiri ngemugeithia na ngamugeithia ngamwira tiri etagwo Ninjo kana Kiama Advocate ni wa hakwa neighbor ndarahura njamba inge tonne Samoya akoro Hilton Cape hapa Kiburu Yellow Man akoro endaga ntaranjiwa ataka kiti ile ya MP. Thank you. Dekireri na Jamba Farm Kolingina dikiri wakamano wakirere. Wale madikiri na mundu wote wa kigogo ine ne wamona. Thank you so much wamona thank you so much. Aya bas. Luri. Nami arudi maragi. Wewe na niguhetegetie muno cia mano amako. Ini ukuru kwenye dagari. Ni ngwenda gukwira kiugo kimwe ureke njikare na thayo uria ndirakoragwo naguo na thikiriria akwa na ithaa ria kwinyihia ona tukinyihagia gutire uhoro wa kwinyihia uhoro uria wihore ati no nginya thikare ngi uhoro haru Inoro na maundu maikare uria magire uko mahana kare na matho ma guku ini ki mundu uyu no ona kiria ni ihinda ria Pasaka
Thank you ikumi ikaitukia dakika ni mirongo itatu na igiri ukuchagula tucheshiria kuhina ushindi utugire tareda kuyathimo ithatu peke yake tondu ithaa ni ria kuikate ni ria gutheria guku yes ni ria kumagara nigetha ndugota ngai haria rioka ri ni ndikona undu ungi no kumara tumagara twini nawe tindi tukainuka asante we aro inoro tutabule mejeshi yothe ya kuria diaspora alo mukiri diaspora mutukudete ne murugo to John Gitema Eve Gitema me diaspora murugo to Recho Jenga kule mwena wa kurugo to Iraq Baghdad ne ali ke mudhuri ijo deto ni tijikira mukode ohoro a mundu na musie wake ri ndihota kwaria mitambo-ini na murata gukora kure mwena wa Greece etagwa ni Wanjiru yani Wanjiru mwena wa Greece Wamaina thank you so much Tom Kang'ethe lakikora mwena wa CR wina arata ku akura mwena wa Jafururi ndi murata ukoragwo haha Maseru Massachusetts Maseru Lesotho Lesotho ndi Lesotho kwa South Africa etagwo musirigo gimwithaga yes murata wakwa muno ona ndiria thiite niwe uni hostaga okuni thiite in short ni thiangite asante wega na ndireciria no tugeithie president wa Uganda etagwo Kaguta nigetha tukahota kugia na maguta bururi uyu Tero thiko ikumi na kenda ni ndwa diesel unaona ukimokigia ndugona kaguta tukaga maguta no kali akaguta kaja kali akanoru kagarako igidora atiriri thiku ici tutarirwo ikumi na kenda ri wona ciathira ri tucoka turena kumagia hau ni marute ngari cia mai na cia sola cia sola ni kuri ndicema ndithi na cio udiga gukangihorera Mombasa road ri ungieka atia tugutaji kuchaji uchajire ku na uthi na matuka kwaja haoreire hale hamani itas haya kama riri yugithi kabaini Eure garia eko hana riri eko hana ngari ile ya murata wakwa murugu ninde murata wakwa muno muthuri wiho we unyua akagwa akaima rukungu ni arega kari ngari yake ngikira ite arorete na ikuru yako no amirwo thutha ndirori ya mai gucamuka ito kali samuka tuwa diara konvo ya rori ya mai twakana good morning kale kamini Yamo oi kama no akirere umuthi ni twacenjia nguo iria tugwikirite akire ngirita goya ithiukiro one ho
na mathomagwo thĩinĩ wa Luka 24. Yes. Marĩa meragwo no mũthenya wa kwambĩrĩria kiumia gũgĩkĩarĩ magĩthiĩ mbĩrĩra-inĩ makuĩte mĩnyamũ mĩnungi wega o ĩyo marathondekete. Acio nĩ atumia. Na mathiaga kũrora Yesu harĩa athikĩtwo. Magĩgĩkora ihiga rĩgaragaritio. Tũgĩrwo kiugo gĩkĩ tũragia atĩrĩrĩ, mũtũrĩre-inĩ waku njomorĩ nĩkĩĩ kĩu gĩkũritũhĩire? Nĩ ihiga rĩrĩkũ rĩrĩ mbere yaku? Nĩ ihiga rĩrĩkũ ũngĩenda rĩgaragarie? Mwathani Ngai ahe ũgooci. Tondũ mahiga no maingĩ mũtũrĩre-inĩ, no tondũ nĩ mekũgaragario tondũ Kristo nĩ ariũkĩte akoima kũrĩ arĩa akuũ. Rĩu tũtikũmwetha kũu rĩu nĩ ariũkĩte. Tũtikũmaka rĩngĩ. Na ndungata ya Ngai mũciĩ wa mũirũ nĩ egũgĩũka gũtũkindĩrĩra ũhoro ũcio. Na rĩu ndĩkĩarahũre Pastor Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara ICCOGW ndĩmwĩra hamũira tũthiĩte nyũmba-inĩ cia Ngai ithe tũtigũgĩthikĩrĩria Reverend Mũciĩ wa mũirũ na mũtumia wake Njango wa Famiko Mainyamu na mũno ndamũigua kũrũgakĩte kabere macaria mũkũrie na Thank you mama yangu, asante sana. Thimu ni ale kulehe ma problem ni muriuku Yesu Kristo. Yes, ito ni muriuku. I'll see you. Twende kazi.
Shuria. Beni Hadadi ni anirire baranenema Samaria nake Ahabu ni etereire oi Manueli omoroere weniwe Ngai wakere maine na nowe Ngai kwaraganu weniwe Ngai wakere maine na nowe Ngai kwaraganu nekekerito gekore maga we mwathi wakwa uremago nidanirira ekere maine Todoanego otanage nekekerito gekore maga we mwathi wakwa uremago nidanirira ekere maine Todoanego otanage wedoroaga na madaraita na doroaga na baradi itana goko nijoe wega otire hede goteka itana goko nijoe wega otire hede goteka nekekerito gekore maga we mwathi wakwa uremago nidanirira dekere maine todwanirwa matanegera nekekerito gekore maga
ndanĩrĩra ngĩkĩre maĩ-inĩ tondũ wa Alright, thank you so much. Nikikiritu etagorere mtu Kevin ndibora duega muno makiria aratukije wega daika ni cigana ina 46 ngala cihande 11 aha tuko tukikate tukiumagara Metamayo, Yesokiugera, Rutoke Uhoro, Amerire Gonavie, Ugona Wogo. Bas ananye alikiri yakwa otoria Jesu elire arutu wake tiuguno athi no gwagoka ani ndio no ndungi gwika akondu guku tiga kuya thimu imwe nigetha tuhoe niguo ngwiraga atiriri na gutura njokerete na ngauga uguo na ringi na ringi na ringi ati ndungata ya Ngai muturi wa muru agigira kundu guku niguo njikaga atani no kuma tumaga ni kuma nyumaga tondu no kina maguta na maguta ni mwitiririe na kamuru niguo wewe namo nduli maguta ona mamwe okay ini ndi namo no hinya gutiri muri na maguta gundu guku twetigira ndungata ya Ngai uri na maguta na tukamatea muno tukiwe thimu imwe tuhoe kuhoithio ni muthikiriria ri ni kaundu ga bata nigetha tware metha yake ya ndikira kalima na maika era mutugatiri ona yakugere dutige halo inoro dutige maria mariko haya muthikiriria Inoro FM thank you so much tukwirete muno makiria na tugagutia thimu ria tukuya no ya kuhoya kana gucokia ngatho nigetha tumagare halo Inoro tuhoe mami itu tuhoe wakamano akirere ke tuhoe thank you ni twagucokeria ngatho Ngai ithe witũ mwene hinya wothe na mwene kĩrathimo kuona wega atĩ nĩ watũrũgamia thũrimo cia moko na cia magũrũ Mũrungu ũiyũrĩtwo nĩ tha Ngai ithe witũ amacu-inĩ ti ũrĩa tũgwĩkĩte marĩa mega mũno no nĩ tha ciaku Ngai wa kĩgongona nĩkĩo Ngai ithe witũ twĩna ngatho cia mwanya rũcinĩ rũrũ tũgĩgũcokeria ngatho twĩna itũmi ciothe cia kuga nĩ wagĩrĩire Mũrungu ũiyũrĩtwo nĩ tha Ngai ithe witũ kuona wega atĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩkũngũĩra kũriũka kwa Yesu Kristo ihinda rĩrĩ Ngai ithe witũ Mũrungu mwene hinya wothe turaiga thirikari itũ ya Kenya moko-inĩ maku ĩtongoretio nĩ President Ruto Ngai na nigetha twathage na ũhoro wa ma na kĩhoto Mũrungu ũiyũrĩtwo nĩ tha ona arĩa manyitĩrĩire Ngai ithe witũ honge itiganĩte Mwathani ona ũhĩba yaku reke ĩkorwo ĩrĩ igũrũ rĩao Ngai wa kĩgongona nĩ tũkũririkana ciana citũ makĩria ihinda rĩrĩ mahingĩte cukuru me mĩciĩ Mũrungu ũiyũrĩtwo nĩ tha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũmagitagĩre na ũgitĩri wa magegania Mwathani hamwe na ũguo wothe Ngai kwĩna arĩa marwarĩte makomete mathibitarĩ ona Mũrungu mwene hinya wothe no tũramaiga moko-inĩ maku mwene hinya wothe na nĩgetha makĩnyua ndawa mahone mũthamaki mwega Ngai ithe witũ mwene hinya wothe ona ceceni ĩno itũ ya Inoro FM mũthamaki mwega no tũraiga aruti a wĩra moko-inĩ maku ona ta ihinda rĩrĩ rĩaracũria Ngai ithe witũ twatwarana nawe tũtongoretio nĩ Jomo wa Nyathira Ngai na Mũruna Mũrungu mwene hinya wothe reke fĩba yaku magĩcoka cikaro ciao ĩkorwo ĩrĩ igũrũ rĩa Mwathani ona ndungata ya Ngai Reverend Mũturi wa Mũirũ agĩũka onake Ngai ithe witũ wa matu-inĩ mathaa marĩa tũgũkorwo nake ũtũhe kwĩtĩkĩrĩka na nĩgetha tũthikĩrĩrie kiugo gĩaku Mwathani tukiumagara na ithuĩ tũthiĩ makanitha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ mwene hinya wothe reke ngumo yaku ĩhunje mũthamaki mwega Mũrungu ũiyũrĩtwo nĩ tha tũtingĩriganĩrwo nĩ SK Macharia Ngai ithe witũ wa matu-inĩ na bamĩrĩ yake kuona wega atĩ nĩ atũheire ũkinyanĩria ũyũ wa Inoro Ngai
na nigetha ngumo yaku iguikanage na mohoro na motukaheo maria magacirite Murungu mwene hinya wothe turahoya na matukimenya kwina maingi tungikuria no ni atiriri Ngai wona wega ati no mabataro maitu mari mothe ri tuhingirie ni undu wa tha ciaku na mo maria meguikara no tugweterera ta thaburi 40 Ngai yugite ati gweterera ndetereire Jehova itegutherũka ongirĩrĩirie mũthamaki mwega Ngai thĩ witũ mwene hinya wothe nĩũgũtũhingĩria nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku na rĩa Mũrungu Jesu Kristo mwathani witũ tũhoya na twacokia ngatho. Amen and amen and amen. Mũthiĩ na thayũ. Asante mama yangu. Ngai witũ amũtongorie na mwĩke maũndũ mega. No geithie Reverend witũ etagwo John Kĩhĩka na Reverend Beth na Pastor Waris. Kanitha nĩ CCNDS Mũtungũrũ. Asante mama yangu. Thank you. Nawe mũgeithanie. Okay. Thank you. Hau kĩrĩma-inĩ kĩa mĩtamaiyũ gĩcokiugĩra rũtoke ũhoro amerire ũguo ndathiĩ ũguo noguo ngoka ndathiĩ kũmũthagathagagĩra cikaro ũguo mũna ndathiĩ ũguo noguo ngoka na ngoka rĩnyuĩ gĩkinyĩte itu. Bas, asante sana. Nani atoria Yesu erire arutwo ake ati guo athie ne guo gacoka. Nani ni gacoka muthenya wa rucio twina njoyo wa machoria. Ukamugeithia kuma thaa 8 nginya thaa 10. Thini atabarira ya kuihuria. Ukamugeithia muno. Twende bas. Nani ndi no ndungi. Twacemania Juma. Kwa hinya wa Ngai. Getwo getika Facebook na social media ciothe. Kiruma Joparalu muthamaki Togno. Thank you. Asante sana jitako jo mwanya thira. Bye bye and bye bye for now. Mwana davire ogona wogoka na goka rinywe nginyete itu negwerire ruto atwire kwa bata kematire aro maikarangie komutigogu asiana ciangoriai amunda mutiga verore joyi negothaitha abai karagie toro cianyu negwa mutikae kugwa magerio-inĩ ũguo mwana ndathire ũguo noguo ngoka na ngoka rinyue nginyĩte itu nĩgwerire ruto ĩrĩa tuire kwambata kĩmatire